ucio newe CEO Africa Economic Research Consortium. Yes. Itawa Pan African Top Think Tank. Headquarter ni guku bururi-ini. Na me ndugathake na Kenya ni tu maundu tu iguru muno. Previously akorwo ari professor thiini wa Development Finance University ya London. He muthuri ungi nake nane by the way muthuri ucio Professor Victor Mulinderi ni Mungeretha no ni Muganda. Mungeretha Muganda. Ucio nake muri gwathomeire Ngeretha. Riu he ungi nenda ku introduce to Professor Yusuf Sumane. Riu niguo anake magithoma mathoma mamenye ithomo imwe meguthoma. He is the University of Education level Quebec kuria mwena wa Canada. Akoragwo ndiuka no roigwo kothi teno Director of the Laboratory for Financial Engineering the Laval University. Director for Laboratory for Financial Engineering. Ginya financial ni laboratory. Niki kirathimo ku kani urito wa indo. They koragwo ri thiini Department ya Finance. Department of Finance, Insurance and Real Estate. Ndio ni guthimania riri. Ndio tau nona tau hindire tau oyagira ngari insurance kana nyumba. Kana na yaku ya ugima wa mwiri. Ni kuri andu mathimaka. Kado we. Valuation. Andu meka nginya accuracy sana. Ndio ni maguthima karamite. Jisiragia acio metagwo value asi kana tio asi. Leo igwan ni aroka gwika valuation yake kana acio tu ni kwandita ni kuri andu angi wira wao ni wa guikia ndahi guthima makarora weta nguri insurance thondeka mbia nake na ku reduce risk kuoya kuigirira kuria gutari risk nene tariu ri tariu ndwari ari othe mararuta ni igana marwara peige ndio no kija a compute mathabu macio na kirimu ringi inyihi kaiteo ora haya ketoke haringi ni ngari cigana wa konta cia matatu iria na mitino na ingiitagia uko ni kuindo mathondekaga hau riu kubataraga riri laboratory engineer riu ni guthima riu maundu macio riu na ti uguo kuihuria tu kirimu aca ni guthima kumaihuri kumarora wega tau taca ungirora ri to ni ngoetwo ngimirumirira tariu ngiga a fan like how many years like 6 years itekuruta ona kiri ni no ko kwina indo nyingi oko kwina indo wega ugakora riu ndio nicio ingicoka ikombwe cia kaba cigagikorwo ni cio cia gitigarira gwika development hana hana na gaitika ciringi 15 kana mbeca nyingi anyway nuona dauma tu irugieka wega muthe gwiraga mundu uria ukuhitagiria ni Jeff bathe ni methirire kwino kiracokire metagwo UEFA Champions League ndero ni mwathama mechi twathamire twina wiki riu tacigana ona tutigitie na no tugugithianga riu ni megutwetangiria nginya mwaka uria ungi mweri wa 5 nirio mugacoka mechi nirio riu tugacoka mucii wega ciana itikarigwo ni inyu aca ni ciamenyerire ciamenyerire no riu twonere nginya thimu-ini riu ona kaingi riu tuonagira thimu-ini to ni ri uri wi mihango-ini riu no gutire riu mwako ukionera thimu-ini gutikona mwako aca buno iria ona gwaku nyumba iru ona wi ngari-ini kana wi kuno buno iria ni sasa uge no tukumweka coyo ithaberi na cirio ndaikwira ugituririe ndagitari asante David Ekene, my greater tomorrow. Good night. Today, my tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind
cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I No face, matter, no matter what I see, no matter what comes no my matter way. what comes my way, no Hey, matter how I cry, one thing I know, one thing I know, ha, that's definitely my my heart. tomorrow. Ah, say my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. Oh, no matter, no matter, yeah, What I see, no matter what comes my way, comes my way, nothing can move me. So one thing I know, thank you, Jesus. Ha, my heart. my tomorrow, Tomorrow must be greater than say my tomorrow. tomorrow must be greater than today. Hallelujah. I'm singing my tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Dancing my tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Testify Hey, my tomorrow. one thing I know, Jesus showed us in my heart. No matter what, my tomorrow must be greater than today. Ah, say my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. Sing hallelujah. I'm Yeah. singing my tomorrow. Hallelujah. Dancing my tomorrow. This is my song, this is my story. I'm testifying my tomorrow. One thing I know, one thing I know. My God, my tomorrow. My tomorrow. Must be greater than today. Mama, don't cry. Yeah. Singing your tomorrow. Papa, my brother, sister, don't cry. Dancing your tomorrow. Wipe away your tears, my brother. Testify Yeah. your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. I just know one thing I is. Must be greater than today. We don't cry anymore, yeah. Singing your tomorrow. We've been in just for the night, joy comes in the morning. Dancing your tomorrow. Don't cry anymore, yeah. Testify your tomorrow. Say one thing I know, one thing I know, yeah. Hey, my tomorrow, greater. Oh, my tomorrow. Must be greater than today. No matter, What I face, no matter what comes my way, comes my way. no matter, one thing I know, yeah, Definitely my heart. my tomorrow, Tomorrow must be greater than today. say my tomorrow.
mended. I can see the light of God. Tomorrow, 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 check me out tomorrow. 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 Niki heo kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Hakuna feeling ya uzito kama ya kujoin the Millionaires Club. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County, Aviator Chambiki. Sijaanza kucheza kitambo sana. Sasa nimekula 1.5 million, lakini nimekuwa nikikula. Kuna time nyingine nilikula about 300,000. Hivi sasa nimeshinda 1.5 million. Nikaiweka kwa biashara nyingine kidogo pia, ni sababu niko na watoto na wako shule, nitawalipia fee na at least nitatengeneza mboma yangu kidogo. Cheza Aviatrix, JetX, Comet Crush, ushinde millions kama hao ma millionaires. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawala hizo skies ukikamata mamili in seconds. Minadai wote twenda hivi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia. Moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash.
O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana.
Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Oh yes, rũu rwa mũndũ gwĩtwo W Steve wa Pasaka. Rwĩmbo rwĩtagwo Mwene Nyaga. Rwĩmbo rwega mũno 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 gũkũ arĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning. Rĩu nĩ rwatwambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 18. Tarĩki 18 mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana ũyũ. Thank you very much. Shagura Inooro na gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. We love you. Good. Thaa thita ina dakika 20. Ina dakika 20. Yes, ni na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi. Naguo mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gũkũ nĩ kwa Inooro, ceceni yaku nawe. Good morning. Unaendaje? Unaendelea vipi? Mimi nataraji uko sawa basi. Ni tondu ndĩ chonjo. Na andũ arĩa marakĩnjĩra ũrĩa Chelsea yahũrwo matigane na niĩ. Mũndũ wothe ũranjĩra ũrĩa Chelsea ĩhũrĩtwo wachana na mimi kabisa. Mũndũ wothe ũrageria kũnjiguithia ũrĩa Chelsea eko tondu nĩ ya gĩtandũkũ ũyũ. Nĩ yahũrwo mũthuri ta etagwo atĩa mũndũ ta Tony KE irenda gũthikĩrĩria ndeto ciake. Mũndũ ũrenda kũnjĩra ũhoro wa ũrĩa Chelsea yahũrwo sitaki kusikia kitu. Antu ahũrwo bao 3-1. Na rĩu kwanja mũndũ wothe aranjarĩria ciĩgo Chelsea aranjĩra we kwani World Champions imefanya nini? Ni maũndũ macio ndikwenda, maũndũ ma mĩbira ya Ngeretha sitaki kabisa. Ndikwenda ona hanini. Ni ndikwenda, geria itu tafadhali gutigana na maũndũ macio, ndirĩ mũkenu. Yani ũngĩona mũndũ nĩ mũrakaru rĩ, mũndũ ta Mary Michael ndingĩkoma nĩ tondũ rĩu nĩ twahũrwo. World Champions agado Sunday ne weekend ino twina andũ megwĩtwo Manchester United. Yes, nja tũrathiĩ gũthakĩra kũrĩa Old Trafford. Ndikiũĩ kana nĩ tũgakĩringwo, ndiũĩ kana nĩ tũgakĩhũrwo. So wacha tuone vile itakuwa. Anyway, ni mĩbira ya Ngeretha ndikwenda maũndũ maguo. Sawa sawa. Ndona mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Lanet aranjĩra tuheane pole kuri family yake brother in law wĩtagwo Mr. Ben Kimata wa kũrĩa Hero. Nĩ kwehererwo nĩ baba wa wĩtagwo retired teacher Jidraf Kimata wa Mairo Kenda harĩa Hero harĩa Bahati na Ikuru arĩa makamũhurũkia rũciũ kũrĩa Hero Bahati. Pole sana. Poleni sana na Ngai arokĩmũhe thayũ mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Lanet. Poleni sana. Anyway, thank you very much. Rĩu ndakĩmũnyita ũgeni na karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra twĩ hamwe tũtwarithanie wega tũtarĩ na ũru. Na mũthenya wa mũthenya tũkoragwo na Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega. Koguo kwambĩrĩria thaa 8 ukae hapo nĩgetha tũkorwo twĩchonjo wega na tũgĩkorwo tũgĩtwarithania na njĩra ĩmwe njega. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩkũhoya no wambe wĩingĩre kuo kũrĩa gwa 22989 kũrĩa gwa 22989 ũngĩthiĩ hau ũnjarĩrie nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega. Ndona already Betty Mrich mitambo-inĩ ndarĩkia kũmũikia ritho. Anjĩra maũndũ nĩ mega view na ako sawa, ako chonjo kabisa. 22989 jarĩria ũnjĩre wenda atĩa. Mũthenya wa TBT nĩkĩo raigua ngĩthaka nyĩmbo ici cigĩikangĩtie matukũ kidogo. Ta rũrũ nĩ rwa Helen Wagio rwĩtagwo Njehereria Iremithia.
ici mwathani babatararia thĩ noyo thire reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre baba na ngũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku tararia iremithia ici mwathani babatararia thĩ noyo thire reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre baba na ngũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku. Kigarora gĩkua gĩcoka muoyo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wonarĩkũ ũrĩ wa kũrema we wĩkĩhoti mũtumia wauragwo kĩmũhonia Batimayo kĩmũhingũra maitho nĩkĩo njĩtĩkĩtie atĩ mathĩna makwa nowe wiki ũngĩhota kũninĩra iremithia ici mwathani babatararia thĩ noyo thire Gotora shagare tware ku anakulireire na ruo roige uninera thina wakwaga mwana inya wakukeheria iremithia ciothe baba kĩmũrathima na Samueli na tondũ we nowe warĩ kuo tene nowe ũrĩ kuo mũthenya no gũtũra na kũhoya mwathani ũnjiguĩre tha ũnjehererie iremithia ici njehererie iremithia ici mwathani reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre baba na ngũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku. Yendeketia kumenya mwathani teithio wakwa no umire kũrĩ we nĩkĩo ndoka mbere yaku ndenyietie baba ngĩhoya ũndute hatĩka-inĩ no ũtũme mũtũrĩre wagĩrĩre ngoro yakwa ĩkene nĩ ũtugi waku na ũndeithie baba ndikanariganĩrwo kũrĩa ũndutĩte no ngũinagĩre njehereria iremithia ici mwathani babatararia thĩ noyo thire reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre na ngũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku njehereria iremithia ici mwathani babatararia thĩ noyo thire reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre baba na ngũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku. Oh yes, etagwo Helen Wagio rwĩmbo rwĩtagwo njehererie iremithia. Rwĩmbo rũu rũkinyĩre andũ arĩa othe mena maũndũ maramagia. Rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe wĩna maũndũ maramũgia. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno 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 megũka mũndũ ena kaũndũ karamũgia. Nĩ njũĩ hihi he kaũndũ ũraikara ũguo kaigua haha hatirathiĩ wega. Hatirĩ ũndũ ta nganja kĩrĩa gĩothe kĩrakũgia andũ kaigua wĩna thĩna. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashau, nĩ rwamũkenia mũno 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 mũno.
arauga akondani kabisa. Peter Gacau geithania kuria kuri gugwitwo Seattle, asante geithia andu othe kuu no mere we love them. Ona ma veterans mere tunawapenda zaidi. Mere maikare oro hau mitambo-ini. Adimiro King'ori wa kuria kuri gugwitwo Magumu, thengio muno brother, ndakuona. Ona mundu gwitwo uyu tumwitaga atia ena kandenge haha uguo ndirona etagwo Kimu Adawa wa kuria marigitie mitambo-ini muno muno, aranjira mambo iko viti na iko sawa kabisa. Mundu gwitwo Engineer Simon Muigai wa kuria kundu gwitwo Minnesota, kuria Minneapolis, mitambo-ini muno muno muno, aranjira tuko ndani ni gutwarithania wega muno muno muno. Ni ndona mundu gwitwo Koi Williams ona ke mitambo-ini muno muno, atuthikiriria ari kuria Kabete campus. Arajiretereire ndagitari biu, thengio muno, asante sana ni undu wa guikara mitambo-ini. No ngidona mundu gwitwo Anita Baby Girl, ni ndamwona Anita Baby Girl kana Anita Kababa niguaretwo na mitambo-ini muno muno muno, ajira mambo iko sawa, thengio muno muno ni gucagura inoro. Asante sana, thank you. 22989 na hatiri rutangaja ni undu wa gwitikira gukorwo ugithie na mbere na gututhikiriria. 22989 generali kuma kuria Matibei ajira maundu ni mega vio ucio tumwitaga Burwadu ati wa kuria Matibei rari, thengio muno muno muno. Mora wa Marefe Tundin ari kuria Murera Darasha, thengio muno. Pau wa Sambu kuma kuria Gaitara Mangu arajira mitambo-ini muno muno muno. Shohi vipi, good morning. Jitagwo Muiro wa Miguru kuma Mwea Kirati, na thengio muno. Na mundu urenda rumwe rwa Stanley Njoroge tuige na mashabiki ya Mwea, Muiro wa Miguru ndakuona ni nguru sharia. Hakuna kulala TBT moja ya Mutungi ucio ni Jabez wa kuma kuria Thaya. Tuthakire rwimbo rwa Home wa Maigere ruria rwitagwo Kimundu Gikiuma, ucio ni Birishiba wa witeithie. Riu ni ruroka oro ri wikaroro. How good morning. Gashosho Kigumo Henry Kamude ndakuona, thank you very much. Mundu gwitwo Michael Jogu wa kuria Michael Degwa ike wa Ruaru kuma kuria barabara-ini rungu rwa Mutinya Mashaki, ndamwona. Good morning Shohi. Jana ukucheza ile wimbo ya Dolly Parton, Book of My Life, Mora wa Mwangi wa kuria Geni ya Moro, riu ni ruroka munene. Kiraini town ndero me kuo thiini ni Saimo wa Kiraini, thengio muno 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 muno. Shohi ndani kabisa geithia jeshi ya Jaba ya haria Mau Base, rwimbo rwa Burning Spears ni Maina wa Ngara. Hakuna lingine. Dego wa Nyandarua Nyamatamu ndakuona nawe haria Ruiru Mebre ni ndakuona munene, asante sana ni undu wa gwitikira gwikara mitambo-ini. Muthuri ugwitwo Kabiru wa Mukenga ndamuona mitambo-ini muno muno muno, na tuthikiriria ari kuria Ruiru. Na ndakimuona uyu arajira maundu ni mega vio kingeithiria muthuri Mukenga mwenyewe, na ungeithiria mundu ugwitwo Gacunga wanyu wa watu wasalimike sana. Jesio mitambo-ini na ndakimiona wega. Good, thank you muno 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 muno, asante. 22989 thank you ndu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Asante we utucagurite, we urathie na mbere na gututhikiriria. Ekairitu gegwitwo ekairitu karatuthikiriria gekuria Githurai gegwitwo Happy Kama mitambo-ini muno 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 muno, na maundu ni mega. Thank you. 22989 22989 o mundu akajira ndu arenda gukorwo akiarahura nigetha maundu maikorwo me sawa sawa. Wa Kamano ndamwona arajira akondani kabisa, ni mugeithirie Patron Dr. James Murithi wa Kang'ara, HSC OGW, na Paulo Ngugi wa Kamwagi rajira the mitambo-ini. Ni ndona mundu gwitwo Wanyoike Makanika, thengio muno, onake ndamuona guku. Mundu gwitwo Nduro wa Njogu, asante sana. Michael Njogu wa Kibirigwi, as always uyu ndari atigwo thutha, akoragwo mitambo-ini muno muno. Mugiristi wa kuria Mugiristi original wa Thubuki, onake ndamuona arajira tuko ndani na tuko sawa kabisa. Hatiri udutangaja andu ni maretia nyimbo cia kindu gigwitwo country rumwe muno. Nindetio ni Koi Williams rumwe rwitagwo rwa Dolly Parton. Okay, sawa sawa, nigukorwo ngirora ndeto nigetha andu makigwe maiganira. Umothe ni TBT, kwa hivyo ndigikorwo ngigwika uru. Aca ndi mundu mwega, ndiri mundu ati ningi muru uguo. Nigukorwo ngikirora
nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. No ningi ni ngwenda muno ukorwo onawe ni wakiingira kuria gwa 22989 wona wathie kou unjaririe unjire urenda gukorwo ugithikiriria rwimbo ruriku nie ndie kuima ni tondu umuthi ni gugutwarithia wega nigetha maundu na mumaikorwo me maundu very nice. Sawa sawa 22989 guku tikugi ni kwa muci wa Tugi na Otana na ni kuracuria turaracuria Mumagari atene wanjo waigere nendo igire onanie rimwe nyumagare tondu onanie ndio mundu yathiete muno andu aitu ndakinyite achivo namba 10 ndiona muiki warungi thitendio hana mweri uri kimakia githio thitendia andu aitu nangihana tanjetereire mbathi Ndore kana no twarie igere ngoro ya kwethie ribu ndamukuhiriria andu aitu nindonire nekirite miwani ninge ne ari na ndonyi cia makai na njarumi ya kiurire kamono kadibo kadibo kendo kiare inyando aitu nekurigwo tukwambaniriria atia nokire marume nikigariure thikiriria imuigwe yoya burani ngiuga angikorwo nie njitagwo wa maingi uyu nditigo na ngeria kibaranja ningugeria kubogotha yoko kare viando aitu ngiruta thange mirekia ari Getwa kumioya nge mukinya Kenya riri mufiro kiambanirio nenda ina mukire andu aitu ngiuga ni sori na nge muura iratu gacha ine wakiugetagwo Monica ngimenya thiga ni arua Bonjour Monique The very top race happy day Netwendanire nake nange tweituane ngomwonia aciari akwa mahero thande muike twikarania tana urio ni mumo twakinya gwitu andu aitu twakorire murango ri muhinge aitware kanitha nake baba ri ruru tukiamba kumeterera
Oh yes, harune part 1 rwitagwo kimondo gigikate. Kimondo gigicomoka. Na ikoragwo cie nyingi muno hena part 1 na riu ino niyo riu part 2 ya mundu gwitwo wa home wa maige. Kimondo kiauma gwacokire gugithia atia. Kiu ki somebody. Thutha wa gucomoka giathire atia. 22989. Maito vitu okandwa itwa gitugeithia na ngeithi cia ugikuyu akenjuria koto igaga ni uroka watindia mugeni nja maito vitu we ni amakire ni uthaka wa mwari uyu ningi akiona ati wa kirathi giakwa kimenya ni njurite Twanywa maito vitu akenjitana kamwena akenjuria mundu uyu muwe kumari na maya ni magambo gemwira maito vitu gwetigira ndao maito ni kuhara daya kuhia agana mambere ketudhukanie nake atudhukanie nake maito Wachoka Nairobi ando aito nenda tuire ate nenda gya na muka Nangera chianginyagio na koguraria ona gotinia keande Jumatatu mwando aito nenda bangeiro wera inethie thafari Thafari nene ginya Rwanda Burundi na ngoni na thikoinya Nachoka muchiri gwakwa nendetire nyina wa Kamangoya Nimumenyithio uria gwathie wira-ini na ngoni na thikoinya Andu andagika ithano nindoheirwo tukuo twa gucenjia na ngekerirwo chai kibuyu-ini na kiti ya wendo Kinya naiva chando aito ndakoire kuu ne kwambetwo nyambo na ngeba kwirwo njiga ngari yakwa mwena-ine emonywe kiria kuite thutha wa guchunguthwa mana ndakorirwo itari na marwa ma indo imwe ndakuite namo mariganĩire o gwitũ wa bichi o harĩa mũnene wakwa aigereire nĩtwathumburanire nao mũno o kinyagia handũ ha thaa 5 cia ũtukũ na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau o kinyagia mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi njurĩirwo mũno na ngahũta mũno na nganoga mũno no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangoya maita ta 10 ngĩhũraga mũrango mũno nyina wa Kamangoya Nyina wa Kamangoya no reta no tuko tuhingura ndĩtindage ũra mũrango njugaga ona andũ marĩ mairo 10 hingũra kandio mũrango ũyũ reke ndĩigĩre rĩthũ nawe reke ndĩigĩre rĩthũ nawe tuhingũre kandio mũrango ũyũ rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ in fact thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamangoya anjĩrire Kamangoya ithe ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũnina thikũ 4 nĩguo coke ũkĩhũrĩre mũrango hakuhĩ ũrage ndirica ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũkaga kũrora kana nĩndehage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku ndagĩkwĩra ũũ ithe wa Kamangoya rĩmwe ũkangora na kĩmũndũ gũkũ rute rĩthũ ĩno ndĩna ũguo ndĩraruta nguohe maitho ũguo ndĩraguoha horie thitima ũguo ndĩrahoria njĩre kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ kiume na ndũkamenya ingĩra ũkome kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha gĩkinywo kĩnyarĩrĩ kĩmũndũ gĩkiuma andũ aitũ hau nĩwandirikanaga o rĩrĩa maitũ witũ anyitire na kamwena kĩnjũria mũriũ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ na maya nĩ magambo no nĩ gwakerirwo karĩ kũrega nyina gatikĩhonokaga
Kemondo gekiuma ni. Kemondo gekiuma. Ha, gekinya kenyarere. Ha, kemondo gekiuma ni. Kemondo gekiuma. Yes, kemondo kiaumire githemba keu. Rwimbo rũu rũnjakaga ũrĩa ũtarĩ wona etagwo Wahome wa Maingĩ na ngĩtua gũkũringithĩria rwĩmbo mũthuri ũcio. Kũringithagĩria rwĩmbo nĩ kwĩrwo eragwo aume stage. Such a performer. Mũthuri ũyũ reke ngwĩre. Rĩu iguaga tuni. Rĩu tiga atĩ ng'ano ici atĩ wiguaga k. Mũthuri ũyũ akoragwo chonjo biũ. Akoragwo performer ũrĩa wiguaga. Na nginya before performete mũndũ ũcio reke ngwĩre. Mũndũ ũyũ no atũme nginya ũtheke. No ũthikĩrĩrie karũgano gake ũthikĩrĩrie ũguo kinye nginya uge ũyũ mũndũ nĩ mũndũ hatari. Anyway, thank you mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ũrĩ. Nĩ tũkenaga ona rĩrĩa mũno twagũthikĩrĩria twaigua wĩ chonjo, nĩ tũkenaga, nĩ tũiguaga wega. Mũciĩ nĩ wotugi na ũtano ũyũ. Thank you mũno nĩ gũkorwo wikarĩte oro hau. Asante sana. Thank you very much. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania twĩ nawe. Thank you mũno 22989 no ndĩathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkĩona ndũmĩrĩri cianyu. Mato wa Kamande, thank you. Hena mũndũ ũranjĩra mimi naijua Mato wa Kamande. Unajua nini hiyo sasa? Mato of Kamande, wewe unajua nini? Ni nini hiyo wewe unajua? Reverend Deacon Gashahi YIPC kũrĩa Rongai na Ikuru ndakuona mũnene. Nicheze Mujuga na kupata loud and clear de kũrĩa gwĩtagwo Pianco Distributors kũrĩa Kĩrũgũya. Thank you mũno ona mũndũ gwĩtwo Deacon Kanyi wa Mwenjo na Kendamwa. Mũthuri ũyũ nĩ andũmagĩra kiugo na nĩ mũthuri mwega, nĩ mũndũ very nice. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndona mũndũ nginya ũretũma Deacon akanjikĩria kiugo. Mũndũ ũcio wenda kuona mũndũ muoyo ndangĩaga. Nicheze Mujuga, thank you very much. Cohi ndamwĩtĩra Mĩgũrũ mwĩna Njomo nĩ mwaregire, ndamwĩtĩra Mĩgũrũ mwĩna Njomo nĩ mwaregire kũgĩra rĩu mũirũ rĩ nĩ ngũtũma Njomo tondũ nĩwe mwĩthĩ kidogo. Njomo no agĩre Mĩgũrũ, Njomo no ahote kũgĩra Mĩgũrũ ĩyo. Haya, nĩ ngwĩtĩtio rwĩmbo rwa Dolly Parton. Dolly Parton nĩ ngwĩrĩtwo thake, nderwo thake rũmwe rĩu rĩ ndageria gũcagũra nĩ rũkũ ngũthaka rwa Dolly Parton haha ũguo nĩgetha rũgĩkenie andũ othe, ndigagĩkorwo atĩ ningĩ ndarakaria mo nĩ ndagakũ ũguo ndĩenda gũgĩtigĩrĩra nĩgetha rĩrĩ getha andũ amwe ndikwenda amwe makene matige arĩa angĩ marĩ arakaru, kwenda andũ othe makorwo marĩ aiganĩru. Eciria thake rũrũ nĩ rũkũiganĩria o mũndũ. O mũndũ nĩ ekũiganĩra, ndigwĩciria he mũndũ ũkũigua ũru. Back through the years I go wandering once again, back to the seasons of my youth. I recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put the rags to use. There were rags of many colors, but every piece was small, and I didn't have a coat, and it was away down in the fall. Mama sewed the rags together, so in every piece with love she made my coat of many colors that I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my Mama made for me, made only from rags, but I wore it so proudly. Although we had no money, I was rich as I could be, in my coat of many colors my Mama made for me. So with patches on my breeches and
and holes in both my shoes. In my coat of many colors, I hurried off to school just to find the others laughing and making fun of me. In my coat of many colors, my mama made for me. And oh, I couldn't understand it, for I felt I was rich. And I told him all the love my mama sewed in every stitch. And I told him all the story mama told me while she sewed, and how my coat of many colors was worth more than all their clothes. But they didn't understand it, and I tried to make them see that one is only poor only if they choose to be. Now I know we had no money, but I was rich as I could be. In my coat of many colors, my mama made for me, made just for me. Yes, coat of many colors. Riu andu aria mekwendaga kindu gigwitwo kamwe ga gucangamura kamwe gegwitwo coat of many colors. Riu andu acio ni makena. Mundu gwitwo Ku Williams amesikia vizuri. Wewe ya mambo iko sawa kabisa. Thank you muno ona riu ni rwakenia muthuri ugwitwo Tom Kangethe ari kuria Atlanta, Georgia. Arajira, wow, that is nice. Na maudu ni mega, maudu ni mathaka, na engineer ni yake na arajira, very nice. Mudogo ito Dr. Catherine wa Jogune mitambo ino na kedio diramenyaga ni edete tuwa kindu gigwitwo country kamwe twiri ugua, no ndakimenya omuthi ona kendamenya. Wow, huyu ni mtu anapenda hiyo. Thank you very much. 22989 turathie tuthiete oro wega kahora na mudu agakorwo sawa. Ona mudu gwitwo Betty Mrich ndiroyo nake ni endete nyimbo cia country. Tamakajuga ati mwendete omuoboko. Kaidi thutha namna gani? Nimeona sasa ninawapeleka vizuri pole pole. Kagithie ngikwiraga maudu uria magitariere Kenya be gutaririe ciegie We Go. Kamwira ngunegereirie rwi harwa mudu gwitwo Kakamanduati rwitagwo Suzana Kurungara. No korwo we ni uhingicikire ni ucereirwo kurio kumaga kana kurio guthiaga na ni urarigwo riu ugucoka uthia atia ni tondu ngari ona ni ithirire. Ningi kurio rithie ri ni kundu urabatara kuingaingira na ningi ona hari ungiigwo ni matatu hau ndungihota gukirakira. Ona to uguo tu to gwikorwo ni kana ukwenda kunengera nai karoke guthie tene kana karoke guthie thukuru tene iyo tumaudu twa kawaida. Na ni urarigwo kunengera nao tondu we nawe uraroka wira uraroka guthie. Utathikiriria nguhe horo guku kwa We Go. Guku kwa We Go kwina matereba mehokeku, matereba mena uigiririki, mundu uramenya no wihokere mundu na unengere ona murigo na gutwarire haria ukwenda atware. Mundu utaracererwo agikwiraga aca ndi ha uguo na ndirakuona na hindi ona ndari arambiriria guka. Matereba ma We Go ni matereba mena uigiririki, ni andu moi wira na ni andu moi niki mareka. Tathikiriria ngwire angikorwo ni ui We Go. We Go ni njega ni tondu ina matereba moi wira wamo, ina matereba maramenya ni atia mareka na ina matereba maramenya mabatie gukorwo magigutwara na njira hana. Tathikiriria nguhe horo wega mundu wa Ngai. Kiria kiega ni ati urabatara gukorwo download app ino ya We Go na wona wa mi download no mi download haria thini wa Play Store kana mi download haria thini wa App Store ona kana utumiritwa We Go kuri 20425 utumiritwa We Go kuri 20425 no download haria Play Store kana App Store. Wona weka uguo ugakorwo winayo na to uguo tu ona wona wathie wakuo ri uragikorwo ukiheo cashback na dio niki kiega gukira kindu kiu. Tekanga download We Go kuma Play Store kana App Store kana utume 20425 utume kiugo We Go gwe 20425 weka uguo maudu na magikorwo me sawa sawa. Guku ni kwa Inoro ngirora ndeona tutigitie ndagika 6
thaa mũgwanja nawe kũrĩwe kĩhanda. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ndagĩtarĩ, leo ni siku ya daktari. Kwa hivyo wewe kaa hapo, ndenda gũkũnengereria rũrũ rwa Kakamanduati. Nĩ baba mũnjiari tũkĩenja mĩanga ũratuĩka mũndũrũme atĩ na ũkaga mũtũrĩngĩ waniĩ nĩ wagimara harĩ kiugo mwendo nyite ndũrũmie wĩnyitĩire kĩndũ gĩake akĩrĩte mũndũ wĩkona tete hĩndĩ ya twamenyanire na maĩndi ya Susana Ngwĩre tũrĩ nake matatũ-inĩ akumathĩka aingĩrĩire Juja makanga kĩmũtia mbĩa na Susana ndarĩ kĩndũ mũhuko arĩ hakuhĩ gũikia njana nĩngĩrutĩra ndĩmũrĩ ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC ndikarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia ũrigamĩ ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ. Obanine wakeruka Kakamani nyengego na Susana Kurungara kumono yutitego siarone kuimpotwa Tumaguru twasipoti na mwere wakende wa vigareiti Yenagatuma na ikinya tondo Susana neka hoti keki Susana wanyigerire ngoro yako theine no gyaka nyumba Undu wothe unjiraga ndioe kugasa ni nogwetekia Ongudagia magithima wando tingo igane bindoro wota Ongetugera turungi jiguaga tare saiwa mira Ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC Ndĩkarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia ũrigamĩ ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ. Aya mundo okeya oya Tondu Susana toraga eriragĩria ogũtuĩka soja Athire interview qualification icio thiarĩ nacio Mahoya ma Susana finally magĩkinya kwa Mũrungu Arĩkorĩ njitatũire wĩnyitagĩrĩra marana ngundi Mĩeri kenda ĩgĩgathira niĩ ndonaga tarĩ mĩaka mũgwanja Cia Ngai nĩ nyingĩ Susana agĩtũmwo wĩra Nairobi Kiuga Jehova rogocwo nĩ kĩndũ wakwa gũkĩnguĩrĩria Ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC Tũikarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia ũrigamĩ ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ. Nĩ ũthaka waku Akiweni musuku Tukiruta wĩra nake ngoragwo na ngĩire wĩra na wendo Na wĩtĩkie nĩ mũcuku andũ atingoragwo na hard time Arũme thamburi ciothe gũtirĩ ũtaiguaga kũmũgeithia Angĩtio namba cia thimũ aheanaga namba cia thimũ yakwa Suti ndũkamake ona korwo niĩ nĩnjĩkĩte wiki Gatibandĩte gũcenjia na no nginya poligamĩtũkia Kwarema ũguo ngũtua mĩkwa na tũkurũranie wa mabebe-inĩ Njuge kama mbaya na gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara Ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC Ndĩkarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia ũrigamĩ ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ. We mũthaka mũno Eli ona Rwanda kwe So beautiful Gorgeous Nonga kuingia katiba ya Sergio Susana Kwani Mama Wanaga Susana atia we Akoragwo kuo mũno Ona tigane gĩtĩo gitũ nawe ingĩra ndagũtunya Nĩ mũthaka mũno No mbia tũmũrĩkagia Wenda ũkacae Arĩ mũthuri we hoi Manjo-inĩ
Victoria KSCC. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe.
Roune original roine 20 Timona Broro itago githioro wa Ngurai. Very nice. Edio kana raigua ndira gutire gucambicura ati ukarehe atiki te wanumani hakuna kitu kama hiyo. Nega kunengereria kiria kiri kuo kiria kiari kuo negetho nawe ukaigua wega. Oh yes, na turathie wega vio tuko chonjo kabisa. Icio nyimbo ni irari areke ngwire nyandu makiambia guikia kura guku kuhagura Kamau. Atihi gavana ucio ni ikarire muno. Uyu mwanake ni aroka wega ndaigua ati kwina impeachment. Ici tigakinyire GVN. Ahota kuhagura. Tari ndiramuhagura. Anyway, thank you very much. Thamugwanja riu na ndagika 5 na thank you muno we urathie na mbere na gututhikiriria. Asante sana. Request ciaku irathie ikinginyagira. Request ciaku ciothe irathie ikinginyagira na ni wega ni tondu ni ngigithie ngiciroraga. Ndathie ngicingetagie o rumwe kwa ruria rungi nigetha maundu maikome sawa sawa. Oh yes, na ndienda nyambe nguyire thiri we. Ndienda nguyire nyiri we thiri njega wega ya kuma kuria gwa Shabiki. Thikiriria mweri riu wikona wareti ni njui ndiri kanyamu njui nduri nginya mbia cia kuria raha na kuria weekend. Ndukaigue wina thina ndukaigue wina ga problem. Mubango wa kwigwatira mbeca cia gugutirithia mweri uyu ona na gutigirira ati ni wagikenera ona ni wagiikara oro wega riu itire konge turauga ri kujio mosha na Shabiki Aviator. Thaka Jet X kana thake hydroplane kana Aviator wigwatire share ya makiria ma ciringi 700 o kiumia. Twika mutwarithia woma wa gatege na no wambire download app ya Shabiki gwa Play Store onawe ugithama keriera-ini na wihotanira imajika cia bia. Ndakwira kundu tikoge riu mweri wikona na wareti nyingi itire kanyamu ndiramenya wega bia cia weekend na cia kutwangara hakuna bana riu hau tikindu kingi mubango wa kwigwatira bia nduri kungi mubango uri okuria kwa kujio mosha na Aviator nikindu yakwira uthake Jet X kana uthake hydroplane kana uthake Aviator wigwatire share ya makiria ma 700 oro kiumia. Riu haha turakwira no twikire mutwarithia woma wa gatege na ni ukiambiriria na kwamba ku download app ino ya shabiki.com kuria gwa Play Store ona we ukorwo ugithama kariera-ini na wihotanira imajika itakiariririo haha cia bia. Betting no igukuire meciria riu ni ugithake wina wigiririki niguo muthako uyu ndugagithako ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ehitukie ona ni thuri mago ni BCLB license number ino ya PG 0001082 thuri mago ni BCLB license number ya PG 0001082. Oh yes, na no turathie wega muno he mundu wa njira coi ndugo gituraga ona mutire murakua turieni hapo. Ndio ni igana moe meaning ya rwimbo ruru ndio ni igana maruwe rwa mundu gwitwo Peter Kegia.
kia jomoro nginyo kimenya uthambira gutire muiretu wa gushindaga irikana githomo twathomaga nawe umana thari tugithie standard 1 turi primary kirathi kia mugwanja twathiaga pi tukaruga ngerwa na kora teni kwa ijona gwika ndaruri mwendwa wakwa irikanaga gathe kande nyiki ta kirimo Isaga miembe iguru tatu zeru tukaerera mekwa tugacua nawe na guthagio thingĩkuona ngagia tũwamai mwendwa wakwa na kũyũria ndari tũkĩinaga babuligani babuligani number 28 I went for a walk but now I stop on a break. Kwamukira rwimboje vanwe murithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe murithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe.
Oh yes, rwimbo rwega muno rwitagwo kanini ruru ngwitetio ni mundu gwitwo Tom Kangethe ari kuria Atlanta, Georgia. Niwo kunjirite ndimurorere kamwe ka DK kanini kero kambe karute mithuka ugira muiritu ambe arute mithuka ni kuvwira atia ambe kure kidogo wewe wacha hiyo maneno ambe urute mithuka we mundu wacha hiyo maneno uko nayo bwana Borotha kamuro muno rwangenia ni rwimbo rwega. Good. Thank you Sarah. Thank you. Request cia nyuro ndona ndirathie ndutite wira mwega. Kana atia mundu gwitwo Mashawa kuria Roysabu. Ciria Mashawa Roysabu no etikanire na uhoro ucio ni ndamuona. Aranjira hena mundu urenda rwimbo rwitagwo Ngaragu ya Gathangaraite. Simon Mutuko wa Kagema. Ati ngaragu yake? Ngaragu ya Gathangaraite. Rĩu rĩ ng'aragu ya Gathangaraite
thina nĩ marwĩho haiya ĩkaĩ ningĩ ũcoka gũikara atĩa ĩkaĩ nyĩmbo ciaingĩhire atĩa mũndũ anjĩra rũmwe cohi rwa ng'aragu ya gathangaraite kaĩ niĩ ngĩrũĩ rũu no ndakĩruona rũu rwa ng'aragu ya gathangaraite. Thengi mũno thaa ici ngĩrora nĩ thaa 7 na ndagĩka 20 na no tũrathiĩ wega mũno ndikuona henaga problem ona kanini nĩ tondũ ona ndũmĩrĩri ciaku ciothe nĩ irakinya na maũndũ nĩ mega. Mũthengi wa Kĩgacũa mũthegi all Kĩgacũa rwa John de Matthew okay ndakuona kau niko cohi ge sawa. David Henry Mugai wa Moro mitambo-inĩ this world is not my home. Rĩu twakiuga this world is not my home arabu tũgũcoka tũikare kwa andũ a Ngai tũtiĩtĩkĩre for now it's our home. Mũndũ akiumagara akaumagara thakĩra rũmwe rwa Kiss Njarwa mwarimũ George wa Njaro ũcio nĩ Solomon Gitonga wa kũrĩa Mĩrũ. Kĩhara wa Thubukia nĩ ndakuona mũnene thank you very much. Ng'ang'a wa kũrĩa Thubukia renda rwĩmbo ũkoya tũnyanya twaku nĩ rwa rũu mũnene wakwa. Aya 0722200720 nĩ nguona kana nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ no ningĩ rĩ ũmũthĩ nĩ kwa ndagĩtarĩ ke ndigĩkuoya thimũ mũno nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ndigagĩkorwo ngĩthũkia ũmũthĩ nyendaga gũthaka OTBT igue gathangaraite nĩ rwa gacero wa maitũ tareke ngwĩre rũinĩtwo rũu nĩ rwahũrwo wega andũ a Ngai we No
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Kaire tuda kolire goikyo keruga de na kyongo okyuga dwedaga nage wedaga masuga dadi tatu yore kare bakyone ore doka getyo sura demoka wa suga dadi chene tire doke wono ya kolere chene tire doke wono Kedo kya modo kaire tune ya kena getire yaro nero kwana we na chuga dadi we do chone motino adore doke wono tikyo menya tikonero tukire kararia kedo ya kwa tunyo we wiroreire do chene itire doke wono kaire tutiga kolera Noko ya tunyanya twaku tadone twamejajano Kathukiria roke thoko ya kesia kiare ndagiriako Kaire tutiga korera chene itire doke wono Keto gya koya kaire tu modo area ake ogaga Nikore atari do chaku kaire tu ewe tingoletie Penyiteire chuga dadio Oe bageria tawaku Aliganero ne kuyero wiyagero wedo wene Wale okega karana go chene itire doke wono Noko ya tunyanya twaku tadone twamejajano Athukiria roke thoko ya kesia kiare ndagiriako Kaire tutiga korera chene itire doke wono Maisha mazuri we dadani utafuta bwana wako Hatakiwa masikini koja ya mutafute mali Sitamani mabwana sa wenyewe utakufa bure Maisha ni magumu si mutaramu kowe usicheze Na mabwana sa wenyewe dada we utakufa bure Noko ya tunyanya twaku tadone twamejajano Athukiria roke thoko ya kesia kiare ndagiriako Kaire tutiga korera chene itire doke wono Ahora igual kaire Tumwetaga JJ Muoni na muini uyu by the way nowe tu muini uria wigweta makiria wanauma kuria gwitu Matueko. Ino ni product ya kuria nyumite kuria kuigwa kundu gugwitwo Ng'aru areke ngwira. Ona tungiikara uguo tunutika mwana kareyukiriria tugatumaga kwi JJ Muoni gathie nigetha marakaririo na katwirwo matagithuri etha irathimo cigĩke atĩa thaa mũgwanja na ndagĩka 30. Good morning. Yes, thank you very much. Gwiciria ndiramutwara wega nani ona ni ngirora ogwo ni ndiona ndirahitia muno
ndirathiĩ ndĩmũtwarĩte na njĩra njega nĩ ndaigua ndakĩigua ũngĩkĩigua mũndũ nĩ amenyaga ũgĩtwara andũ ũru nĩ ũkoragwo ũĩ ũgĩtwara andũ wega iguaga irathimo igĩgũcũnacũna gũkũ ũthiũ kaigua nĩ ũracũnacũnwo nĩ irathimo igua cio nĩ akena nĩ atũma irathimo nĩ agũtũma ũkaigua hũrwo rũhĩ rwa kĩrathimo nĩ ndĩraigua andũ ndagĩcigua wega biũ Oh yes, noguo nĩguo tũgũtwarithania wega. Ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ, twĩna Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Demo Prime Health and Nutrition. Tũgũkorwo mũthenya wa mũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kĩndũ gĩgwĩtwo nerves. Ndikana nĩ ũrĩ waganda. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa kũganda. Oguo tu kũganda, mũndũ agaikara ũkaigua nĩ aganda. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aganda. Kana andũ magandaga. By the way, ndikana nĩ ũrĩ waigua mũndũ ũgandaga mũtwe. Ng'ania nena agandire mũtwe. Yani mũndũ ũcio kaigua mwĩrĩ wake gũtirĩ handũ ona hahatagandaga. So mũthenya wa mũthenya tũgũkorwo tũkĩaria na mathĩna ma nerves macio. Koguo tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, twarie nĩkĩ ũrabatara kũrĩa, nĩkĩ ũrabatara gwĩka, getha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. No mbere ĩyo kaĩ tũgũkorwo twarũthĩa andũ a Ngai ta igwe rwĩmbo. Kengwĩra ingĩcoka mĩaka ĩyo ya hau kĩndũ 1980 ngĩthakaga nyĩmbo gĩthemba gĩkĩ ona ingĩenda gũcagũrwo president no njagũrwo nyĩmbo iria ũraigua hĩndĩ ĩyo no wamenya 1980s nĩcio nyĩmbo iria ciaugaga rũrũ-inĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Nefertiti Duarte Philomeno Mwandoa wa tene karibu sana Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano ndigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga wacambia ciaria kwaro kiceni kinyacite nukiuga yakwa yaga na mambere ndugeikara kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigurukaga Remona mwendo wa tene tarakuma mugoiri kinya nyandarwa ni mairu cigano tigite thoko kahuro komacia kune ciarora ati ciangandua enyere gutiga waerera ciana runguro ikombe tambori no gĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ cuge wathiĩ kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi Niĩ kuruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega kĩrĩnĩ thĩna nĩgereire ti mũnyaka ndarĩ naguo mwendi wa thaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo ndĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩyumagio njamũri ũkũra ndatũngagwo nĩ ndekarangire na makwa Thoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake wambũini okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga onire ciothe wanduta kĩnjahĩti kĩo kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wetio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya na nĩguo Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano ndigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga wacambia ciaria kwaro kiceni kinyacite ukiuga yakwa yaga na mambere ndũgĩikara kwa mundu wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga Niĩ nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake wambũini okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga wanina ciothe ngĩ wanduta kĩnjahĩti kĩo kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wetio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya
Aha niho thiaga ũguo kaigua nĩ ndauga kabisa. Ndigetie hanini kũria rĩkererwo rĩ we ye nĩ mũraigua kabisa. Na mũndũ ũranjĩra atĩ twatua kũmĩkerũra twĩta mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa mĩgũrũ wa mĩkerũre. Ingĩkerũra no gũbutwo nĩ Kamau, no acarie njĩra o ciothe cia gũkorwo akiuga ngorwo ngĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment nĩ ũndũ nĩ ndĩrageria kũmuoerera. Aya thaa mũgwanja rĩu ĩna ndagĩka 37. Ai tutingĩrĩkia tũtarĩ tũrathikĩrĩria kamwe ka mũndũ gwĩtwo John D 22989. Tukiina na wangi no maraina uiye ngaragu na mathina na twatũgũtheka makarĩra gĩkeno kĩao no rĩrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ cia ruo rũingĩ wũi. Ngai thathaia Gĩkũyũ gitũ, Ngai thathaia Gĩkũyũ gitũ. Tũmire makarĩithie marĩaga ng'ondu nginya rũa, cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya kainga na mĩtego titũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi. Ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa, ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa. Ngai Baba kanyumba nĩ karehe na noigaga rĩtarĩ manyoya, rĩmũtware werũ wa Rũkenya ndemethio ngũmwĩra nyũmba itũ no mũgakaya mũrĩa rũme wũi. Nguna rũkoma ũkĩmenyamenye, nguna rũkoma ũkĩmenyamenye. Gatanga nĩ ũragũire mũndũ mũgĩ nĩ oĩ kwĩna ituĩka mene tekeri-inĩ thiomi iria cionirio nĩ Mũkandisa rũthinga-inĩ rwa nyũmba yake wũi. Mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ, mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ. Johana unjĩrie Isiraeli ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, mwĩrire ũthamaki nĩ mũku, thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwerĩire na kanyuĩ. Rekei tũcokie mbara nginyo, rekei tũcokie mbara nginyo. Cai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya Kĩng'ong'o, ithe wa Gĩthĩi na Mũthengi nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi.
na mwaki wa gĩkũyũ gĩthata, na mwaki wa gĩkũyũ gĩthata. Makerwo maima atĩ nĩ ngũthira Seya. Ndemethi mũkuga ndĩna rwakwa nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia. Inyuĩ matũmire ye ũthoni mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo ũi. Mũkoima ngũtaha kũria thenge, mũkoima ngũtaha kũria thenge. Mũirĩtu mũgatunywo tondo na manĩru mana nyũmba nyũmba wĩmenyererai. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni Makwena Orchestra Ndumbo. Mesiene merito nyina wambugwa, mesiene merito yakagwo ne kurekanera, mesiene merito toita wa musuku, mesiene merito yakagwo ne gukiranereria, maina wakabiro ndugate mutumia uhike onge, ono cionge uguka mwirore menya ti muraika, mesiene merito mesiene merito mesiene no naga emerito mesiene no naga emerito mesiene. Rasio maina jongitene nesiwanagirwo twire tumenye twibange tene nyararitinjiare mesiene merito muthurie gutiga mupake ngorota aitagwo nĩ mĩhĩndo yakwa nĩ kangua gĩkunga kwa mĩindi mũtumia mũhiku nake ahĩngagwo nĩ ithuke magũrũ akĩrũga benji akinyĩrĩte kamwana kamakara mesiene merito mesiene merito mesiene ndogonaga emerito mesiene ndogonaga emerito mesiene. Mesiene ukirĩrĩria mesiene thayo mesieti nyũmba nĩ arĩa methĩinĩ mesieti gũtonga endwa maranina mweri nonge mate kwaranĩria mũthuri akomaga gĩtĩ-inĩ mũtumia nyũmba ya ciana woi mũthuri ndaimajinaga kĩinũka tene ndagakore wa makeria takomete mesiene ndogo mesiene merito mesiene merito mesiene ndogo mĩrigwe wodi mũthuri akĩmbana korogoca mũtumia arecuca mĩrũ ciana cianyi no mwena gũtirĩ gatũkĩtie kangĩ tũmwe nĩ tũcita tũngĩ no bitũ ngĩhutu na tuci
twarwarite turonda twanda ni mastress takamega tengera sukari ugathie iguru mesie ne merito mesie ne merito mesie ndogo onaga ne merito mesie ndogo onaga ne merito mesie. Pagado no guerra, yo go quiera ngoro bai yo yengoe. Ne mesie me inge me da kamerigo na nerangirago. No hay carico madora ne te tango manadomi. Este que canole ne kore atumia moraga gaduri. Na waduri makora gatumia mage kinyera magai. Mesie ne merito mesie. Mesie ne merito mesie. Ndogo wanaga ne merito mesie. Nemerito mesie. Orquestra Lumo. Inapo cuando kijau siamo siete somos. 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 Oh, yes. Orchestra Ndumo ya Eva Maina rwimbo rwega muno TBT Moneros. Yes, thaa inyanya nĩ gũkinyera kinyana nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra na ndagĩtarĩ any minute. Thaa inyanya ĩkĩhanda ũguo ithuĩ na ndagĩtarĩ ni hapa tũtwarithanie wega mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana. Thank you. Mesie ne merito yakagwo ne kurekanira. Mesie ne merito goita wa musuku. Mesie ne merito yakagwo ne gukiranereria. Maina wa kabiro no gate mutumia uhike onge. Ono cio ngĩũgũka mũiro rĩmenya ti mũraika. Mesie ne merito mesie. Mesie ne merito mesie. Ndogo onaga ne merito mesie. Ndogo onaga ne merito mesie. Oh yes. Tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa inyanya ĩrĩa yatigaria rĩu ndagĩka 11 no ndagĩka 10 atĩrĩ ũndũ tanganja gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Good morning. Oh, very nice. Kanjĩra nĩ karĩkũ rĩu ũrenda tũrĩkĩrĩrie nako nĩcio ndĩrarora request ciaku nĩgetha ndũkaigue atĩ wĩnaga problem. Ndikĩenda ona hanini ũkorwo wĩna gathĩna ona hanini nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me maũndũ very nice. Gĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ. Nĩtũtiganĩte na Nyambura, nĩtũtiganĩte na Kĩũngio. Ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria. Ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa
ũrĩa tuonanire Jerry wa Unji ũrĩa vote vo mendarie biũ njĩkĩte ũru kũndukanĩria ũkĩna igatanga njĩkĩte ũru kũndukanĩria njĩthĩ nayo andũ kũyanĩirie ndirĩkano na gatathĩ ngũrwe iganyanĩrĩire rũrũ wendo ndingĩtombora nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Martini Walo Matirio kaheka mami ũrĩovĩka Yameire na monyore nĩ mũtino kana nĩ kĩũrĩre okorwo wĩ ndawa mũrimũ ũyũ ndaigũke njũrage ndirĩ na ũru thabarĩ yaku ndaigua ndihota na ndingĩũmĩrĩria gũtukania maĩ na maguta nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Bishop JJ Gĩtahi ndagĩtarĩ ũũ nĩanogia Mwĩkĩrĩrie mũndũ mũru na ndũiguaga wahanire kĩũra iroga rĩgĩkĩũra gothoni wahanire mweri ũrĩ njotũre wĩroragĩrwo igĩrĩ cia itũra iroiga woyaga ta matatũ nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Metho wa Mboci ũrĩa Erodoreti nĩ njamba ya bata Kĩkĩũru nawe mwĩrĩ ũyũ nĩkĩkĩũrĩaga kaĩ kũrĩ ndutu ethagwo mwĩrĩ nĩtakoneka enyaharithirie na maitho maingĩ ũtũirioheagwo korwo nĩ mũbira ikombe ngĩiyũire kwanyu mũciĩ nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Mũgo wa Koigi ũrĩa Njororoko irĩka njamba Nakwendete wega gĩthũri warĩire gĩkĩinamu wega wakwa wothe na gĩtĩo gĩakwa ndwakĩonire tũrĩ mweki wega wega waku ndanaguo nĩ iteke bũrũri-inĩ mwariĩ umagara thĩga gũthomithie nĩwanema nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Warobu ũrĩa ngongu ũyũ nĩanogia Oya rũu rwĩtagwo nĩtũtiganĩte na nyambura rwĩmbo rwega mũno nĩ rwa John Njagi rwĩmbo rwega vĩũ na hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu tũgĩcokereria rĩu ngiuga nĩ gũcoka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩũka na mũndũ gwĩtwo Dr. Betty Kariuki wa kuma kũrĩa Dama Prime ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wĩgiĩ kũganda wanyita we ũkoragwo rĩngĩ wikarĩte oro handũ ũguo ũkaigua nĩ waganda
ugakorwo ni wagando uguo ona nduramenya niki ukarigwo muno na uhoro ucio ringi ni uthiaga uguo ugakora ni warigwo muno uraganda atia niki kirathie na mbere kurathie atia ni waikara uguo nginya nawe mwenyewe ugakirigwo ni atia so ikaroro hau kuganda kumanaga naki guthiaga atia waganda ri niki wagiriria gukorwo gika ni wagiriria guthie thibitari ona arua aya ndagitari ni arokora riu ari andu by the way nginya magandaga mutwe ugakoraga mundu agandire nginya mutwe ikaroro hau na nderwo ngeithie jeshi othe akuria gwa Sakeja Driving School me mitambo-ini muno nderwo ngeithie mundu gwitwo Shushu Naomi na mundu gwitwo nyina wa Gitume kuria Kimeda andu hetagwo Kaba na mukuri no gwitwo wa Githavai nderwo ngeithanio guo ni muthuri ugwitwo Sakeja mwenyewe mitambo-ini vio ni aratuthikireria wega muno Sakeja salimika sana ongeithirie jeshi yaku kuria kundu gugwitwo kwa haraka kuguo the wasalimike sana gicokereria ndiroka imwe kwa imwe twina ndagitari 22989 Ndakiara ukadona muthenya mweru ndagithukio gwa ngaigua ndina gima wa mwiri tiganagirwo ni mothe maria ndiragerera kera ngai wakwa thengio nikio kia moyo nari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na andu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku ndothe makumenya meke toria wendaga ino yagitwagirira rira tukumitura mameya maitu ni maingi maratoga ta ndogo kayugatura iyereria rira tukubataire ari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na wandu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku muno ngoro yakwe kainama iria kuigua ndu makiuga tigutikirie ngai na maundu manene maria ngai witwekaga ona muoyo ria menaguo no Jehova mahete nari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na wandu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku ithuothe ni ihoya ritwo mundu agikare wega ona tugie na indo ciothe iria ikenagia mwiri uyu wakigia na indo nyingi ndugatirike ngai tondu niwe ugayagira mundu wothe uriendete nari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na wandu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku Kari mwene aheire Daudi ngerekano yari agitonga kimwe kiari na mburi nyingi aria kwaga kuiganira gwatumire gitonga igithinjire ageni ake kagondu kamuthini nari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na wandu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku nari koro wendo waku wakiunja thi yothe naguo wiguane ritho kiunja ituri ciothe na wandu othe makiumbio thiku waku ta nguo ngai no gituiguire thotoni utugi waku
kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Hakuna feeling ya uzito kama ya kujoin the Millionaires Club. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County, Avieta Chambiki. Sijaanza kucheza kitambo sana. Sasa nimekula 1.5 million, lakini nimekuwa nikikula. Kuna time nyingine nilikula about 300,000. Hivi sasa nimeshinda 1.5 million. Nitaiweka kwa biashara ingine kidogo pia, ni sababu niko na watoto na wako shule. Nitawalipia na at least nitatengeneza mboma yangu kidogo. Cheza Aviatrix, JetX, Comet Crush ushinde millions kama hao mamillionaires. Upgrade game yako, download app ya Shabiki on Play Store na utawala hizo skies ukikamata mamili in seconds. Minadai wote twenda hivi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kuguta. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukunjite yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni
nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gå tamba må tä å gagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihukanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nä må tä må nene ä koretwo ä rä kä gunyä kå rä arä a mahiå heirwo nä å rugarä wa må tå rä re. Inoro radio nä tå kenetie må no nä tå teithagia må no tondå harä kumä ra kaå ndå nä matengeraga na ihenya må no ona rä mwe tå makoraga nä makinyire mbere itå ũguo radio ya Inoro nä ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rĩu rwĩtagwo gũtirĩ rĩaragana rĩtiotwo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Johnny Disho ainaga na Rwengo Brothers na ndĩenda rwambe rũrũgame oro ũguo nĩgetha twambe tũnyitanie na ndagĩtarĩ wona twatwarana na ndagĩtarĩ twacokereria kana twaikĩria ngũkũrĩkĩria rwĩmbo rũu wega. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning, Shohi. Good morning. Mimi niko salama. How are you doing? I'm good and you? Niĩ ndĩ chonjo ndiĩ na kaũru ĩ. We ona nĩ ũraiguĩka kaũru ona gatingĩkorwo gagũcemete. Ithuĩ twĩ thayũ. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ atũhete. Na tũkauga nĩ kiumia gĩthaka. Nĩguo nĩ ma. Tondũ wakia nĩ tũkinyĩtie nuthu ya mweri ũyũ wa kenda. Ndũkuona. Thank God for that. Na Ngai no egũtũtwara no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega maũndũ make rĩ. It is true. Nĩ maingĩ na tũgagĩcokia ngatho. Karibu sana ndagĩtarĩ. Timu yaku ya kũrĩa Dema Prime ĩrauga atĩa ĩrĩ o kuo? Ore o kubera thayũ. Makĩria no ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ tondũ ona nĩ maugaga nĩ ya matiga Gĩkũyũ. Abatie Gĩkũyũ. No na njĩra mũthuri ũcio etagwo Joy agĩithio mũno. Na niĩ ngakĩgeithĩka mũno. Asante sana. Karibu sana. Thank you, and you are well? Mimi niko fiti kabisa. Ndiĩ na kaũru ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Wow. Ngagĩkena ndĩenda wambe ũgeithie andũ aya. Nĩguo. No kĩmaririkanie wĩtagwo atĩa. Nĩgetha rĩu tũgĩcoke tũkiumagare gathabarĩ ga kũrora maũndũ megiĩ kũganda. Thank you so much. Karibu sana. Nĩ ngatho mũno gũgũcokeria Shohi makĩria no gũka twakorwo na kanya kangĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM. Makĩria njoe kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Inoro harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, we ũratũthikĩrĩria wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, we ũratũthikĩrĩria online, we ũratũthikĩrĩria wĩ diaspora harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakũgeithia. Na hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na niĩ ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara wĩkaine ta Moi Avenue yũkaga gakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48. Tũkorwo tũkĩoneka gũkũ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi. Ko we ngwenda gũkorwo ũgĩtũcerera kana makĩria no wende gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 700. Namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ 07 24 200 700 kana nĩ ũtugaga nĩ 0724 200 700. Ndĩna namba ĩyo ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Shohi nĩ nguĩte ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria mathĩna ma kũganda. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kũganda na wamakia mũno wanjĩra atĩ kũrĩ andũ magandaga mũtwe. Ũhoro ũcio ndũrĩ ũranyuma ũhoro ũcio. Ndagandaga mũtwe akaganda proper. No imagine ũkĩganda mũtwe. We nĩ imagine kũganda mũtwe we nĩ kuga atĩa we? Ũkaiga mũndũ ũcio arakwa niĩ ndĩraganda biũ niĩ ndingĩikara itarĩ ngũbia nyendaga kĩndũ warm tondũ niĩ mũtwe ũcio ũngĩhutio nĩ karũhuho na ũrĩa ũndĩaga na kũganda. Ũguo rĩu ti ta kuga atĩ nĩ waganda hakiri rĩu na njĩra nguhĩ. Ũrenda kuga mũndũ ũyũ ndareciria tondũ nĩ agandire mũtwe. Ũngĩganda mũtwe nĩ ũguo ndagĩtarĩ. Oye, rĩu maũndũ nĩ maingĩ macũngagĩrĩria Shohi. Nĩguo. Nĩkĩo ndĩronire no wega tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Yes.
Gĩtuĩ ndwĩtagwo kũganda. Rĩngĩ moe kũganda kũrehagwo nĩ arthritis. Na ũngĩthiĩ no ũkore mũndũ akũra kĩrĩa kĩratũma ũgande nĩ arthritis wĩnayo. Nĩguo. Kũganda gũcũngagĩrĩrio nĩ indo nyingĩ mũno. Na the moment ũrauga ũhoro wa kũganda cio. Ha nĩ kuga atĩ numbness yũkaga nĩ tondũ as a sign atĩ nerves ciaku ciĩna thĩna. Yes. So ndenda ũnyite kiugo kĩu. Atĩ numbness nĩ dalili ya kuonania mwĩrĩ waku nerves ciaku ina thĩna kana nerves ciaku nĩ hutie. Yani ciĩna kahitirafu keho. Nerves tuga atĩrĩ nona the moment wagĩa na blackout. Andũ thitima ĩna thĩna. Yes. Heri mũkoraga Kenya ng'ima tũrauga kwenyu kuna stima. Wakora andũ a Naivasha nĩ marakomenti gũtirĩ, ũkaigua nĩ ngomogwa nĩ ngũ ciacoka. Kana ũkaigua ũkainũka ũgakora gwaku gũtirĩ thitima. Nĩguo. Rĩu niĩ ndĩrana thĩna wa kanyamũ getagwo gatokeni gaka tũhihinyaga. Gaka wĩkĩraga token. Twĩkĩraga token aya. Tokeni ndĩrathirĩte no tondũ niĩ nĩ kwahũra ndĩreciria nĩ itanakorwo ndagũrĩra tokeni the right time tondũ niĩ yendaga ĩkĩhore nyendaga at least yanjia kũgamba ĩgagĩkĩrwo. Kamũ kau ĩrahora niĩ ndĩreciria mũirĩtu anjĩra na thitima nĩngũcia nĩ tokeni yathira. Nĩguo. Na tũgĩkoma na nduma tondũ nona nĩ twagũra ĩyo token. No twathiĩ gwĩkĩra kamũ-inĩ gatirekĩra. Ai rĩu ngauga atĩrĩrĩ ngiuga rĩu ndikũgũra ĩno ndagũra ĩkĩngũra igana kwa side gakorwo nĩ ĩrĩa ĩtanathiĩ through. Nĩguo. Ona ndagũra ngona ndĩnathiĩ ngiuga rĩu ũmũthĩ nĩ gũkoma na nduma. Rĩu ũmũthĩ nĩ gũikara na toci cia thimũ kwaca ithuĩ tũrĩ toci ici cia kawaida ici tũgĩti thimũ. Thimũ yayũkire ĩgĩtũma tũgũtare kũgũra toci we. Arabu rĩu thimũ ũmenye nĩ gũchanji na ndũkĩrĩ thitima kaĩ ũtekuona haro nene. That is it. Rĩu ngĩhũrĩra mũndũ wa thitima. Nĩguo. Wa area itu ngĩmwĩra wakwa rĩndĩ ona acangĩa bangĩmera tambai mũcũthia kana kwa neighbor kwĩna thitima hata gũkorwo nĩ thitima ciũrĩte. Mara wakwa kwa neighbor gwĩtha thitima. Nĩguo. Oka anjĩrire ona tũngĩatinda tũgĩkĩra. Nyamũ nĩ kodi ĩgwĩtagia na kodi ĩyo no nginya ngangĩathiĩ mita-inĩ athoganie kĩ ngatinie waya. Tũgwenda gũkũ nĩ kanyamũ kanini gakwagithia thayũ. Nĩguo. Tondũ karenda mũndũ expert wayo. Expert wayo wa thitima. Ona njĩre tũngĩatindire hau the whole day atirĩ ũndũ ĩngĩekire ndĩngĩingĩrire. Nĩguo. Nĩma. Ndĩraheana example nĩkĩ tondũ andũ aingĩ rĩrĩa magĩa na thĩna wa kũganda cohi. Ũtangĩmenya nĩ ndagĩtarĩ ũkũgũthiĩ kũmenya ũte kũ-identify kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we kũganda. Nĩguo. Ũgũtũra ũthondekagwo nĩ arthritis na kĩoigua ngiuga andũ aingĩ makorwo makĩrwo nĩ arthritis iracũngĩrĩria kũganda. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria kana marehaga kũganda na ndauga kũganda the word numbness is a symptom nĩ dalili ya kuonania nerves are affected somewhere. Na nĩho igua ndaheana numbness kana gũkũraigua thitima itirakinyanĩra na kĩndũ gĩtagwo nerve. Because rĩrĩa nerve ya gũkinyia mwaki kana signal harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinya tondũ nĩ twĩkire affected. Nĩkĩo ũgĩa kũganda. Kũganda gũka tondũ nerve he handũ ĩragũrũkio. He handũ ĩtaracina mwaki wega. He handũ connection ĩrorĩra haha gatagatĩ. Rĩu no twĩyũrie na mũndũ no mwataraganda aratũthikĩrĩria. Arabu rũciũ ũkĩre ũigue nĩ ũraganda. Ũkwambia kũũria atĩ na niĩ ndiragandaga. Nĩguo. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma rĩu nĩ ndanjia kũganda. Na mbere ndanoega to define kũganda nĩkĩ. Tondũ andũ matoĩ what is numbness cohi witũ. Kũganda ingĩgũtarĩria rĩu kũrĩa njiguaga rĩmwe na rĩmwe rĩ no ũnjĩre kana nĩ kũganda ta rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkaiga ta rĩu ndĩ haha ũguo rĩ ũgakora nĩ njigire kĩgokora ndakĩigĩrĩra haha metha-inĩ ndaigĩrĩra mũno rĩ ngĩkũnjũra guoko kwanja in fact ũtarĩ ũrakũnjũra wambagia kũigua ndũraigua rĩrĩ ndũraigua twara arabu rĩngĩ ona ũraigua biũ ndũratũigua wega
weheria watu agukunjura ri waikaranga ukaigua torathecangwo ni tubini tuingi tari mundu uroka na gacindano karagutheca theca uguo ni uguo niguo njigua ndiui kana hiaria angi ni maigua githemba kiu iyo ni muthemba umwe wa numbness iyo niyo imwe waikara na tuga waikarira nerves ihinda iraihu muno Uwara woka gukiririo kaigwa na ndaigwa tucindano kana tujingiri agiakwira atiri uyu ndirahota gutamburukia ciara ndaigwa hitina riu cianireta ni ciego nyire itirahota gutamburuka kana mundu agikara thi kwa ihinda iraihu atugukira kaigwa he maguru macio ri ni marega niguo no the moment tura define numbness tugaga atiriri it's a loss of feeling it's a loss of sensation or a feeling iria tugaga yahota gukorwo a partial kana permanent. Partial ni kuga we kunya we nyureigwa kuma hana ri nyureigwa handu we kunya nyureigwa ruo but handu fulani we kunya ukaigwa sensation kana feeling handu hau uguo turacigua wega na he ara tugaga they are permanent. Mundu ucio no ngimukunya hekiru tutaga henya mutwikaga niguo turore horo wa naza tumetaga nerve conduct study ni arokora mundu ucio atumo he ticindano arathecwo na tu akorio kana araigwa ruo akauga ndaraigwa undu na ni andu angina umarehagira njiko makorwo ni maheire no ndaraigwa tondu the area is netugenete kwite the area is permanently the nerve damage permanently damaged una muno eno yaffectaga andu acukari wakora gina thina twitaga peripheral neuropathy nerve damage iria ona ni tondu ringi igirwo arauga we ni araigwa he undu maguru ni magandu na rugo ko ni kuganda araganda riu the moment arageria kurehe mwiri wake ugie rugari agaikara ihinda-ini he aka overlong guikara mwaki-ini ona ko kumbe mwaki-ini ni uramucina ndirenda nguhe na andu metagwa gibaba mundu ucio igwaga akiroke mutitie gutuma mundu handu angigwa tondu yangigwa mwaki-ini ukore ni aheire atianga erume kiria rurimi ago kwiruma because kwiruma ni agukira agikore ni akwirumite rurimi na ndakoraga ni atwathoma primary ndonaga aria magwa ni mekiragwo mbairu kanwa nigetha ndakarume rurimi niguo njiguaga na mundu aguire na ndanamenya ringi agutumitwo rucini niyo arokira haririe kiria kirario kamwira mukiume kumbe inyu mureciria mundu ni kuruga araruga na atigiria kia mwaki na agwa na ni kuhia arahia riu muliro ni ki umuthi kuranunga nyama kai no ugurire nyama ugucina tiga nyama na ni mundu wi hau urahia ndu nona riria kiundu kiria kiri conversion giki kiri thira niguo areigwa kore ni aheire niguo ema no kamuria ati na ukihia ni ukuiguaga aca tika no anyita nake mundu uyu the moment anagia na thina turawita wa kuganda ati mundu ucio na ikare he mwaki coyi maraya na ndaraigua niguo so iyo ni otumitaga permanent ati yo numbness it is permanently ni thukitie nerves permanently na hani hokoraga andu acio ni magia na thina mundu yakora ni ndiraigua maguru makwa uma haria ciara-ini kwambata uke ngina thungwa mwena ucio atiri handu ndiraigua ciara ciakwa niguo ona ekire thogithi no the no niki gituma andu mekire thogithi riraigua nie ni heo ti heo ni kuganda na pezio ni ukora andu acio marenda guikara mena gloves cia moko kana gwikira thogithi iria matakigeria gwethera mwiri wake ugari mundu ucio akwira moko ni maraganda ciara ni iraganda iyo ni kuonania there is a medical condition ire racungiriria ati nerves ciake ni ituikire affected niguo na ni kwenda gukorwo umuthi tukorwo tukirora ni maundu mariku magicungi tondu tuga kuganda is a symptom andu aria mokana guturwo iguo guturwo ni ndagitari ndiraturwo ni nda ndagitari ndiraturwo ni mahindi the word guturwo is a symptom ya hau uguo hena thina ndeo ina thina kuurauga munyiginyigi nyuratura ucio munyiginyigi wina thina issue is not about the pain issue it is not about guturwo ni mugongo guturwo is a symptom but the cause of pain is unknown ira ni ukora ndagitari nyarako ni tugwika ithimi tuote ku understand kire kiracungiriria nda yaku iture yahota gukorwo ni H pylori yahota gukorwo ni ironda cia nda yahota gukorwo ni gastritis what is causing your abdominal pain korwo ni mugongo tocio iko ndagitari akwa ni ndirenda tuhure mbica
wĩciragia ndagĩtarĩ agũtũma mbica nĩkĩ kana agũtũma gĩthimi nĩkĩ tondũ we woka na kĩndũ gĩtagwo ndari niĩ ndoka ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndĩraigua 1 2 3 icio gũtũũka gũtũra nĩ tũraigua they are called symptoms na tugaga mũthĩ ndagĩtarĩ mwega ndathondekaga dalili endaga ku understand the underlying condition kana the primary cause ya thĩna wa ũguo ũramwĩra ndagĩtarĩ ndirataĩka mũno na ndirataĩka thakame nĩkwenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma ũtahĩke thakame rĩu ndũrakwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩrathikĩrwo kĩna thakame the example ndĩraheana when you say those are symptoms na mwĩrĩ witũ ũtangĩtũhe symptom nĩ hinya kũũthondeka na nĩho njugaga kaba andũ arĩa makonagĩrwo twĩtaga symptom gũkĩra arwaru arĩa tũkona arwaru mĩthemba ĩrĩ short number 1 nĩ andũ arĩa tũmĩtaga asymptomatic patient na kerĩ nĩ arĩa twĩtaga symptomatic patient ĩno he mũndũ ena cukari na ndoi ndoi aikaraga oro ũguo we ndarĩ amenya ena cukari ndoi rĩu ndĩrarĩra na patient he was my patient 2022 na nĩngũmũgeithia etagwo karĩtwa rĩrora nĩwa aikaraga mwena wa Huruma twĩtanaga Nyangetho I think nyarathikĩrĩria we ririkana hingo twarĩ haha na Achirũ twethaga hip joint ĩtagwo atĩa Nyangetho we nĩ yokire na gĩtwa Nyangetho tondũ nĩ yatura rĩu angĩnjĩra ndoka tondũ nĩ ndĩrakwĩra ĩtagwo Nyangetho na nĩ ĩrandura rĩu twĩtanaga Nyangetho rĩtwa rĩa nickname na rĩrĩa rokĩte anja niĩ ndĩramakire mũno ndagĩtarĩ my sister ikaraga haha Kĩjabi niĩ ndĩrahũrwo ndĩ bara ngerwo atĩ my sister nĩ akua na mũndũ ũcio rĩgwo nĩ arakwa tũrarĩtie nake thikũ ta igĩrĩ sawa na atĩ mũndũ ũyũ atahĩka gũkinyio thibitarĩ hau Kĩjabi ndarĩ ho ũkinya gũthimwo atĩ kĩrĩa kĩamũraga nĩ cukari rĩu kĩrĩa kĩnene anjũragia atĩrĩ kacukari ũtũma mũndũ atahĩke agakua kĩũria kĩega mũno mũno by the way nĩwaigua mũndũ ũcio kĩũria kĩaria atĩ sister yake ndĩrahĩra thĩna ya mwĩrĩ ona kĩndũ kĩa mbere akĩũka kĩrĩa kĩratũma akĩmũreta o cukari ambire kũnjĩra amba ũthime cukari tondũ niĩ nĩ ũroraga mũndũ ndahota ona ni kuma ndahĩke ngue tondũ arerĩtwo cukari no ũtahĩkie mũndũ akue ndĩramwĩra ahota gũkorwo ararĩ na gathĩna number 2 cukari wake ũragĩthiĩ thĩ mũno na cukari ũngĩthiĩ thĩ ũkũraga kĩroko nĩguo na nĩho twĩraga andũ wahota kũigua kaũndũ bado ũga mũndũ ũcio amba kũigua gũtahĩka atĩ mwanake wake marauga mambe mahoe he andũ mahoya matambaga gũka we mahoya nĩ twega hoyaga ũgĩtwaraga mũrwaru no andũ mũgeke twambe tũhoere mũndũ ũyũ ũkĩmũtwara wi bara ũthiĩte mũno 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 ũkahoya mũrwaru na atigĩtie ndagĩka we kaĩ ũtekuona thĩna so what I thought nĩ atĩ mũndũ cukari wake warĩ thĩ mũno thĩ mũno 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 nĩguo so that moment marageria hapa nake aratahĩka o matira understand nĩ kĩhana na nĩho konaga andũ aingĩ cukari wathiĩ thĩ kĩrĩa mekaona mũndũ ũcio nĩ wonaga nĩ akollapse nĩguo na kĩrĩa tũmwĩkaga tũmũheaga cukari o ũcio ĩyo nĩyo first aid ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na glucose na ũmenye mũndũ wa kũgwa ũmenye ũrahe mũndũ atareigua kĩndũ kĩu mũno mũno twendaga kaheo glucose you know glucose wekĩraga kanua na gĩciko waganyũra wĩkĩre kanua nĩ dissolve nĩ kũhota gũthiĩ yenyewe ũngĩmũhe cukari wona nĩ kĩmata rĩu cukari endaga mũndũ areigua akwa niĩ ndaigua ta ndaigua thiũrũra ndaigua ta ngũgwa that process mũndũ ũcio areigua no ũmũhe kĩndũ ta gacoda anyue tondũ nĩ areyaria no ndũngĩhe mũndũ soda agũire nayo angĩthia ona ĩthiĩ thĩ soda ĩthi mũmero wa rĩera you see so ngwendaga kũheana example na mũndũ tocio anjĩ ĩnĩ andũ ndogire kũmenya atĩ ithuĩ twĩonaga tũrĩ agima na kumbe mĩrimũ ĩ mĩĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ akoretwo ena cukari na ndoĩ the moment one day cukari wathiĩ nĩho njĩraga andũ cori witũ nĩ tũikaraga tũgĩthimaga ti tondũ nĩ tũrenda nĩ tondũ tũrĩ arwaru cukari aca we thima ũmenyo ũrĩa ũtariĩ let me give you example like myself because ndireka jimu mũno choira ndirarĩte the whole day ndĩraiguaga kũrĩa tondũ ma jimu no maĩ ndĩratindire nginyua na ndĩraigua kũrĩa na ndirĩ mũhũtu
na twerirwo ni andu aria matuteithagia gukorwo tukimanage hunger na nio etagwo psychological whatever wagirwo ni kuria riria hakiri cia kwira na ndwagirwo kuria to ni wekirirwo thani ngima ati unine irio tene tweragwo ati mari choi nina irio ici nina irio ati no tene twabozagwo eti irio wekirwo thani unine because twerirwo waigua ndaku ni yakwira ni wahuna iga irio icio hau tondu brain already ni yakwira we are full no ithu turiaga ngina to make sure kiria twekirwo thani ni giagathia ni giathira tutiendaga itherũ rĩu ni ya meciria rĩu makwa maingĩria njagĩrĩrwo nĩ kũrĩa ndahuta ira ndĩrera mũirĩtu wakwa atĩ na ndiĩrĩga gũthima sugar ya like 2 weeks itarĩ nderorwo sugar so niĩ ndĩroraga o kwenda tu kũmenya how is my sugar level sukari wakwa irora nĩ 3.5 na 3.5 wĩ thĩ mũno coy niĩ ndĩrera gũkũ example na niĩ utiga gũtũnga ũhoro wa rũa tondũ ndũrarĩte kuma kĩroko na do you know kĩrĩa kĩratũmire thime ira tũrarĩ na arwaru aingĩ mũno na ndagĩtarĩ arĩa tũkonaga mo nĩ maraumĩte angĩ mena tũcuguri hapa na rĩu kũu nderwo nĩ ũranyita mwaro gũkũ rĩu ndĩona ta overwork bande nĩ ndarĩ na show angĩcira atĩ wiki ĩno ndinahurũka wega kwanza ndaririkana ũmũthĩ twĩna show ndendega ũmũthĩ no nginya njũre tene no ndamwĩra atĩ kamũtwe kau kandera niĩ nĩ njũĩ ndirĩ pressure tarehe tondũ tũroe cukari Lai kwa sukari wakwa ira thaa kenda thaa 8 na nuthu ngĩũthima ũrarĩ 3.5 ndĩraikũrũka we mũndũ endagia ndĩmaciringi handũ ndirenda kĩndũ kĩrambuci cukari wakwa hau haitũ thĩ he andũ endagio thithi rĩu narĩ endagia nĩ huhu ndĩrathutie mwanja njagĩrĩrwo rĩu aranyonia na cia njagĩrĩrwo nĩ kuoya ici ithatũ ndĩhe niĩ ndirenda thiti ithatũ ndĩrenda ĩmwe nĩ tondũ ndamenya cukari wakwa wĩ thĩ rĩu tũraria na ciĩko no ndikĩũĩ kwaria na ciĩko wega ndĩrenda cukari ndĩrenda thiti ĩmwe rĩu nĩwakĩona tũkĩaria na bubu na ciĩko ndĩrenda thiti ĩmwe tondũ cukari wakwa wĩ thĩ nake ndarakũnyita Tare bubu nĩ tũkũgiana cukari ĩkanua nĩ tũkwaria niĩ ndirenda thiti icio ingĩ but I pay that 10 bob ũranjĩra ndĩhe nĩguo so kiuma hau ndĩrambire kwamba gũthi kũrĩa na ngĩthi kũrĩa nda yakwa ĩranjĩra ndirenda irio in fact ndĩrarĩire ti tondũ ndĩrarĩ ata kũreherwo irio ndĩrarũmarũma ndĩrarĩra kamũcere hau nĩguo ndĩra mũndũ ũcio ha mũcere ũyũ anjĩra Ngai no warĩa ndamwe ndaigania we ha mũcere ũcio ndienda gũkũria tondũ mwĩrĩ wakwa ndũrenda irio but the other side cukari wakwa wĩ thĩ mũiguaga atĩ Beti nĩaramandũkia nĩkĩ nĩ cukari arabu mugaga ĩndĩ tu ndagĩtũndĩria ũhoro wa cukari o mũthenya tũrenda gũkuonia tani kĩigua kĩ mwĩrĩ gĩakwa ndĩreigua ndĩ strong but the other side sorry I'm weak my body is dying pole pole so ndienda kwĩra mũthikĩrĩrie na arĩa magaga kũrĩa it is good to have a meal ona waga kũrĩa ciko igĩrĩ ciko ithatũ na arĩa ũraigua nĩ arwaru cohi mũndũ ũcio matũramwĩra arĩa nĩ mũrwaru ndarenda ona wĩ mũrwaru na tigana na mũrimũ ũcio ũratũma wage kũrĩa tondũ ti cukari ũratũma wage kũrĩa no rĩa tondũ cukari waku nĩ ũgũikũrũka na thĩna ũrĩa wĩ naguo ũhĩrĩrie makĩria nĩ tondũ wa cukari back to our topic tũkoragia kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria tũkoragia ũhoro wa kũganda ndauga kũganda nĩ symptom rĩrĩa ũkaga na pain is a symptom no nyende tũkorwo tũkĩrora kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria andũ aingĩ makorwo makĩgĩa na thĩna wa kũganda no matimenya niĩ kumbe thondekagwo kũganda na ngaheo ndawa cia nathi nĩkĩo itahona tondũ ngoragwo ngĩthondeka kũganda na kĩrĩa kĩracũngĩrĩria niĩ kũganda tikĩo kĩrĩa ngoragwo ngĩthondekerwo number one nĩ arĩa magĩa thĩna twĩtaga wa kũganda tondũ the nerve is compressed atĩ mũndũ ũcio aragĩa kũganda tondũ nerve nĩ ngomere nao nĩo tũkaga tũgacoka spine ũkagoka by the way na athikĩrĩria itũ arĩa maratũthikĩrĩria mothe they can confirm with me atĩ mũndũ no kĩagĩkora niĩ ndagĩtarĩ ndaigua ngĩganda kuma nĩwona kuma akĩera gũikũrũka nginya na gũkũ magũrũ-inĩ nĩguo ndĩraigua ruo na kũganda
no kaigua ndagĩtarĩ agũtũma mbica ya mũgongo agũtũma nĩkĩ mbica ya mũgongo na ũkaigua ndagĩtarĩ akũrĩ mũgongo nĩ ũturaga aca ndagĩtarĩ mũgongo wakwa ndũturaga no hingo waturaga no nĩ watigire but problem ĩrĩa ĩrathigia thaa ici nĩ atĩ nĩwona njikarĩ gũkũ thende-inĩ gũikũrũka ũguo gũkũ ciĩro gũikũrũka nginya gũkũ mĩthirimo nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno na kũganda ũraga nĩkĩ kũhũrwo mbica kuu ũrauga tondũ korwo nĩ na gũkũ njikarĩro kana ciĩrĩ tiko tondũ gũkorwo gũkĩrora kĩrĩa kĩracũngire kũganda but ũgakora cohi ĩyo ti ũrakora mũndũ ũcio ararora watũmwo mbica ya mũnyiginyigi mũndũ ũyũ akaigua agĩkũra niĩ moko makwa nĩ maraganda na makaga hinya na kuma ha elbow ĩtagwo kĩgokora gũka nginya njara-inĩ nĩ tũigua moko macio me maritũ na kũganda na gũtura ũkaigua ndagĩtarĩ agũtũma mbica ya ngingo ũkarigwo rĩu moko na ngingo cioka nĩ akona nĩ ndagĩtarĩ nĩ ngingo nĩ moko me arenda kũrora the primary cause wahota gũkorwo there is a nerve compression ĩrĩa ĩrarehwo maybe there is a disc bulge kana nare disc nĩ hinyĩte nerve kana okorwo disc nĩ comokete nĩyo twĩtaga disc herniation wahota gũkorwo na kĩrĩa twĩtaga nerve impingement ĩrĩa ĩracũngĩrĩria nerve kũhinywo so the moment ũrona mbica icio irekwo tũretha kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria tondũ tauga the moment ũragĩa kũganda nĩ kuonania nerve ĩna thĩna ko mbica icio ũrona ũgĩtũmwo ya mũnyiginyigi anga wa ngingo anga mũnyiginyigi wa kĩanda kana nĩ ũrakinya ũkaigua nĩ ũrathiĩ gwĩkwo test ĩyo wĩigire ndakorwo tũmĩtaga nerve conduct study ũkona ndagĩtarĩ agũtheca ũguo na tũnyamũ twana tũcindano ĩyo bado arenda kũ understand nerve cirĩkĩtie gũkorwo totally damaged wathecwo handũ ũrũko hapo ndagĩtarĩ na cia uchungu aikũrũkia kĩanda okamũra hapo siski arenda kũ understand how is your nerve conduct study mwaki ũyũ wa nerve ũrorĩra that is number one atĩ no ũkorwo na kĩrĩa tũragĩta nerve compression ĩrĩa rĩumaga tondũ handũ nerve ĩkomeirwo number two ti andũ magĩa thĩna twĩtaga peripheral neuropathy the word peripheral na nĩyo ũkaigua ngĩkwĩra andũ arĩa marathondekwo thĩna wa atĩ nĩ arthritis na mũndũ ena thĩna twawĩta neuropathy cohi neuropathy ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo diabetes na ĩrĩa mũno tũmĩtaga uncontrolled blood sugar na nĩguo tũmenye mũndũ andũ arĩa maratũthikĩrĩria thaa ici mena mũrimũ wa cukari the moment ũthiaga thibitarĩ kana ũgethimĩra gĩthimi gĩaku gĩa cukari gwaku mũciĩ makorwo magĩthima cukari twĩtaga RBS kana FBS kũu nĩ kuga random blood sugar na ĩrĩa tũmĩtaga fasting blood sugar na nĩ ũkoraga mũndũ cikaraga akĩandĩka akaugwo mũthĩ nĩ ndathima cukari wakwa wĩ 9 ũmũthĩ nĩ ndathima cukari wakwa wĩ 10 ũmũthĩ nĩ ndathima cukari wakwa wĩ 20 ĩyo twĩtaga ĩyo nĩ random blood sugar kana ĩyo twamĩta fasting nĩ kuga athimire cukari ũcio atarĩte kĩndũ no he gĩthimi kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũrurĩra out how is your sugar level nĩyo twĩtaga A1C na tũramĩta A1C nĩ cukari ũrĩa tũthimaga for the last 3 months cukari waku ũkoretwo hana atĩa in terms of parameter nĩwe twĩraga cukari waku wĩ ndawa-inĩ nĩ control kana cukari waku wĩ ndawa-inĩ na nĩ uncontrolled kana we ndũĩ wĩna cukari na cukari wĩna thĩna wa cukari so the moment tũka tweka gĩthimi kĩu tuone ĩyo the parameters are too high igũrũ mũno na mũndũ ũyũ nĩ arakwĩra nĩ araganda tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna wa kũganda either moko kana magũrũ nĩ thĩna tũrawĩta peripheral neuropathy so the word neuropathy nĩ nerve damage ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ tondũ cukari waku ti controlled that's the word cohi andũ mena thĩna wa cukari na ikarĩte na cukari makĩria ma mĩaka 10 kana 20 ndarĩ thĩna wa cukari ndarĩ thĩna wa any symptom cũngagĩrwo nĩ tondũ wa cukari nĩkĩ because the sugar levels are well controlled no he mũndũ ona ndaikarĩte na cukari mĩaka 3 kana 5 nĩ anjirie mathĩna ma maitho ndagĩtarĩ maitho makwa ona ndiuma kwa ndagĩtarĩ wa maitho the moment wajia kuona maitho maku maitho they are peripheral those nerves are very tiny in the eyes nĩkĩo ũraigua nĩ wathiĩ wĩrwo atĩ maitho macio nĩ marenda gũthĩnjwo ũrathĩnjwo nĩkĩ
no mundu ucio ungi wa cukari karite na makire ma cukari miaka 10 na ndari athinjwo maitho nena mona matire mora na ndauga ni agie gure maitho kuona the moment uiga maitho maku ni manjia kurehe thina na wina thina wa cukari number 1 sivona tugithia guthinja to no ugithi kuona ndagitari wa maitho abororeka na cukari waku ni controlled. That's the first thing. Na ni hokoraga cohidi gukuhenia mundu ya guthie na thinjwo maitho ni cataract kana whichever the problem iracungiriria maitho macio kurehe thina na mwisho ukakora mundu ucio ni athinjwo ciritie ni akuona mwisho maitho meri makora tondu we wathinja thina the symptom but the cause of that thina wa maitho ndunarora cukari waku kana ni controlled na utuka tugacokia andu a cukari ndenda njaririe briefly tu andu a cukari ra tondu tuga kuganda gutiroka tu kuganda na ikio ndenda wigue mundu araganda ndoe kana ni cukari uracungiriria na no ndawa cia nerves uraheo mundu nake na thina wa nerve compression na nduthie tuone ndagitari hota gukwa device kire kiracungira nerve yaku ni ngomere yagiro ni gwikwo either for example ni surgery wagiro ni gwika physiotherapy wagiro gukorwo on treatment no ndawa cia nerve uranyua atiri undu igika niguo you use different types of those nerve drugs but the primary cause of this problem is not diagnosed so wokora ndanyua dawa na ndiraigwikite mundu wothe wa cukari number 1 isaidi gukorwo wi dawa-ini wairo ukorwo ukirora muno kindu gitagwo diet tondu no ukorwo dawa iyo uraheo let me mention a few mundu nakohetwo dawa turamita glucamate either ni 500 850 or 1000 depending na dosage ira ranywa ni ayo dawa yeto no group ni njega muno icio dawa but cukari waku is uncontrolled thina ni dawa ciina thina kwahota gukorwo ni mirire na niho andu aria othe njiraga me cukari magiro no ko makiona mundu etagwo nutritionist niguo korwo akimwo guide kiwango kia kiria agiro ni gukorwo akiria na irio iria korwo agiro gukorwo akiagwe taru ningiona mundu wothe ena cukari wetagwo uncontrolled kindu giothe kina cukari ni ndimuhingagira au ne kuwa ngina itunda tondu mundu ugukora atiri cukari wake taru tweke turamita HbA1c cukari wake we 18 cukari wake we 20 yani it is too high ukamurene kiuriaga ni nyendete marigo muno marigo meru kindu kia mbere mura kuma muthe marigo macio nduririaga wambe tigane namo no ndaramenya kumbe marigo ma mena thina we rona mesawa kuria mero ni sawa kuria kindu giothe kina cukari kigwa kwa ngina andu a cukari makiria ngina kigwa ni nari kindu wetagwo thuti coyi na mundu uririkane ni mundu tawe no uratamani kindu na guku bara noguo nake na cukari wake arathi agatamani niguo koguo ni akiona ati ndirega kuria kagweke tu guria gatwe ndi kuria kigwa kinene no mwiri waku ndurahitaji cukari ucio coyi your body does not need that one so ni ukoraga ngamwira u matunda maku ngina cukari waku tone ni wanjia guikuruka ukorwo kiria kindu gitagwo thorn melon gwicira ni umiwi na kindu gitagwo avocado kindu giothe kiragwira kina cukari kanua ndukekire tigana nakio na we muci ni kwenda ukorwo pio kimonite cukari waku ri uhana so ngiru tona cukari wa ti muru ru tona no asiba ni uko kamwira ko ni kamero ni ukore ga piece kanini muno ko ni gacungo ukore ga piece kanini muno niguo ko ni itunda fulani ukurio depend on ina nathi tondu macungwa matunda maingi ni mari kindu gitagwo cukari cohi 90% ya matunda maria turiaga they are sugary niguo for example itunda riria ritari cukari ni riri kui maria na no nyende utaria matunda ta 10 ndenda undarire amuthikiriria mundare mwena muthikiriria nima undaria matunda 10 matari cukari twambie yes ndimo thorn melon nyamu riu tiriega ona hanini tuthie he riri he ki ini kiki gigitari cukari reke nä ngå thiä ngä ririkanaga avocado avocado rä kä kä ngä ndirikania
woria mwarimu kiuria no ugiteithio na to gukirurire riu ni ndona ndimu ni ndona kindu gigwitwo avocado ndona don melon ndakora ndi ukumera ndukinjire me cukari tutigitare abotigere macio maragwe stress ndere ma cukari ni maingi wambiririe inanathi ugathie inyetera ndiukane uinyetera we nderi uwe karia kana karigo aya tuthie irigo haya tutithie kigwa haya no tuthiete mbera kwanyu ni kuri mbera tuthie uguo tuthie kindu ta nduramuthi macungwa ipo si gario tigwete yuke nikio ndakwira no ngitigweta matunda matari cukari they are very few. In fact, you know where they because they are few. Na maya gira ne otora akora mundu washikwa uga atiriri irari rio gacungwa kamwe ire tuo marigo meri niguo ucinde njokirie ndare marigo meri mwiri waku ni urabatara marigo that's a question ni wari wage kwira atiriri cohi ene turaweta peripheral neuropathy ina ne wone kiro kireto uncontrolled blood sugar na ni otwenda kumenya could it be kana neno dosage ya dawa ezi nikio cukari waku yura nikio koraga he mundu ambire na kio gitagwo 500 mg niguo ikara kia bacteria dosage yo ndari horo wa murimu wa cukari aratumira 850 ukona ru ndaratumira 850 egiri imwe niki gitumaga dosage ciaku cia dawa cenje kiu nikio kimwagirwo ko kiuria ege nduri wata kwanda na nige ndagitari waku ndari akuexplainira ungikora ndagitari waku ni aranoti cukari waku iguru ni akuhete ndana na aranoti iguru ni ukora in terms of dosage ni uradio kiongagirirwo tu rĩngĩ ũratũmagĩra ndawa ĩmwe ya cukari thikũ ici ũratũmĩra ndawa irĩ kana mĩthemba ĩtatũ ya ndawa ya cukari same na andũ a pressure kwa mũndũ a pressure aranyua gatawa kenyu thikũ ici aranyua kamwe kana akĩrwo kũnyua rita rĩmwe kĩroko na hwainĩ nĩkĩ kĩratũma wanyuaga kenyu rita rĩmwe ũkĩũka rĩu ũkerwo ũnyuage ĩmwe ndũrekorwo ũranyua ĩmwe maita merĩ kana ugakorwo wina ndawa ta cia pressure iri reason yonte ukodi your blood pressure it is not controlled also back to our topic twari kindu gitagwo kuganda na ndauga kuganda kwa keri no kurao ne kindu twitaga neuropathy na the word neuropathy no tambeta peripheral neuropathy no ire ho ne tondu wa kindu tureta uncontrolled blood sugar nikio ndahutia cukari kidogo niguo namba 3 icokagira kuganda ni kindu gitagwo stroke wa na riko no tuhurwo ni andu a stroke thimo makwire ha cohi uria guthiaga I tell you korwo he kindu kigiaga andu a stroke ni kuganda na ni muganda ukoragwo utukanite na ruo kuganda na ruo ile no muganda utari ruo tu no kuganda basi ni hari muganda utukanite na ruo if you go to the drugs anti-diabetic adu a stroke dawe mo gukora hau ni kindu twitaga ya nerve ndungimiaga ini wa dawa cia andu a stroke koguo andu angire makoo makigio ni kuganda twari horo wa kundu gitagwo ni kindu gitagwo stroke antu ukatwara stroke iyo kindu kingi gicungagiriria kurehe thina turawita wa kuganda ni thina wa arthritis na ni ru hau ni wigure ngikura andu ingi makoo makidago na izo tondu wauga kuganda arthritis no ndikorogo andu angi ni arthritis fast mena onto ukowe na the other undergoing a condition kana problem iracungiriria we gukorwo wina kindu gitagwo kuganda so arthritis na dependaga ni ha yes na ni he utetie na ni kiracungiriria hau kianda arehe thina ucio na ndio ukakorwo how arthritis end up gucungiriria mundu ni agia na thina turawita wa kindu turagita wa kuganda na muno muno na tumita degenerated if you have kindu witagwo osteoarthritis na ikoro haria nerve igereire ni oka the space in between the vertebral bones ni atuika reduce na ni ho the nerve iroka kubalancira ikamirirwo how because there is kindu kireto collapse the two bones they have collapsed na kindu kingi kingicungiririe no turamita
thina wa kuganda nä kä rä twätaga neuropathic pain na nä tåka tå rore how this neuropathic pain ĩngä cångä rä ria na må ico ndä kie nä kä ndå gä tagwo injuries na tumor tori andå mathia makagä na kä ndå gä tagwo tumor nä wä imbo wahota gå korwo wä na wä imbo wä må nyiginyigi na nä kä reason nä å korwo tå ragå tå ma mbica nä twendaga kå understand kä rä a kä racångä rä ria what is this problem må ndå ahota gå korwo na ti arthritis yenayo må ndå ona ti abcd but there's a tumor na rä u he andå magä a kä wä tagwo ganglion ganglion nä kä ibo gä å kaga må no gä å kaga gå kå moko ä kona må ndå cio na kä nyamå kä ana tarä gä thå ngå ri gä kå rä te guoko ndiå kana wanona angä korwo hau nä ho he navu ä gereire na he growth ä gereire hau no ä cångä rä ire navu ä yo kå mä hinya the other thing nä kä ndå gä tagwo injuries you know andå aingä me expectaga atä no nginya å gä accident ya ngari nä guo å gä na thä na wa navu yes icio ngairwo nä impact må ndå å cio nä na accident njå ru må no coи na kuma hau agä korwo ena thä na må nyiginyi wake å kä gå thwo å ru må no må ndå å cio akä gä a paralysis na kuma hau å guo atå raga akaga kå ganda na he iria å koraga nä icio å koraga nä mä gwä re ya mä ciä må ndå å cio gå thambagia nyorokagwa må ndå å cio nä kå gå thwo aragå thirwo å rakorana mä itå ä rakå gå thwa ciumaga må twe you see so injury the moment we call injury so ti discussaga injury ä rä a andå no nginya ya ngari asa nä any type kä ndå gä a kå injire handå na that injury ä gä cångä ria kuma igå kora hau nä ho ndambire thä na wa kä ndå gä tagwo kå ganda coä na niä no nyere twambä rä rie na thä na tå rawä ta wa nerve compression na twahutä indo nyingä må no koguo ona nä kå rä mä themba ä ngä ä cångagä rä ria ino he iria tugaga athatha but ithu tå roraga major nä kå rä athatha nä iria ingä cångä rä rio nginya nä infection he må ndå agä korwo ä ngä cångä rä rio må ndå å cio ena mathä na ma higo må ndå å cio na akorwo ena thä na wa kä ndå tå taga vitamins ndiuno må ndå angä gä a thä na wa calcium ä korwo ä thä potassium ä ikå rå ke and others no å gä a thä na wa nerve yes they are very important na nä åkora ndagä tarä å rakora akå ndärenda tå gå thimä re calcium yaku rä hana ndärenda tå thime potassium rä hana ndärenda tå gå thimä re sodium why all these tests tå ciätaga electrolyte å kaigua ndagä tarä agä korwo wä na kä ndå tå ragä ta electrolyte imbalance either ikina taru potassium yaku ä thä må no and you know the potassium is very important nä å teithagia nginya pumping yaku ya ngoro and the muscles and the nerves so the moment ya ikå rå ka å menye wahota kå gä nginya heart failure you understand the importance of calcium you understand the importance in fact nä wona kä ndå ä tagwo potassium ä ngä thiä thä na sodium ä thiä thä wonaga må ndå å cio atua gå kä ra å kona nä aratå gå ga so they are important also atä we no tå korwo tå gä etha mä rimå ä no tå ramiä etha na mbica na korwo if you do those icio tå rauga indo iria mwä rä waku irakorwo ina deficiency ä yo nä yo äracångä rä ria kå gä a na thä na wana ndä tå rore kä ndå tå reta before tå rå ge gä thacå å må thä nä tå kuoya thä må cigana to no nyende tå thikä rä ria andå tå kuoya cigana ona nä ndä merä te meharä rie nä guo korwo å kä igua må ndå å cio ona gå thikä rä ria gwakwa kamenya å cio kä hota gå korwo å kaigua må ndå å cio akwa niä ndagå thirwo nä å cio wahota gå kå ra niä nä ndä cuka no nä ndaigua ndagä tarä akä gweta kå ganda niä ndä raganda må no niä rä nä ndä rä na wa fulani niä ona toguo ndagä tarä gwa niä ndatå mirwo mbica ya må gongo no niä ti mongo wa ngia niä kå ganda gwakwa gwä kå na you see so å kora andå makä rehe but nä wega understand the primary cause kä rä a kä racångä rä ria kå gä a na thä na wa kå ganda ndä twandä rä ria thä na tå rawä ta wa compression yes ana tugire to ka toro ngine toro cieta calcium vitamin B kwiranga vitamin B is very important hekero tutaga vitamin D very important B12 so ite gyo kora ndagĩtarĩ aragũtũma ithimi cia thakame ũkarigwo ndagĩtarĩ we mũtwe mwega arandũma thakame kaĩ nabu yethagĩrwo thakame-inĩ ciroka kũinganĩrĩra amwe ndiraganda na kaĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ũte wĩra wake we nĩwe kĩrĩa aretha tũtigage gũ-question maũndũ ma ndagĩtarĩ uramwĩra ndarenda kũrora how is vitamin B12 is it okay B6 and the rest
how is the those we go to gitaja to chota okosi we na kiethe muno ile ngicungiriria mathina mama na to ora mbica ino mo turathi wetha kana thina we munyiginyigi atiri kiro kironeka na atiri nerve compression niguo twagurima cukari ona ndungigia cukari waku wisa uhana wa mwana na nyurarira kuganda ndukuriga ru uriga waru kai darogiro niho koraga ni urekwo ngina ithimi cia thakame so turenda ku understand why what is the issue so nigona turekire tago nerve compression kana no twamita nerve impingement kana no twauga no icungiririe mundu kuhinyu andu ngera cyo imagia thina wa nerve ino turuga kuganda Hello Joy. Yes, ni ndakuigua ndagitari. Kira kingicungiriria number 1 muno ni andora magia mathina ma kiru gitagwo disc na nguraga disc ni ya bata muno disc tuciuga nicio tutaga shoku cia munyiginyigi icio the nyingi ni ire shoku ungekuona matatu itare shoku arafu ikare haria kuguru kuri ni ukuona uguthie ukiringithagio kuru kaka uguthie urathie ukiringithagio ngina uthiage ukirumanaga na ndoge no bia moe gwetha na matikiota ngina gwikira shoku ngari ukerwo ni ikango ira dikihaija riki no ngari ora uthio ngina kamemenya ngina number plate ikanga na rĩo rĩkakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩũrĩ mbia ũngĩrĩ ũragũra yaku we maba ũkũruma tige gũtũgia gũkũ tia kutusumbua rĩu nĩho ngwenda gũkuonia ngari ĩngĩgĩa thĩna wa show ũigua ũrĩa ĩrakũikia na to ngari ona nĩguo bike ũngĩikaria motorbike mũndũ ũcio nderega gũcenjia show akore pothole kũringithagio karorana hamwe igwa na nikigwa andu magia thina wa munyiginyi ndera makuone ni nduthi tondu hata ukorwo mundu ucio ndaragutwara kahora meciria make me uria gugukinya cokia kure customer ungi ku ahandi agikugutithagia ara kukurithagia para rege kwena bump rege kwena maifi so naguo munyiginyi ni uri nyamu icio turaciika shoku na shoku citu nicio tuciitaga disc na disc ino niremagirwo ni tundu tuingi muno number 1 mundu na akorwo cohia thire kuoya kindu kiritu na niho njira mundu tiga kutindo kigema na kindu kiritu ati nigo agino ni nguigirira ati wathi na mugunda wa irigore ciarite wahehe ngari othe we no wakware ikagina ni ndonaga ngina gicagi ati andu maturagia marukara magaikara thĩ nĩguo mũndũ ũcio agucĩrie mũrigo kana kukonyi muona go ati ukaigirira wathia ukaigirira nguriri haria karima-ini handu uramenya ndwibatara gukorwo weka na mundu wa gukuigirira iko aikara thĩ nĩ tondũ mũrigo ũcio nĩũrahota kwĩhiũrĩria nĩ tondũ nĩ mũritũ you see no kamera the moment we iguru hari pato uigire munyiginyigi we sawa so gwenda ukuga indo kwa indo ndito so wibuthikiriria tingaga miaka itonoko wina miaka 30 kana wina miaka 70 tiga kuona kindu giki no hote kwehenga ati egi ndadi gucerera muiretu wakwa kuria tauni go mwikirire mirigo ugo igo ne stage imwe ina ugikauma stage uthi hana we ni urahenga gikunia niguo sasa nie ngoyenda nie reke gakinya hingo ati getagwo ati ndathi kuona ciana ciakwa nie ngue nie ndiko makua na ndemarera ndemakuire ndukwenda ndiye kana igo ciwire ndatumira ndugwika atia no erera mwana urarera no kumukua no malele na you know the moment urarera mwana heko bado retuma hapa pale na riria mwana ucio agimarire akinya miaka ta akukana coya tidoka gucera coyi na ningi ndoka na gikunia kia murigo waru avocado boga mwaka mucio ni murikuaga mwaka ni muricikoraga no nie ndiokaga uguo na kabagi uguo akabagi wewe cucu wa tauni ni waiguikana weri waiguikana toria maundu ngwiraga toni nithondekaga andu aya no kaigua mundu ucio ramura ndugeke undu bura kaigua nie ndingihota kwaga kurima ndingĩakurima no nguire ndingĩakuruta wĩra no ngue ndio ngwiraga atirira he mahauta na rĩu niĩ ndaingĩra he gũtwarithia nawe kuma very late
mathaa macio ndaigira nyumba ndaigira kindu thainya so zaida akoma neza 3 hours riu ni woyo ni wokira na riu kuma thaa gutire gukoma ngina rucio kindu thaa imwe ya hwaini atira nini njetereirwo njuke ndugire ciana zapa anga nguo cia cukuru itikuhuritwo no ndirioka ni urakora atumia ni mararwa ikituigana na taru ngiuga o muthenya nyandikaye mundu wa o muthenya ri very expensive na ingeka taru ngirorehe mundu ati na mugwanja kana 1000 o muthenya ri iyo ni 3000 na no nyone muyetu wa lezan no de muyetu 10,000 ama depending no ria wewe wira waku ni dependana na mucie wa mundu na kindu wetagwo muiguano ni ukora kuge ile timaro kuma 8,000 na ni ukora mundu arare muyetu ngina 15,000 wewe uraro wira wagwa ku niki urari ho why am I saying this turetha muyetu tondu na ni over wakire cohi ningi ndoka guku mucina ni mwana na arenda kuria ni aka ni njetereirwo uniform ihurwo aka indo iria turatigire cinci na thambio ni nicieteire ndicithambi kio ingira kinya miaka 50 wekire ngocio gukorwo wiha Jaki umawakithia na ngira atu ni gukorwo thiku tukia na kindu gitagwo githimi tiga kurema mugunda ta rucio taga mugunda rucio urahama ndugandu acoka kuo gwitå coinä ngå rane na ikuru matårutithagio wä ra ta mbogo ya nduä niä må thä å ndiendete kå rä ma ndiu no thati nä ngwä raga atä å kä mä ragwo primary tha 11 må ranä cie ndo andå thi må gå nda andå må ciari å cio mbecirie nä wä kire homwa nä ngä tinya nyå mba kä ndå kä a mbere njå ragia må toto umefanya homwa tondå kä rä a tindatinda agä thoma na kwä na må irä tu wawä ra koguo ndakå njä ra ngire gwä ka homwa tondå okire gå thambia indo kana kura nguo ya cukuru na nä macori tondå gaku nä gaingire cukuru kä ndå kä mbere må raikå atirä homwa kulipewa maciari a gwitå matiatå ra ihoro wa homwa oka å kä ra gå tirä maä å thiä å gatahe ndakwä ra na nä ndå ä rä two rĩakwa rĩa gatagatä nä ndä rä wä no ndå kende njugä re haha ndakwä ra å thiä å gatahe maä na ndakwä ra må no nginya maä marare gå kå mä tå ngi ä tatå rå cirä må rethamba ngä må rethambä kä må gä thiä cukuru tethi å gatahe maä na kå rä må rathi gå tahe maä cohi må rä å katha ä mwe hingo ä yo twathoma gwitå gå tiarä thitima tå magä ra tawa nä wä tawara wa ngirathi kana kagwatä ra må ngä oragire ngirathi må thä amwä raga atä rä rä må kuona na kagwatä ra na nä å cio nä tondå wa kå rutwo nä rå huo å ikaraga å kä horahoraga rä mo tå ramå rå wagä ra mwä na anake marenda gå thithingira moe gatawa gaka na inyuä mwä nyå mba nena nä må renda gå thi gwä ka homework maita maingä cohi nä marĩa ndathiaga cukuru tene nä guo njä ke homework mwarimå atarä raingä ra ciana imwe nä ciokaga rå cinä gå kopi homework itå tondå matineka ikaga kwanyu nä mwekoraga å guo atä cohi he mathabu macio ngobie må ndå wakwa ira ndinahota gwä ka homework tarehe ngobie na arimå nä mwekaga å ru må no na arimå arä a marathikä rä ria må thä å rå akå rä a icagi mamu atå hå raga no må tiamenyaga mathä na marä a twahätå kagä ra atä å kaga kariåki ukufanya Kiswahili å rathire gå koma na ithako iti gå thaka å rathakaga njohi moka igä rä ro nyahunyå cia må gongo na arimå a tene mamatå hå ra ngina njikarä ro rikana he mwarimå ahå rire airĩtu atatå makä anjia kuona kahinda hingo ä yo karingo karorana hamwe ririkanaga njätä rie to ngwä raga tå ä no itå ti ya ngomboeka na tå tigå tinda tå kä ra andå horo wa kå ganda twarä na mwarimå etagwo atä nä ngå ririkana etagwo Mr. Thande atå thomithagia science å cio wambaga gå kä ramu kä rä a må rathomire ira tondå ndambagia gå ka kwanjia subject okaga akanjia gå thomithia akanjia anyitĩte gĩboko gwĩ harĩa akĩingĩra what did we learn yesterday akambia harĩ we ndũĩ ũrĩte ciebangĩte ndirikanaga ndikarigana na mĩaka yakwa nĩ mĩthiu cohi tondũ mĩthenya mũ ciĩtagwo ciĩtagwo ici twaciĩtaga Mercury, Venus and the rest ciĩtagwo atĩa nĩ solar ciĩtagwo solar whatever solar panels
Ije te fora ekiritu whatever. Ici cia ciukaga riu teno engi irariho muthenya ungi. Iri twathoma ukauga Mercury. Solar system. Solar system. Nio ndirameta solar eclipse. Nio solar system. Mwarimu ageanjia guturia. Tutiragethomire ira turerwo kwina Mercury. Turerwo kwina Venus. Kwina Uruna ugithii uguo ngina kinye Pluto. Planets icio. The planet. The solar planet anyway. Agikinya he muiretu. Are wa gatatu before ni kinyerwo. Riu ni ndete gutara. Tu ngamenya riu ni yakwa ni ndiramenya ina kwanja. Na kwajoka ire ibuku tariki ndiraririkana kaire ibuku fasta gakorwo i mutwe. Tondu wa muiretu oguoya. Aduga etagwo Uruna kana etagwo atia? Anas. Awira Anas. Ozi kinemu. Ati? Dakwa ndikariganirwo ndigo ni miaka class 7. Na ndio muthe jo ine ndirikanaga Mr. Vande ni atumire wajauge Anas. Uy, ti kwenda ma. Adugere ari swateti Anas agari tweke Venus. Augire Anas. Mwandu aura wajambire gutheka. Kirathi githima kianjirie gutheka. Ngai akioria ngina akirekana mwarimu kauga uru. And you know even now when you are in class 7 gitoko tosia primary ino ya thirikari atete ici na atete na thare mwathani ra kuguthana gitoko kauga. Kauga kundagika ngeco igakora ikwaririe gitoko kamaka. Tha ici ora twaragirio githungu ngamuria atiri na thari ya thiku ici no raria githungu mundu. Nie ndirikana kuma class 1 primary itu. Class 1 ngina class 3 ni twetio kwaria Githwairi. He muthenya twaragia gutire kwaria Gikuyu. Ni mwaria kuma class 1 ngina class 3 ni Githwairi. Kuma class 4 ngina class 8 twaragia ni kwaria Githungu. Wakorwo ndukore Githungu heke mutwekira ugetagwo kimono kana kidisc. Kimonto. Exactly kimonto, you can remember. Yes. So kina mwana gukwira Ana cio menye ni esiretie muno. Esiretie muno. So ngotago kunia kindu gietagwo ati aripo ni matuhuraga. But they don't understand our background was poor. Neguo. Sometimes even going to do that homework na kuthoma kiria uratuthomithire, we don't have time. Kurana baba gwitu ari niro ikaini ari mukari. My dad was fire. Ari hatari. Atagwo ati wakarioki. Eno gwitu ile tumatioka akugia boyfriend. Baba gutengeragia na banga. Aya agutemange kana muthe nake akiri hatari uyu. Ati wathi gwitu tu aire tu magwanja. Na gwitu ne jire tu nyarari we. Di baba ni agete ke maundu matumenye tene no ni aregire. No toka komena turia gimajoi. Ngai kwai go twikira zeiti ndandikitwo okay kwandika gwaria ire tumendugo na nana ke cukuru. Tukiingatwo kirasi iti yothe kiingatwo. Na tukiro tuke na o mundu na muciari. Etagwo black book. Yandikitwo o mundu na boyfriend yake. One Betty Kariuki kandikwo na Shohi wa Ithafet. Kandikwo hau wega. Riu mwetagwo mwikabu riu korwo ni ndetwo ri gugetwo muciari gugetwo Shohi kuja na mzazi wako, Beatrice kuja na mzazi wako. Tondu ithuĩ twĩ kapu already. Nĩ twagĩkinyirirwo. Ithuĩ tũtironeka. Black book. Ene baba nĩ atũhũrire. Na mũtironeka. Na matũtironeka tũhũrirwo mbere ya class yothe. Ngai rĩu mwakĩhũrĩrwo kĩkaĩ mũthenya kana endaga kũmuona ho. Tigũtuona baba tũregeke ngĩkũrĩa tiga gũkũũra ingĩagũita na ngũragĩre ha. Mũthee akĩrĩ hatari ũcio we. Boyfriend tũngĩagire hingo no gwĩtĩkĩra tũhũrĩtwo nake twĩre nginya eraga atĩrĩrĩ aciari akwa na mũrĩ ajika. Ati nyumũraigua niĩ ciakwa ndiraigua ciĩna anake gũkũ. Na ahũrĩte ha nĩ mwane kũmahutia ndamahutia no
twakinya mucini ndire makanyanga wega ni moi na winyu muraigwa ati ciana cianyu nĩ cio ciĩna boyfriend na hatirĩ ũndũ weka no kũmarora ĩngĩakorwo history ĩndĩ nĩ wa cukuru nĩ ĩngĩakorwo history nĩ kamwana karĩkũ kangĩokire gũkwarĩria ona gũtirĩ gaconorithio mbere ya parade koragwo nĩ mũthee. That's how my dad was. Ũguo tũmenyaga gũtirĩ kwamba gũthiĩ gũthoma nĩ kwamba gũthiĩ wĩharĩre kana wathiĩ gũikio mũgũnda mũrĩmĩre mbembe kana we ũkwĩrwo kaune ngũ kana we ũkwĩrwo anga ũgatahe maĩ ithuĩ nĩ tũmenyaga hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩkora wĩra ũgakora indo cia rũcinĩ na cia thaa mũgwanja cigwetereire hau cithambie indo and I know most of the parents marathikire thaa ici they have undergone the same thing. Thank God show yet beside macio mothe twekire nĩ twahotire gũthoma na tũkĩrĩkia ũmũthĩ ũtugaga ũrĩa twarerirwo tiguo tũngĩrera ciana ciitũ nĩguo nĩma. I remember from primary niĩ tũtiarĩ iratũ twahoyaga iratũ my brother athiaga akaia iratũ tũkanyitwo cukuru kumbeire aire kũrĩma ũrĩa ngĩkĩra kĩratũ kĩegeke tu njĩkĩre tondũ haingo ndaiagĩrwo arabu ndakinya cukuru nganyitwo na kĩo ũkamenyeka rĩu gwathani rĩu Ngai I'm from my friend nĩ Ngai nĩ tũcoke mathĩna ma mũnyiginyi nĩho tũkwaragia na ndona thaa inyanya eke twambe tũrũge cohi twacoka tonona nĩ hetũku na ndagĩka tũke tũhutie mũgongo stroke hanini tũke tũkĩhutagia ĩno twamĩta cukari tũke tũkĩhutagia tuma icio ciũkaga cigeka arthritis yũkaga ĩgeka tũke tũhutie ũguo briefly tũrĩkĩtie ke twambe tume nĩguo twoe thimũ cigana ũna tũcoke haya sawa ndagĩtarĩ nĩtũgũcokereria oro rĩu ũcio twĩ nake etagwo Dr. Betty Kariuki tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ kũgandana nerves cio tũrarunga kiroko gĩkĩ. Good morning. Agĩkorwo hihi ũkĩrĩ na kĩũria wĩ nakĩo, agĩkorwo wĩ na woni wĩ naguo, twĩna thimũ ta 2 kana 3 ngũkorwo ngĩoya oro rĩu we ũhũrĩre harĩa ha 0722200720 guoya o thimũ 3 kana 4 thimũ 3 kana 4 angĩkorwo wĩ na kaũndũ woni oro wothe wĩ naguo no ũgũkorwo ũkĩnjĩra harĩ ha 0722200720 0722200720 yarĩria hau maũndũ makorwo me sawa thaa ici nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 10. Good morning mũciĩ nĩ wotugi na ũtano ũyũ njĩtagwo General Shohi Waithe Fethi kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. Hakuna feeling ya uzito kama ya kujoin the Millionaires Club. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County, Aviator Chambiki. Sijaanza kucheza kitambo sana. Sasa nimekula 1.5 million, lakini nimekuwa nikikula. Kuna time nyingine nilikula about 300,000. Hivi sasa nimeshida 1.5 million. Nitaiweka kwa biashara, ingine kidogo pia ni sababu niko na watoto na wako shule, nitawalipia fee na at least nitatengeneza mboma yangu kidogo. Cheza Aviatrix, JetX, Comet Crush, ushinde millions kama hao mamillionaires. Upgrade game yako, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Minadai wote twende hivi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Oh yes, rĩu ndenda tũkorwo tũgĩcokereria na ndenda kuoya thimũ yaku oro rĩu harĩa ha 0722 200 ndenda angĩkorwo wĩna kĩũria wĩnakĩo kana woni oro wothe before tũcokereirie kwĩ ndagĩtarĩ ũrenda kuga atĩ hello. Aya 0722 200 ndagĩka guoyo thimũ ithatũ tu 0722 200 enda kuoya o thimũ ithatũ tũkorwo tũgĩcokereria kwĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa ihinda ũrĩa rĩtũtwarithĩtie thaa 9 thaa ici na ndagĩka 18 thaa 9 ina ndagĩka 16 koguo kĩũria gĩaku nĩ gĩũke oro rĩu. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Sorry sana. Hello. Ikaraga Rainbow. Rainbow gũkũ kũrĩa Ruiru. Yes. Ũrĩa ndagĩtarĩ auga ũhoro wa kũganda. Yes. Kuna kathĩna ngoretwo nako no. Yes. Ndioyaga serious.
ndĩciragia nĩ indo ciria hũthagĩra tondũ hũthagĩra gũka thigara na nũndũ wa mapresha stori yakwa nĩ ndaihu no rĩrĩa auga ũhoro wa kũganda nĩguo ndauga hũre. Okay, gwĩciria ũkuoya thimũ ya ndagĩtarĩ nĩguo wona woya thimũ yake rĩ nĩ egũkũhe namba nĩgetha you can talk to her baadaye. Thank you sir. Nĩgetha maũndũ makome sawa sawa. Thank you very much na nĩ ũkũhona. Thank you. Haya, enda thimũ ĩngĩ ĩmwe igĩrĩ, thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Ũguo tuthiĩte kĩũria kana woni o wothe ũngĩkorwo wĩna guo nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? No. Tũraria nao. Gĩtagwo kuma gũkũ Gatũndũ North. Gĩtagwo karibu sana. Ũcio nĩ Chohi wa Ithafeli. Nĩ niĩ ũyũ. Ndĩramũthikĩrĩria mwena Dr. Betty. Aha. Niĩ thĩna nĩ gũkorwo niĩ ti kũganda. Mũnyiginyigi haha tũhĩndĩ-inĩ twa mũgongo haha rũgongo biũ tũthukuru-inĩ rĩ. Hau nĩho mũnyiginyigi wanjagia gũturĩra ũgaikũrũka ũguo. Na nĩ ngorĩtio na ndagĩtarĩ mũthenya ũrĩa ndamwĩra mathĩna marĩa mothe ndĩ namo. Akĩnjĩra ndamwĩra nĩ ngwĩthambia ndĩmũcerere kũu anjĩrĩria akoragwo ndĩmũthikagĩrĩria mũno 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 ngahũra thimũ ĩkaga kuoywo. Na nĩ ndakena mũno mũthĩ nĩaingĩra thikagĩrĩria o hĩndĩ ciothe kana. Nĩma Ngai nĩegũgũteithia ona ũmuone kĩrĩa ũgĩcere. No nginya ingĩmuona nĩ ngoretwo na mathĩna ndĩmũtarĩirie thĩna wa mũtwe na thĩna wa gĩthũri. Na mũnyiginyigi thikagĩrĩria hĩndĩ ciothe ngaigua mathĩna macio na rĩu thĩna wa gũturwo nĩ ciĩga cia ũciari na gũthuguma yerwo maita maingĩ biũ. Na gũthiĩ bata mũnini maingĩ ũtukũ ngathiĩ maita ta 15 ũguo. Anjĩra mathĩna macio no andorere. Sawa nĩ ũkũmwarĩria thengiũ mũno. Thank you. Haya, rĩu ya mũico ndĩrenda ĩngĩ ĩmwe thimũ ĩmwe tu woni kĩũria kana anything nĩgetha tũkorwo tũgĩcokerera kwĩ ndagĩtarĩ. O ĩmwe tu. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega? Yes, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Tũraria nao. Aria na Mĩrĩ. Atĩ na Mĩrĩ? Kuma Ng'arua. Atĩ kuma kũ? Ng'arua. Haya, Mĩrĩ kĩũria gĩaku kana woni waku nĩ ũrĩkũ? Ngũragia atĩrĩrĩ. Niĩ ngoretwo ngĩturwo ta mĩaka 5 na ndĩna mĩaka mĩnini mũno. Gũturwo kũ? Nĩ wĩsti. Mahĩndĩ ma wĩsti. Magatwara ruo nginya mũnyiginyigi-inĩ. Nĩ ndũmĩtwo mbica maita ta matatũ ũguo. Na mũgongo. Mbere nderĩrwo ndirĩ na thĩna. Kerĩ ngĩthiĩ physiotherapy. Ĩno ndĩrathire rĩu last week rĩ. Marauga ndĩna atĩ marauga kĩ? Arthritis ya mũgongo. Okay, sawa. Na ndũraiguĩka nĩ ũrora? Sawa. Tondũ ona ndirahota kũmĩigua no ngwĩciria nĩ ndagĩtarĩ nĩ akĩnyita ũhoro wa arthritis ya mũgongo and all that. Nĩ egũtũthikĩrĩria nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Ndĩrenda tũcokererie na tũgũcokererie twĩna ndagĩtarĩ oro rĩu
itikira guikara oro hau tugicokereria tuke twina ndagitari. Good morning. Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Johnny Disho rwimbo rwitagwo gutire riaraga na ritio to ndenda tucokererie twina ndagitari o ringi ni twacoka. Yes. Na ngwiciria ni wakiigua andu matiganite o mundu agikiruta woni wake. Niguo. Na ona guikorwo hi magikiuria ciuria iria twahota gukio ndino ya nyingi ndawa ithatu. Yes. No ndiyo kwenda tuthie na mbere kana twambe tugicokiria wa no tumacokerie arafu niguo tuwe ndagika nini tondu ndona mathaa ni anga ni twaria muno mathaa mathira na tondu topic ino ya napness ni nene ni joni tukenderea nao next week niguo tukorwo tukihutia ko ni o cukari tuhutie deeply no ria nathirehaga na kuganda twigira ni stroke yukaga atia na tuthie dipa na nyende gucokera mwire twahurire thimu wa kuma Nairobi haha Rinbo naiga we nĩiguaga na thĩna ũcio wa kũganda no ndarĩ awoya ndinaigua wega kana njiguire nĩ ahũthagĩra mĩraka nĩ njiguire ũru mĩraa na thigara. Yes, na tuge even those tũraciĩta tobacco nĩ cicũngagĩrĩria numbness kĩndũ gĩtagwo alcohol nyua njohi no ũcũngĩrĩrie na tondũ ndamũthikire ndaigua tarĩ kairĩtu kanini no nyende ũrĩa tũngĩaranĩria nako nĩ njũĩ nĩakuoya namba ciakwa nĩguo tũhote ona kũmwarĩria ona ũrĩa tũngĩenda mũno aume thĩinĩ wa indo ta icio. She's a young girl, she has a big future na rĩrĩa mũirĩtu arambia kũingĩria thĩinĩ wa tũndũ ta tũkoraga ngoma nĩonaga kĩndũ gĩtagwo kĩoneki na kĩrĩa oĩ nĩendaga gũkĩananga. Rĩu mũirĩtu ũcio korwo no tũhote kũmwarĩria ona beside ũrĩa arauga nĩaraga Denson na ekore indo icio ndarahũrĩra kĩu nĩkĩo gĩgĩkorwo gĩkĩro gĩakwa makĩria. No nyenda gũcokeria mũthuri ũcio ahũra thimũ yes nĩ tũkwarĩtie nake mũthenya na akĩnjerethera no wega tondũ nĩ akĩruta wĩra nĩ tuoyaga thimũ cia mũndũ akiuga ndagĩtarĩ atongwo aheanaga namba na ndaheanaga namba na ndakĩoyaga thimũ. Ucio nĩ ũmwe wa arĩa tũkwarĩtie nao na ndakĩmũra macio mathĩna no ũkire nĩguo tũgĩke ithimi tũkĩmenye 1 2 1 2 kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mathĩna macio namo. Kana mũirĩtu ahũra kuma kũrĩa Ng'arua nĩ akinya handũ agakũiguĩka wega niĩ nĩ ndakinya handũ ndikũmũigua wega no mũico nĩ ndaigua kiugo kĩretwo arthritis na ngĩmũthikia ndaigua tarĩ mũirĩtu hau kuma mĩaka 30 gũikũrũka auga nĩ mũnini na arĩkorwo nĩ agũtwĩrire nginya mĩaka no mũtumia rĩmwe nĩaremwo nĩ kuga mĩaka yake ndiũĩ nĩ watũrũgire age na in women is nĩ taũrĩtie mũndũ mũico wĩrĩga kwa absekire kiugo kĩu ũranjũria wĩke atĩa. What is the need of you knowing the last time I had it? Ĩkoragwo atese mũrĩtie mũtumia wĩna mĩaka igana mĩaka tũikaragĩra mũno Joy ona mĩaka twathiĩ igũrũ ũigua angĩkorwo niĩ ndĩna 25 no karoga wendo hana 25 we anyway kĩrĩa gĩatũma njuge ũhoro wa mũirĩtu ũyũ nĩ atĩrĩrĩ number 1 ngĩmũthikĩre mũirĩtu mũnini mũno nauga mbica ya mbere ndĩonanirie kĩndũ ya kerĩ agĩthiĩ anjie physio ya gatatũ akirwe na arthritis no nyende gũkorwo understand onokorwo nĩ erirwo nĩ arthritis nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ cohi nĩ twarĩrĩirie na nĩkĩo igua thikũ itiaragia arthritis tondũ nĩ tũ discussite for a longer period about arthritis kana tiguo
so no nyende kumenya no ko ni arthritis ni muthemba uriku na no nyende kuona mbica ĩyo nĩguo ndĩmwĩre ĩno hakwa ndirona tarĩ arthritis ironania ta uko ironania kindu fulani ugo no oke na mbica iria hũrĩtwo nĩguo tuhote kuandasa do we need maybe con x-ray kitu do we need more imaging than x-ray na nĩguo tuhote kuandstand the diagnosis na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kĩigua mũirĩtu ũcio na mĩaka 5 akoretwo agĩturwo nĩ mũgongo rĩ na ĩramũtura within the pelvic region rĩ nĩ kuonania he thĩna ũtarĩ woneka nĩ ũrĩkũ cio ũngĩ njĩtĩkĩra nyende tukorwo tukiwind up nĩ tondũ wa mathaa nĩguo na njugi atĩrĩrĩ cohi numbness kana kũganda nĩ kũrehagwo nĩ indo itiganĩte tondũ ũigue njauga na we mũthikĩrĩria ũkoretwo ũgĩthondekwo kũganda eke tu tutige gũthondeka kĩndũ gĩtagwo ndariri tugire kũganda is a symptom ya kuonania nerves ciĩna thĩna the moment ũrathondekerwo kĩndũ gĩtagwo numbness nĩ kuonania nerves ciĩna thĩna na no wega kũiyũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ndĩraganda nerves ciakwa nĩkĩ kĩratũma cigĩe na thĩna thĩna wahota gũkorwo rĩngĩ ũrareho tondũ ndĩna thĩna wa mũnyiginyigi thĩna wahota gũkorwo nĩ injury ndonete thĩna wahota gũkorwo nĩ deficiencies cia minerals ndĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ thĩna wahota gũkorwo nĩ stroke ĩno ndĩnayo thĩna wahota gũkorwo ndĩna cukari nĩguo ũracũngĩrĩria no kinya tuhote ku understand the underlying condition ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna ũcio wa kũganda kũganda is just a symptom the moment ũraturwo nĩ igego ũraturwo nĩ maitho ũraturwo nĩ mahĩndĩ that's a symptom but the cause of that problem nĩyo tũkorwo tũgĩetha nĩguo ũhote gũthondekeka na mũrimũ ũcio thĩ nĩkĩo ũkoraga toĩ andũ magiĩtwo nĩ kũganda but there are medication over years ũrĩikara ndawa cia kũganda mĩaka yake if the problem nĩyonekire ĩyo ĩngĩatuĩkire control kana manage na kũganda kwehe no tondũ korwo ũthondeka the problem the symptom if for example ina thina wa nerve compression nĩ mũgongo na ndĩrathondekerwo harĩa compressirwo no ndawa cia nerve ũraheo rĩ ĩgũkĩrĩrio nĩ kĩ cohi gũtirĩ tondũ rĩu wendo ndĩngĩũkĩrĩrio tondũ wendo ũramĩthondeka na rĩu ũrĩ kũganda ũrenda kũnjĩra nĩ gũgũthira aca tũrikio ndĩrakwĩra na nĩkĩo last time tũkire tũkĩra haha atĩrĩ he andũ maheagwo the right medication but for the long diagnosis ndawa icio waheo nĩ njega nĩ cia nerve but thĩna ũrĩa wĩnaguo ndĩngĩthondeka tondũ ti ũcio so ndenda hutie briefly thĩna tũrawĩta nerve compression na tũingĩra next week nĩngahota kũhutia makĩria diabetes nĩngahota kũhutia stroke and the rest iria iracũngĩrĩria mathĩna maya ma kĩndũ kĩretwo kũganda gĩtũmi nĩ tondũ mathaa nĩ mathiu na ndĩna less than ndagĩka 10 na nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia nĩguo cohi kĩndũ gĩtagwo compression the word compression nĩ kuga kũhihinywo na mũno mũno nerve nĩ njĩra mũndũ spinal cord yairwo handũ itambere nĩwona mbaru ũngĩrona mbaru ciĩkĩrĩtwo nĩ kĩhaha gĩthũri-inĩ cohi tondũ mbaru ciekĩrirwo nda nĩgetha kũrangĩra vital organs exactly thank you so much ũmũthĩ cai-inĩ nĩ ũkũndĩhia kĩroko good kindly make sure you give me the bill niĩ nyenda mũndũ tũrathiĩ nake ti mũndũ arakora atĩ wauga atĩa nĩwaigua ta hakiri ciakwa cingĩhũthĩka bũrũri-inĩ ũyũ no iteithie mũno narĩ korwo na kũrĩa bunge no wĩtwo hakiri ciaku no itũteithie mũno gĩtũmi cio itarora harĩa ngoro ĩkoragwo na kũu thĩinĩ wa cavity the bone the chest cavity na no ne ngoro nĩ kĩndũ vital ngoro ti kĩndũ atĩ gĩa gũthakio nayo no nyende ũrore kĩndũ ta mahũri the lungs no nyende wone harĩ ini nyende hanini mbaru-inĩ hau so ũngĩrona harĩa nĩekĩrĩirwo gĩcungi kĩu kĩa mbaru nĩguo atĩ ona kũngĩgĩa na any impact ona ũngĩgwa gwena gĩthũri impact ĩrĩa kana ndũkũgĩa na majeraha thĩinĩ wa those organs twĩ hamwe naguo no nyende harĩa wone nerves ciĩkĩrirwo ĩkĩrwo na handũ etagwo spinal cord na spinal cord nĩ harĩ mahĩndĩ macio makoragwo magĩ-protect the nerve so kĩrĩa gĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũkoragwo tũgĩka nĩ macũngagĩrĩra mũgongo ũcio ũkagĩa na thĩna nginya nerve ĩno ĩgakinyĩrĩrwo ĩkahihinywo but naturally ũrĩa nerve ĩkoragwo ĩthondeketwo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgio nĩ kĩndũ so assuming na ngwambie na ithuĩ nĩguo tũcoke andũ arĩa makĩrutaga mawĩra manyuo no one andũ ta ithuĩ mũndũ wĩra wake nĩ wa gũikara thĩ mũno na ũngĩrora mawĩra maingĩ ma Nairobi nĩ mawĩra ũngĩrora mũndũ M-Pesa rĩ atinda aikarĩte thĩ
ukora mundu arendia duka korwo ni nguo korwo ni boutique korwo arendia whichever type bata wewe duka-ini yaku maita mangĩ nĩmawĩkĩte atĩa wĩikarĩte thĩ ithuĩ teithio cio itwe ofici na harĩa we nawe ofici yaku ikarĩte nĩ gũikara thĩ ukora nĩ tondũ wena tũraikara thĩ kwa ihinda rĩnene mũno nĩcũngagĩrĩria disk icio ikabad reason because of the pressure ĩrĩa tũrekĩra mũnyiginyigi itũ ĩyo nĩcũngagĩrĩria mũgongo wake andũ mũndũ ũcio akora mũgongo wake ti mũrĩku no nĩagire na thĩna tũrawĩta disk bag number 2 nĩ positioning ũngĩrora andũ aingĩ agũikara thĩ tũtihotaga gwĩtirania wega ngingo tuikaraga twĩmbendete na ũngĩrora mũno rĩrĩa tũrahũthĩra thimũ rĩ ngingo itũ nĩ nyinamu because of the same igacũngĩrĩria the disk iria ciaha ngingo-inĩ nacio ikahihinyĩka nacio the moment ciahihinyĩka ĩkagĩa na kĩndũ tũragĩta nerve compression ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũndũ ciakwa niĩ ndagĩtarĩ tondũ niĩ njĩtiragia mathĩna ma mĩnyiginyigi magĩaga andũ arĩa marutaga mawĩra ta makũrĩa gĩcagi kũrĩma mawĩra maritũ gũkua indo niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũikara thĩ na no ndĩraturwo nĩ ng'ong'o nĩ mũgongo na nĩ ndĩraigua ngĩgĩa thĩna ũcio ũraria wa nerve na nĩho ũkoraga he mbica tũragwĩtũma na nĩguo tũhote kũ understand kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we ũgĩe na thĩna wa nerve kũganda na no tũthia tũgakora either nĩ disk yaku ĩimbĩte ĩyo tũmĩtaga disk bag number 2 nĩ andũ angĩ ũkoraga nĩ magĩte na kĩndũ kĩragĩtwo tũreta mũnyiginyiga agĩte na thĩna twĩtaga degenerative disc disease disk ĩyo ĩkarĩka cohi na the moment disk yarĩka remember we have the vertebral bones ĩyo tũmĩtaga the vertebral column ĩthiaga ĩgĩcollapse ĩkahinya that disk to nĩ ĩrĩkire so what happened nerve harĩa ĩroka gũcomokera ĩkahinywo because the shock absorber ĩragirĩrĩria ĩno nerve ndĩkamirwo ĩkahinyĩrwo hau so mũndũ ũcio ũkoraga kumbe nĩ kũrĩa mũnyiginyigi ũrĩkire na the moment warĩka agĩa na thĩna ũcio twawĩta wa DDT degenerative disc disease mũgongo nerve ĩgakomerwo nau yakomerwo nĩyo ĩracũngĩrĩria nerve ĩno kũganda the last thing nĩ ĩno tũmĩtaga herniated disc herniated disc nĩ disc ĩthiĩ ĩgacomoka harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana na heanaga example na mũndũ aingĩrĩte ngari ũgakorwo uma na nguo njariĩ ũgakora nguo yaku wahinga mũrango no kuona ĩcuhĩte na kũrĩa nja so igwĩcira wanona kĩndũ ta kĩu ũkoraga andũ magĩkwĩra atĩ amba ũrũgame ngari nguo igarega nguo nĩ hihinya nĩ mũgambo ũguo ũrona nguo yaku ĩcuhĩte ĩkahihinywo ĩyo nĩguo tũmĩtaga herniated disc ĩhanaga ĩgacomoka ĩkahihinywo na the moment yamirwo the nerve no nginya ĩrĩrehe thĩna mũndũ ũcio nĩho ũrĩigua agĩkwĩra niĩ ndagĩtarĩ ndĩraganda ta kĩndũ kĩngĩ na nĩho njugire issue is not about medication tondũ tũrakũhe ndawa cia nerve na kũrĩa nĩ herniated disc ũgĩire nĩ wega tũmenye mũndũ ũyũ nĩ arenda physiotherapy mũndũ ũyũ nĩ arenda kĩndũ kĩretwo surgery depending na severity nĩwe tũraga kana treatment nĩ ĩrendeka so the moment kũganda gwaku ũraigua nĩ wega ũthiĩ ũgekwo ithimi na nĩguo tũhote kũ identify the primary problem ĩrĩa ĩracũngĩrĩria mũgongo nerves icio kana kũganda gũkũ gũke kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria nĩ thĩna tũwĩtaga wa kĩndũ gĩtagwo kũrĩka kwa mũnyiginyigi tugaga mũgongo ũcio tarĩ hau mũno arthritis yũkagĩra njohi mahĩndĩ marĩa tũramĩta vertebral bones nĩ makinyaga handũ makagĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ tear wear na the moment magĩa na kĩndũ gĩtagwo tear wear what happens nĩ tondũ wa friction ĩrĩa ĩhana mahĩndĩ mararĩka nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation na inflammation ĩyo ĩgatũma the space in between the two bones ĩkanyiha kana ĩgatuĩka reduced meaning nerve ĩrĩa ĩgereire harĩa ĩkamirwo reason the bone have collapsed mahĩndĩ marĩa nĩ maikaranĩra na makomanĩra so the moment nerve ĩracomokera harĩa ĩgakomerwo kĩndũ kĩngĩ kĩhapenaga nĩ nyamũ tũciĩtaga fifth vertebral mũgongo waku nĩ ũthire wategũka kana wa sleep the moment wagĩa na thĩna ũcio tũwĩtaga anterior listhesis nĩ kuga mũgongo waku nĩ watigana kana nĩ ũciripire I don't know sleeping na gĩthũngũ gũtagwo atĩa gũteretha tũdisk tũgateretha kana mahĩndĩ marĩa magategetha makauma the alignment yayo ĩyo tũmĩtaga lordiosis ĩgakorwo nĩ ĩtigane nĩho mũndũ ũcio athiĩ akĩrwo na tuona mũgongo waku nĩ mũtiganu mũgongo waku nĩ ũrekanĩtie kũmaanisha harĩa ĩno ihĩndĩ rĩgũthira ikare hau nĩho nathi ĩrĩ ĩkamĩhinyĩra hau you see na kĩrĩa kĩreheire thĩna ũrĩ kumbe nĩ mahĩndĩ matiganire harĩa yathi hĩndĩ gũikara rĩ ĩgakomera na
Number 4 nĩ kĩndũ gĩtagwo tũmahĩndĩ tũrĩa tũkũraga mũnyiginyigi na ndanagweta kĩndũ gĩtagwo bone spur kana iria tũciĩtaga osteophytes nĩ macioka nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo calcium deposit thĩinĩ wa spine ya mũndũ mũgongo ũyũ ũkĩenderea kũrĩka na nĩ tondũ nĩ ũrageria kũregenerate kana kũheal ĩgaform tũnyamũ tũhana ndwara nona ndwara cia ngũkũ rihana kana mũigua ũrĩa wĩtagwo mũkunya so the moment hau kahĩndĩ kau gakũrĩra na niho navu ĩkũrĩire ĩgereire navu ĩgatinda nĩ ta mũndũ ena mũigua kũgũrũ na nĩ arakinyithia thĩ ũrĩkinya handũ ũkona nĩ ũrathua tondũ mũigua ũrĩa nĩ ũragũtheca the moment wakinyithia ndira na hena mũigua ũkaigua ruo na handũ harĩa kahĩndĩ karĩa gakũrĩire na niho nathi ĩgerete ĩka-irritate that nerve so what will happen you will automatically feel numbness as well as pain so macio nĩmo mathĩna maingĩ marĩa ma mũnyiginyigi mandũ arĩa makona thĩna wa mũgongo koguo mũndũ ũcio ararĩ na thĩna wa mũgongo ĩcũngagĩrĩrio nĩ tondũ mũgongo ũcio nĩ ũgĩte nĩ undergoete a different problem iria iracũngĩrĩra koguo rĩrĩa we ũroka ũkagwa niĩ ma nĩ nduragwo nĩ mũgongo kana niĩ nĩ ndĩraganda mũno ndagĩtarĩ kana niĩ nĩ ndĩraturwo nĩkĩo ũkoraga nĩ tũreka ithimi icio cia mũnyiginyigi nĩguo tũhote kũ-identify the diagnosis without that one ona tũkũhe pain killer tũkũhe ndawa icio tũraciĩta cia nerve itingĩsort problem because compression no nginya tũmenye ĩyo nerve ĩgũtiga gũkomerwo no nginya tũmenye no haniĩte disc ũrĩa gũtiga gũcomoka there are so many ways method ya treatment na nĩ njuge even surgery ũkoraga nĩ ciraingĩrĩra hau coĩ kĩrĩkia the final thing nĩ kĩndũ tũuga thĩna tũrawĩta wa numbness kana kũganda ũtangĩkorwo kĩa rule out kana ũkĩmenya the diagnosis niĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thĩna wako ndĩrerirwo wĩ mũgongo niĩ thĩna wako na ndinĩrwo wĩ mũgongo ndĩrerirwo haha kuma the risk-inĩ yakwa nĩ harĩ kĩndũ tũtaga carpal tunnel syndrome nĩwe komeire hahe tũnyamũ tũkomeire nerve nĩkĩo moko makwa maraganda nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũcio no kĩakwĩre niĩ wĩra wakwa niĩ ndirĩ thĩna ũngĩ thĩna wakwa nĩ kũganda moko ũkahũra mbica ya mũnyiginyigi cohi ĩnomo wathimĩra mũndũ ũcio cukari tondũ tũrasuspect predicted nĩ neuropathy it is normal but the problem hata ũkona thĩna tũwĩtaga carpal tunnel syndrome so nĩ mathĩna maingĩ mũno macũngagĩrĩria kũganda na kĩrĩa ingĩenda gũcicitiza na njĩre mũthikĩrĩria wakwa thiĩ thibitarĩ eke ũkorwo ũgĩkwo ithimi eke ndagĩtarĩ akorwo agĩkuona na nĩguo ahote kũ-rule out kĩrĩa kĩrakũrehera thĩna wa gũturwo kana thĩna wa kũganda to identify nĩ thĩna fulani na kuma hau gũthondeka tugaga mũrimũ gũthondeka is not about the giant of the disease mũrimũ gũthondeka nĩ gũkorwo mũrimũ nĩ wamenyeka nĩguo ona arĩ ũmũthĩ coĩ makwĩra niĩ ndĩraturagwo ndĩrathirwo nĩ cancer nĩ wega nĩ twamenya nĩ cancer wĩ nayo rĩrĩa ũranyuaga ndawa na hau thuo tũtiramenya kĩrĩa kĩrekaga atĩa kĩrakũgiaga rĩrĩa woka we wĩna ironda cia nda nĩ twamenya kĩrĩa kĩratũma ũturwo nĩ nda nĩ ironda nĩ twamenya kĩrĩa kĩratũma mũgongo ũcio na kũganda gũke nĩ ABCD that's the best in na nĩko ũkoraga coĩ andũ nĩ matũmĩrĩte ndawa nginya handũ ĩraga andũ moke thibitarĩ makanoga tondũ wakwĩra atĩ ni ndawa iria ndũmĩrĩte nĩ ndawa irĩkũ itanyuĩte nĩ irĩkũ icio ng'eni arathi kũhe akanoga twaru nĩ manogaga ihenya mũno agakwanyua ndikũnyua ndawa korwo nĩ gũkua kabangue nĩkĩ nĩ tondũ akoretwo akĩnyua ndawa ndaraigue na change nĩ ahũthĩrire mbeca ndaraigue na change the same thing akauga atĩ then nĩ atĩ ũngĩngĩka ona Ngai nĩoĩ nĩ ndutĩkĩte ũrĩa ingĩka ta mũndũ batigĩraga mũndũ never give up ũgatiga kũ give up rĩrĩa ũkauma thĩna ona nĩ he tũndũ tũkinyaga handũ ngaigua nĩ ndĩra give up ngauga atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ anjarahũrire nĩ tondũ ũrĩa ararĩngania nani andũ arĩa Ngai arekire mahurũke ona ũmũthĩ aingĩ nĩ arĩa maratwarwo mocarĩ but as long as we ndũnahurũka na Ngai nĩ akũinainirie wokĩra because ndarĩkanĩtie nayo so don't give up uge ndũgũthiĩ thibitarĩ aca ũngĩona thibitarĩ ĩndĩ na gũteithia go look for hospital B thiĩ nake kũu igwe ndagĩtarĩ waku rĩ agũgũteithia te coĩ tũkũrĩkĩria hau thengiũ mũno mũno ndagĩtarĩ nĩguo tũgĩcoka next week twenderee kuma hau na nĩguo tũkokĩra mathĩna mangĩ mũthĩ twarora spine nĩguo yes na ndakena mũno mũno na nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndagĩtarĩ thank you so much hena madam ũgwĩtwo Kũi Williams aranjĩra nĩ athoma maũndũ maingĩ
Thank you. Mundu gwitwa Esther Karanja wa kuria Ruiro nake aranjira ndagitari ni amutwara wega ni kugeithite na mundu gwitwa Peter Gashau kuria Seattle ona mundu gwitwa Engineer Simon iyo nake no egututhikagiriria ni andu aingi muno aria mekundumite na magituma nginya ngeithi ciaku. Koguo ndagitari ru mundu ngienda gukwariria mundu wina undu angienda gukorwa akienda gugukinyira ona mundu hi ureuria kana ukirio na free check up ndendo mutaririe tukirikiriria. Thank you so much. Tuga muthenya wa Thursday, Friday, Saturday tubaya free check up. Lai muroro kiragwo ni ndireigire tutirari ya consultation. Turigia consultation. Nigo tukuhingurira file kuma ukoro ni ithimio ngura giki tutigukuria tugwika free of charge. So namba citu cia thimo we ongera ukoro kiaraniria na ithui kana makiria ongera gundumira ndumiriri yaku nguhi kana makiria no wende gutucerera. Tukoro tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara ikaine ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria kiwanja kiwikaine ta Jivanji Garden. Ndigire Moi Jivanji Garden. Tukoragwo tung'ethanire na kiwanja giki thiini wa nyumba yuwikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48. Nyumba ino iretwo Krishna Mansion iriganite na nyumba yuwikaine ta Ufundi Cooperative iria iharia Moi Avenue Jivanji ikoragwo na bengi ya KCB Bank. Ungikawona KCB Bank no wabikinya Jivanji next building nio etagwo Krishna Mansion. Tukao tukoneka gorofa ya kere room 48 nio kokora thibitari yandikitwo Dema Prime Health and Nutrition. Na tukao tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu gina muthenya wa Jumamothi. Thiko icio ithathatu ngiuka ni ugucemania na ithui. Namba citu cia thimu ongera ukoro kiaraniria na ithui. Kana makire no wenda kuhura thimu kana tume ndumiriri yaku nguhi. Namba ni gifungu mugwanja 24 magana meri magana mugwanja. Namba ni gifungu mugwanja 24 magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 07 24 200 700 07 24 200 700. Wera nabeo araniria na ithui ni ngatho. Good, thank you muno ndagitari. Asante sana. Asante uge na kiroko kiega. Nawe makiria korona kiumia kiega Ngai agwike wega makiria muthikiriria korona kiumia githaka. Thank you. Asante. Aca tuma nake tego Dr. Betty niwe tukiuma nake kiroko giki na ngwiciria no akorwo ugithoma o kaundu na maundu magikorwo me sawa sawa. Riu tutigitie ndagika 15 nicio tutigitie nigetha ikorwo ikihanda wega ndagika ciga ikihanda thaa 10 ikiuga ni kwihanda ni ugukorwo wina team Thereroka megukorwo me haha nigetha makorwo magigutwarithia wega tabarira-ini ya Thereroka mundu gwitwo Wanjiru mena wa Karura watakuwa hapa ndio wakupeleke ikinya riu ringi wega hatari atena thina ona hanini. Koguo kiria nie ngwenda wike ni ndumiriri yaku no umiki hari ha 22989 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ngai amagerire wiki no ngĩkĩhota kwĩongerera matuko
kumana na muoyo wega waku wothe ũgatuĩka tũmũtheri andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyomaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
indeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie. Mood.
Ocio tumwitaga Wainaina wa ndege kana wa kĩndege na rwĩmbo rwĩtagwo muoyo wa gũtũra. Na rũu nĩruo niĩ ngumĩra naruo ngũtige timu-inĩ ĩno ya Thererũka nao nĩgetha magĩkorwo magĩgũtwarithia hau hangĩ ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ na ũgĩkorwo wĩna ihinda rĩega nĩ tondũ wa Ngai. Thaa ici thaa 10 yatigaria o ndagĩka ĩmwe niĩ ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega, Ngai agwĩke wega, gũtindia kũrathime na kĩrĩa gĩothe ũkũmũhoya atuĩke nĩ egũkũhe. Gĩa na mũthenya mwega, Ngai nĩ akwende, tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene nĩ tondũ wa Ngai. Ũgĩe na mũthenya mwega. God bless you, God love you, akupende, akupee ambacho utamuomba. Good day. Kuamukira rwĩmbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kuamukira rwĩmbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
yakwa irĩ toro ngĩikagĩra kanitha ngarĩra nowe wĩiguaga njiguire Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wanyu ndiarĩ njũĩ Asante sana Elohim ogwo niguo wekaga mundu tari kiene mundu tari oro ogwo ukamuoya ukamuteithia ukamuoya ukamuto mundu kuna ritwa ryaku rirokigocwo ritwa ryaku rirokiambarara muno Rushini rwa muthenya wa umuthi Ngai witu rotwika wega tu Elohim we woyaga mundu we wambararagia mundu kuma rukongo-ini rwa thina we utumaga mundu utari ritwa giritwa kuna we utumaga mundu utari kindu giake egire kindu giake Elohim uguo niguo wekaga Elohim niguo wekaga mundu utari kindu Ona ni diari njui no ndeithio diari njui no ndwiririo diari njui no nginye haha Elohim ritwa ryaku rirogocwo rirwambarara muno makiria good morning muthikiriria wa Inoro haria hothe ukire rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai aturokeria ruru twaheo muthenya ungi mweru nigetha tukorwo twi nawe tuhoe hamwe twambararie Ngai hamwe na makirima maria mangi mothe twikirwo hinya hamwe karibu sana guko kwa Inoro theruka rucini ruru rwega ritwa ryakwa ri wakarura mwari wanyu tu ni rucini ni rungi ruru rwa tariki 18 mweri uyu wa kenda mwaka wa 2025 ni kiroko kingi kirathimo kieru kweruhirio ni tweruhirio irathimo citu ni turacokeria Ngai ngatho ni atugitira atumenjerera utuku wothe mucukani mibango angiakorwo nayo yo ya nduma yatuika ya tuhu mwathani amihurunja yothe na rucini rwega twatuika agukiarahuka reke tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kirathimo giki ni akoretwo ari wa gututeithia ndarekete tuconoke ni atuteithurite kuria kwina thina kuria kwina kugiika Ngai ni akoretwo ari mwena witu no tuguthie na mbere na kuhoya kugitirwo niwe tondu no hota kugitira andu ake kuna nitukuhoya kurathimwo niwe tondu ni irathimo ciake ciukaga na thayo irathimo ciake ciukaga na gikeno irathimo ciake ni cia tene na tene na tukagoca ritwa riake reke nduriri ciothe cituike cia kumuhoya na kumugoca muthenya wa umuthi we urahoya kugitirwo ni Ngai we urahoya kuhonio hoya kuhonio ni Ngai tondu ni Ngai kihoti ahotanaga mothe aruaga bara ciothe agatuika muhotani na gutire bara yanakorwo mbere yake yanakorwo iri kirima kana anakorwo ari wa kuhotwo koguo ithuĩ turi na mwathani ari mwena witu muthikiriria tukiambiriria muthenya witu wa TBT ari mwena witu ithuĩ turi ahotani ithuĩ ni turi heanaga rugano rwa Ngai ithuĩ ni turi heanaga mawiko make ithuĩ ni turi rugamaga mbere ya andu tukauga ithuĩ ni twamwihokire na tutiaconokire ithuĩ ni twamwihokire na ni twamuonire ithuĩ ni twamwihokire turi weru-ini na agituika wa gutuhe ithima ciri na mai thĩinĩ wa ritwa riake Kagikugeithia haria hothe uri thiini wa mwathani witu Jesu Kristo karibuni sana mathaa maya mere na ikomire wena ndagika kenda ikerekaniria mbere riri ningetwa Njiro wa Fausto na ni ngatho kijariria kure kwa 22989 ni ngatho gituma ndumiriri yaku kwa WhatsApp ya 0722
200 720. Koro wewe tio mundu muthaka ungembia gusharia mothio wone mundu mweru wina uthio munyoro kuotari thundo wina magego meru mekuenia na njiri njiro yake mira na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka koro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka koro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka mundurume agetha mutumia ethaga uria muthaka agetha muthaka karora nguo na ngini magagirira no uthaka manduri nguo-ini uthaka ukoragwo ngoro na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka koro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka koro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka moigaga mundurume wimbia ni muthaka we mutoti mundurume ogwaka ya ngorofa ucio ni mundu niendikerwo na ringi mundu ni kuyaiyaga ngoro thaka ni ringai na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka Oigaga mwanamke ni nguo na mimi nasema hapana tondu na nguo ikimwagirira ndangigĩa na ngoro thaka ni makĩrĩra nguo ngoro thaka ni ya goro na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka wero wa mundu na kunyoroka na magego mekuhenia na mwiri mwega ukwagirirwo ni nguo mithemba yothe ucio tiguo uthaka wa mundu ngoro thaka niyo uthaka na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka no korona uthio muthaka na mitugo ucongithie ngoro ingiaga gutia mwathani ndekiuma kindu kiega uthaka uria ukoragwo ngoro ni ukirite wa mwiri na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka ngoro thaka ni ngoro yoturi ngoro thaka ni tiaga ngoro thaka yo ndirikinyiria ngoro thaka igitio ngoro thaka ni ngoro ya wendo ikena ngai na ndwake na ngoro thaka ni atomaga mugala kari atari muthaka ngoro thaka ni ngoro murerie kainenda ngoro thaka na ngoro thaka ni atomaga mugala
Thank you so much. Etago John Dungu akiaria horo wa ngoro thaka. Ngoro thaka nĩ ngoro yoturi, ngoro thaka nĩ tiaga, ngoro thaka yo ndĩrĩ kĩnyiria, ngoro thaka Ngoro thaka nĩ ngoro yũĩ Ngai. Ngoro thaka ĩtũmaga mũndũ athakare ona atarĩ mũthaka. Ngoro thaka nĩ ĩkĩrĩte wĩira mũnyoroku. Ngoro thaka ciĩko ciayo nĩguo cionekanaga. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega mũno makĩria, rwĩmbo rũtũririkanagia hĩndĩ ciothe atĩ ha ũhoro wa Ngai witũ. Wenderia kenio nĩ mothiũ maitũ kana hihi agakikenio nĩ ũrĩa tũtariĩ, aroraga ngoro citũ kũrĩa thĩinĩ, methugunda maitũ, thamiri citũ, na agĩcoka agatũtuĩra cira. Inarĩ kwa rũcinĩ rĩrĩ rwega, Ngai witũ acũthĩrĩria ngoro yakwa, acũthĩrĩria ngoro yaku, nĩ akuona ithaka kũna, nĩgetha amĩcerere, nĩgetha amĩrathime. Ona ũngĩtũra ũhoyaga ũitaga maithori, ngoro yaku ĩtarĩ thaka, ũndũ ũcio nĩ wĩra wa tũhũ. Ngoro thaka tũmaga mũndũ athakare ona atarĩ mũthaka. Ratukinyire wega ciarĩte wega thaa 10 na dakika 13 rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura Wanyũtũ. Thank you so much. Nigetwo Wanjirũ wa Fausto na nitũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gitu kĩrĩa Mwathani atũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrerwo tũtigakorwo agwĩtigĩra tondũ mũraika nĩ aroka na ndeto njega. Tũrerwo tũtigakorwo na kwĩmena kana kwĩira tondũ Ngai nĩ atwendete ithuothe na wendo ũtarĩ gĩthimi. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo tũkiumagara tũtikariganĩrwo nĩ marĩa twĩkĩire na tũtikariganĩrwo nĩ hinya wake. Tũtikariganĩrwo ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciariganĩirwo tondũ nĩ ciariganĩirwo nĩ hinya wake, ikĩriganĩrwo nĩ maita marĩa mothe acihonoketie kuma kũrĩ thũ ciao, ikĩriganĩrwo nĩ ciama aringĩte nĩgetha cikinye harĩa ciakinyĩte, cikĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai aciheire maĩ marĩ werũ-inĩ, ithuĩ tũtikariganĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo angĩkorwo nĩ warahũka ũgĩcokagia, nĩ warahũka ũrĩ na nganja, nĩ warahũka ũkĩriganagĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai agwĩkĩire ũmũthĩ thĩinĩ wa TBT, ndũkariganĩrwo. Onakorwo ti iria itune atũmĩte rĩkorwo rĩkĩgayũkana, aca mũtũrĩre-inĩ waku, no nĩ atũmĩte maũndũ maingĩ magayũkane, maũndũ maingĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rwega ũrĩ muoyo. Mũtũrĩre nĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ, mũtũrĩre rĩmwe nĩ ũkoragwo na mĩambato, nĩ ũkoragwo na mĩikũrũko, na rĩmwe nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũkĩriganĩrwo. No angĩkorwo nĩ tũriganĩirwo, angĩkorwo nĩ twĩcoketie, reke tũcoke harĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhoe Mwathani atuĩke wa gũtũrekera, tũhoe Mwathani atuĩke wa gũtũiguĩra tha, tondũ waririkana marĩa agwĩkĩire nĩ ũririkana gũcokia ngatho, waririkana kĩrathimo gĩa gũkorwo wĩ muoyo ũmũthĩ, tondũ kũrĩ aingĩ mũno tũrarĩ nao mũthenya wa ira no matinahota kuona tarĩki ĩno ya tarĩki 18. Reke ithuĩ tuge tũrĩ amwe arĩa Ngai ekĩte wega, arĩa Ngai atũmĩte ũtugi wake ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Waĩkorwo nĩ ũriganĩirwo, reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũririkanie, tũkwĩre Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ mega na no arathiĩ na mbere na gũgũbangĩra mĩbango mĩega. Ririkana ciama akũringĩire, ririkana thũ akũhotanĩire, imwe ũĩ na iria ingĩ ũtoĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, nĩgetha ũkinye haha ũkinyĩte, nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte, tugaga nĩ guoko gwake na nĩ wega wake na nĩ tha ciake. Amen, amen, amen. Na ũtugi wake ũrotũkinyia o kũrĩ we Ngai mwenyewe endaga tũkinye thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tũgĩcokereria tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ. Itagerera Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, itagerera Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria.
Asante, tunyitagirire Ngai tutingitoria tutari nawe maundu no maingi tugicamanagia namo ona rucini ruru ari othe marathi na mbere na kwihariria mathii wira ari othe marathi na mbere na kwihariria ni undu wa maundu ma o muthenya Ngai ungiturekia gutiri hindi tungitoria Ngai ungigututiganiria ithi uhoro witu ni guthira ungithira korwo Ngai warekereria hihi thu ikorwo igithamaka thiini wa miturire itu amwe itu tutingitura muoyo no ni tuguthaitha muno makiria we tuire torio turaga turo tunyitireire we tuire torio turaga tura wi hamwe na ithui tura turwiriire turo tuhonoketie turo turathimite Ngai witu turo tunyitireire muthamaki mwega rimwe ni tunyihanyihagirwo ni tondu wa uhuthu wa umundu witu ni tondu ithui tukirio andu muthamaki mwega nataka manjira-ini ciaku no makirima maria mangi mothe Ngai turaga tunyitireire turaga twikaga wega turaga turathimaga tu thiini wa Mesia Yashua. Amen, amen, amen. Na tukiririkanaga umuthi ari muthenya wa TBT nitukuhoya tukigira thiini wa mahoya nitukuhoya Ngai atukinyirie tha ciake aigwire micii itu tha aigwire kanitha tha aigwire bururi tha aigwire atongoria tha ona mawira-ini kuria turaruta Ngai atuike wa gutuiguira tha ona nginya uiguano gatagati-ini gaitu tukahoya Ngai atuike wa gutuhe uiguano na aria marahinyiririka na mari na ciuria nyingi muno makona anga ni kurituhire muno rucio gugaikara atia umuthi gugutuka atia ni kurituhire muno rugendo ruru ni rwaihire muno makiria Ngai arotuhe hinya wa kuririkana ati Ngai niwe urutaga wira wake Ngai niwe wikaga uria kwagirire hari muturire wa mundu na hau urona hari tuhite atia hakoragwo hari hahuthu muno hari Ngai koguo undu ucio rahoya muthenya wa umuthi Ngai atuike wa gukwaurira undu ucio rahoya rucini rwa umuthi Ngai atuike wa gukwehereria ihiga riritu muno ri mbere yaku ni ugeretie kuria ura we mwene ni ugeretie kurikua rikarima ririkana Ngai ari mwena waku ihiga riri rikoragwo riri huthu na Ngai ni agutuika wa gukwehereria aiko ni ihiga riri thiini wa biashara yaku ihiga riri rikurituhire waku mucii ihiga riri rikarituhira ngoro yaku wina ruo ruingi muno ririkana tukigira thiini wa mahoya rucini rwa umuthi Ngai witu ari no hoti wa gutuma maundu maya mothe mahuthe maundu maya matuike ma kuriganira maundu maya matuike wira mweru wira uri rugamaga naguo mbere ya kirindi na andu magaitikia na andu makauga ameni tondu Ngai witu ekaga the impossible maria ithui tuonaga ta matangihotekeka na ta matangioneka ameni na ucio niguo mutugo wake wa gwika maundu maria makoragwo me maritu muno kuri ithui we ni ahuthahuthagirwo nimo mari mothe ni tondu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya rucio ndete wega thaa 10:27 tuthi mbere-ini yake tu na mahoya ni njui ni agutuigua ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya ni twagutia muno muthamaki mwega ni twagutia muno we Ngai uri kuo na we ugutura wi kuo tene na tene muthamaki mwega tiga ni wega ni tondu wa kiroko giki kiega baba giki waturokire mihumo yaku muthamaki mwega amukira ngumo amukira ugoci wothe muthamaki mwega ni tondu we witagwo Ngai mahinda mari mothe gutiri mundu ungi Ngai muthamaki mwega wega witu uthingu witu ona kana kwagana gwitu gutiri hindi kungi gutua Ngai uturaga wi Ngai mahinda mari mothe baba thengi ni tondu wa tha ciaku irio tukinyirie rucini ruru rwega thengi ni tondu wa wendo waku uria tukinyirie rucini ruru rwega thengi ni tondu Ngai witu ni ugutumenyerera muthamaki mwega ni ukurangira makinya maitu baba witu ari hothe tuko tugithi muthamaki mwega we ni ugukorwo wi hamwe na ithui rucini ruru rwega ndagithengerera gitine giaku muthamaki mwega guthaitha muthamaki witikira guthii hamwe na ithui witikira gutwarana hamwe na ithui muthamaki ware mari muoyo ni tondu Ngai wiguaga na ugacokia mahoya muthamaki we ni utui makire more twiyui ithui witu ni twanenda gwika wega no maita maingi twikoraga tugika uru twagiguthaitha rucini ruru rwega itikira tugutwarana hamwe na ithui itikira tugukorwo wa mwana witu itikira tu wega waku tukinyire na wona weko gugumo gathori na gitio ciothe ni ciaku aria makinyite mwisho muthamaki mwega acio the baba witu ni tuini kumaura mirigo aria matari na gia kure na gia kunywa githitowe waheanaga mana muthamaki mwega ona acio ni njui ni ukumaririkana ni tondu wa wega waku ni tondu wa uthingu waku ni tondu wa utheru waku Ngai witu ari othe mwathani maraigwa mwathani marituhirwo ni maundu kana iundu baba ithe witu we niwe wauraga andu mirigo yao Ngai mwega ndaguthaitha rucini ruru rwega tukinyirie kirathimo giaku
ndaguthaitha rucini ruru rwega o kire giothe muthikiriria wakwa arahoya baba kire giothe ki ngoro-ini yake kire kiu giothe areririe Mwathani gukinyanirie gikinyanirie tu ni tondu wa wega waku ni tondu wa uthingu waku ithui ni tukwihokete Ngai ithui ni tugucuthiriirie Ngai ni tondu Ngai twana kwihoka ukehokeka muthamaki mwega twana gweterera Ngai no goka itha wa kigongona githeru twana ringa muthamaki mwega no kahingura muthamaki mwega ni undu ucio Ngai ngoro citu ni kwihokete na igagwitikia ni tui Mwathani ni maingi tungikuhoya ni tui Mwathani ni maingi tungithaithana mbere yaku ni tui Mwathani ti wingi wa ciugo utumaga Mwathani ucokerie andu mahoya no uroraga ngoro ciao twagiguthaitha tucokerie mahoya maitu thini wa ritwa ria Yeshua Mesia twahoya ona ningi twagucokeria ngatho amen and amen and amen. Ruciarite wega thaa 10 na ndeka 29 kuria mwena wa 22989 no tugukorwo tukirora ndumiriri yaku kuria mwena wa Facebook no tugukorwo tukirora ndumiriri yaku kuria mwena wa YouTube twi live no tugukorwo tukirora ndumiriri yaku no mbere ndaya twabe tumenye mathaa ciarite wega thaa 10 na ndeka 30 Yone Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM Instagram ne Inoro FM_official TikTok ne Inoro FM X ne @InoroKE YouTube ne Inoro FM Inoro muciĩ wa tuginotana Oguo niguo kuri uyu ni muci wa tuginotana tugithererũka rucini ruru rwega tukira Ngai ni wega ni gututua aguthaithi ni wega ni tondu wa gutwenda ni wega ni tondu ni tuciragia meciria mega na mathayu Ngai aratwira tutigatangike ngoro kiroko kia umuthi kuri we rungu rwa mugambo wakwa kuri we warahuka kuri we utaraire toro nundu wa wingi wa meciria ni undu wa gwitarania uria gugucoka guikare mwana witu kiuke Ngai kiugaga mutigatangike ngoro ndi maundu-ini mothe menyithagia Ngai mukimuthaithaga mukimucokagiria ngatho ni tondu oguo niguo atarie ni iguaga na gacokia mahoya Bye.
baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega ũgatwĩre mũgũthaithi ũtukũ. Thank you Ngai nĩ gũtutua gũthaithi ũtukũ orogwata mũthenya we wĩiguaga mahoya maitũ wĩ kũu gwaku igũrũ we ũteanagĩria wakarari witũ wa mehia ũrĩ kũu gwaku igũrũ we ũtũcokagĩria mahoya maitũ nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku nĩ tũiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwega nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya twakũhoya nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya twanakũhoya nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũrĩ mũthemba mwega nĩ tũĩ we no gũtũcokeria nĩ tũĩ tha ciaku tu nĩcio cianatũma Jehova Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩũnene ũtũigue tu no tuohere mehia maitũ rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo na rĩrokĩambarara mũno makĩria ciendete wega thaa 10 na ndagĩka 27 thengi mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa othe marahũkĩte arĩa othe maranjĩra mĩtambo-inĩ arĩa othe marauga wakarura niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ batongorete nĩ mũndũ gwĩtwo Charles wa gas kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo ũkanjĩra easy TBT good morning kuga geithi wa Njirũ wa Fausto gacoka gona mũndũ gwĩtwo happy TBT wakarura congratulations to my cousin Mr. Charles Gitonga Gatia wa PCA New Jerusalem Church akiamũrwo gũtuĩka elder Sunday kũrĩa mwena wa PCA Huhoni Parish Headquarters etagwo mzee Mwangi Jogo thank you so much hi etagwo Mugiristi original wasubukia tu hamwe thĩinĩ wa show nginya mũico ngiga ameni mũndũ gũtũmĩra meri kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga ndakuno kanjĩra geithia Dr. Wakang'ara na Jeff na Nyox asante sana good morning geithia wa Fausto njĩra hũrĩa Rachel Jega gĩthenya wa Hill T na Wagaceri wa Almagogo munene Mwai na Olivia Kefas Negitau Waterbo thank you so much Gotia Wakang'ara OGW Tony wa Tuktuk asante sana good morning madam Wakarura wa Nyuto Rathimuni Hoya Githiri wa Njirũ wa Fausto na patron Dr. James Murithi Wakang'ara HSC OGW Maina wa Magũrũ Mwangi Jogo Joguna wa Rachel ni wa Kamano wa Kirere thengi mũno makĩria arahũra Father Michael Mithamo Dr. Paul Kivijo na Dr. Wakang'ara etagwo na Michael Jogu wa Kiberegwe Diki na Kanyithe Dancer arudo muna Makin kuma kũrĩa mwena wa Barito Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Amen. Gatho nĩ ũndũ wa ngeithi ici ciothe na makĩria gũtũma ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria tũkarora na tũkona kweri nĩ wendo ũrĩ kuo na makĩria gũkorwo gĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ kiugo tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩkũrathima ngoro citũ ona no gĩgũtuĩka gĩa gũgũkinyĩra nĩ tũrona SMS yaku kũgerera 22989 ya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Paul Kivisho asante sana nĩ tũrona ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwega murata witũ ũgwĩtwo M ũrĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka wa muna ngeithania kũrĩa Kĩbũrũ kaunti ya Kĩrĩnyaga mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Molo nĩ ndwakĩgeithio nĩ murata witũ JM Menge harĩa hetagwo Totally onaye murata witũ Njoroge Mtetezi thengi mũno na ũgĩtinde wega na mũthenya wa kĩrathimo mũrĩ na Steve Kago rũcinĩ rwega na Gĩtaũ Watarbo barikiwa sana Manjero babake Claire onawe ũrĩ kũrĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga ũragĩkiuga wĩ tuned tinda wega thina mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na nĩtũgũcithoma o ũrĩa tũgũtwarana wega ta wega tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ muoyo nĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona wega mũthemba mwega anyway Ngai mũthemba mwega nĩ ndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega mũthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩ ũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra
ukagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩ ũhonagia we mũrigitie mũthemba mwega Anyway ona matuine gutiri ohana tawe we niwe Ngai Ithe Mwana ona Roho Mutheru gutiri ungi tawe utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akaria na kanywa kamwakira nyumba mugunda kagea cieko ciakue muthemba mwega Anyway Ngai muthemba mwega nĩndweretie ona ngakũrana wewa mwanya muthemba mwega the mwathani makumenya ati we niwe Ngai muthemba uria mwega jongi humbaga riri waku igatakara ona ikagirira maguru magonyoku we ni urungaga mundu agarakara Asante sana Ngai muthemba mwega we niguo tari we Ngai uria muthemba mwega ucendete wega thaa 10 kahitukia na ndagika 46 FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru.
Umuthi ri TBT Thursday tukithi na mbere na guthaka nyĩmbĩrĩ mũrathi na mbere na gũtwĩtia kũrĩ mwena wa 22989 kũrĩ mwena wa Facebook kũrĩ mwena wa YouTube tũrathi na mbere na gũthakĩra nyĩmbĩrĩ mũrathi na mbere na gũtwĩtia ririkana ithaa rĩa kerĩ no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ĩmwe kwa ĩmwe ithaa rĩa kerĩ no tũgũkorwo na mũtungatĩri ithaa rĩa kerĩ ona rĩo no tũgũthi na mbere na gũthaka request yaku na turagitherũka wega TBT ya muthenya wa umuthi kuria turathi na mbere na gukiririkanio uhoro wigie gwathikira Ngai turathi na mbere na kuririkanio na kuiga kirigiriro gitu hari Ngai tutigetikire ona hanini kwaga gwathika tutikahane taria matwikire agũgĩkwĩra kũrĩa werũ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkĩaga gũgĩathĩkĩra Ngai tutigakĩhane taria magĩtwĩkire akwaga gũkorwo makĩamũkĩra kĩrathimo kĩao magĩkwĩra kũrĩa werũ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra ciugo cia Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo na nganja harĩ kiugo gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũhetwo ihinda rĩngĩ na nĩ tũhetwo kĩrathimo gĩa gũkorwo tũkĩmenya atĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai atũigĩire na harĩ kĩrĩa Ngai atũbangĩire no wĩtĩkio witũ nĩguo gũtũma twamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ gwathĩka gwitũ nĩguo gũgũtũma twamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ Ngai witũ nĩ akenaga mũno mũno na nĩ atĩaga rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ a kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka kũna na thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na kũreka Ngai atuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ mũtũrĩre waku mũtũrĩre wakwa na tukĩharagĩria kwĩgwatĩra Jorodani itũ na gũkĩra Jorodani tũrĩ na mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩake asante sana mũrata witũ gwĩtwo JM amũkĩra ngeithi cia Njoroge wake huyo nĩ akũigua nĩ warahũkire na nĩ akĩnjĩra ngĩkũgeithie ona mĩrĩmĩri wake aragana kĩrĩnyaga nawe ũrakiuga patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ana COGW tinde wega thengio mũno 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 nĩ ũndũ wa ngeithi ciaku tũmũkumia Yesu Kristo tũmũkumia mahinda mothe mũrata witũ gwĩtwo Afraji wa Malimali Roger Wanyama nĩ ũkirĩte mũno ndĩrehoka wĩ mwega ũrĩ kũrĩa mwena wa Karatina kaunti ya Nyĩrĩ Baba Vini good morning to you too mũrĩ na Anita Gal na Ann Chantel na Betty Joy mtoto wa mama thengio wa Ngui wa Gĩthaiga onawe cũcũ wa Twana na mũndũ gwĩtwo Dedan wa Mĩkũgi ayothe nĩ arĩa matũmĩte list ya arĩa maragĩtũthikĩrĩria marĩ na Kim wa Dawa wa Marigiti ona Shiro Shiko ona Joan Shikegwa ona Lea wa Kare tidai wega mũrĩ na Sarmaina wabarikiwe zaidi tugicoka gĩũkia mũthenya wa ũmũthĩ Kalele aga irio cia thino yake wera mũritũ otare undithio keri okerumo boi owera ogĩtuĩka ũrĩ ciaraga ombeigwa Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũ wa Jesũ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime Querendo desde utangia ya derema Ala desde kinyi agora makwa kae watea todo gaya mwani moko mahone maradime Querendo desde utangia ya derema Ala desde kinyi agora makwa kae watea todo gaya mwani Cia kanwa gwerenire hinya na irekerathimo kana kĩrumi na nĩkandĩrarathĩra moko maya makwa ngwĩra atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ
bado kĩrathimo kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩakwa arĩa Ngai arathimĩire matingĩrumĩka ona Baramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio rũcinĩ kĩroko niĩ itanoimagara nyambaga kũrathĩra moko makwa ngoiga moko makwa nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai amwendani moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai amwendani Ngai atarairio tamurukie guoko gwaku kĩrĩa ũkũhutia akĩrathime tarora rũĩ-inĩ rwaku wone irathimo iria ciothe Ngai witũ akũhete gũtira makanya kũrĩa we wanyugutirwo nĩiguũkanio cia mũtũrĩre ũyũ rũgama ũtambũrũkie moko maku ũmarathĩre ugane marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai amwendani moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai amwendani. Asante moko maitũ nĩ marathime kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia gĩgatherema thĩinĩ wa Kristo Jesu moko maitũ nĩ marathime rũcinĩ rũrũ rwega ndakũhoera tuote kĩrĩa gĩothe ũkũhutia Ngai areke gĩthereme thĩinĩ wa Kristo Jesu njĩtĩkĩrie tu gene kiugo kĩnini mũno makĩria nawe thĩinĩ wa Habakuk kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa Habakuk 3 mũhari wa 2 mariko makĩiga Mwathani nĩ njiguĩte maũndũ marĩa wĩkĩte magĩtũma njiũrwo nĩ guoya maũndũ macio wekire tene rĩ meke ona mahinda maya maũndũ macio wamekaga tene rĩ ona rĩu marurumukie ona gũkorwo ũrĩ o mũkaru ririkana tha ciaku cia o mũthenya rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo ihoya ritũ no rĩmwe atĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga hau gatene ameke orogwata rĩu ũrĩa tũiguaga nĩ kwahonanagio na tũkona ciama nĩ tũĩ ona rĩu no ahonanagia ũrĩa tũiguaga nĩ eguũragĩria kũhĩtũkĩra maithe maitũ kũhĩtũkĩra Ibrahimu kũhĩtũkĩra Musa ona rĩu areguũria tu nĩ tondũ wa ngoro nyingĩ iria cimwetereire Mwathani maũndũ macio wekaga tene ona rĩu twĩkire maũndũ macio Mwathani wekire maithe maitũ ona rĩu twĩkire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Habakuk 3 mũhari wa 2. Karibu sana Wanjiru. Amen. Nĩma maũndũ macio Ngai ekaga tene ona ithuĩ tũrakĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra Ngai ndacenjetie twĩragwo atĩ tũngĩmwĩhoka ta ũrĩa akĩragia ciana cia Isiraeli harĩa rũĩ-inĩ rwa Jorodani abataraga tu o kĩndũ kĩmwe tondũ we nĩ amenyaga ũrĩa kũmakĩria na nĩ amenyaga ũrĩa magũkinya mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ĩyo yarĩ mĩbango yake na kũmwĩhoka tu na kũmwĩtĩkia tu nĩ gwatũmire ahote kũmakĩria. Ngai ũcio wahotire gũbanga mũbango ũyũ wa kũmakĩria na njĩra ya magegania tondũ it was in a fashionable way. Ngai wahotire gwĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩama gĩkĩ gĩatũmire andũ matigwo magegete nginya ũmũthĩ no magegaga. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩhoke Ngai ũyũ tondũ nowe wĩkuo, tondũ nowe ũrathiĩ na mbere na gũtũhe kĩrathimo kĩa muoyo, tondũ nowe ũrathiĩ na mbere na gũtũbangira o mũndũ mũtũrĩre wake. Ũkwaga kũrekia kana ũkwaga kũrekereria Ngai agũbangire maũndũ maku nĩ ũndũ wake. Ũyũ we amerire niĩ nĩ ngũmũkĩria tondũ ndĩ na mũbango
wa kuhota kumukiria na ndina hinya wa kuhota gutuma mukinye mwena uyu ungi ona ni arakwira umuthi umwihoke tondu ari na mubango wa kuhota gugukiria mwena urio ungi nganja citu guoya gwitigira gwitu kurora andu gwitu kwihoka andu gwitu gwitigira macio ni mamwe maria matumaga tukaremwo ni kwihoka Ngai kuna no twarekia maya mothe ona gwitia gwitu ona kwiona gwitu ona kwihoka ithui ene maya ni mamwe maria matumaga tukaremwo ni kwihoka Ngai kuna no tungerekia maya mothe na twihoke Ngai kuna ciraniro ciake cikoragwo cire cia na ameni ucio watumire ihiga riu riari mbere rituike ria kwehera no we ukureheria nginya muthenya wa umuthi no we urarieheria nginya muthenya wa umuthi tugacokia ngatho ni undu wake na tugacokia ngatho ni undu wa wendo uria ari naguo iguru ritu thiini wa ritwa riake tukauga ameni ameni ameni. Thank you Maina wa Maguru urajira mitambo-ini muno makiria aikaria kure mwena wa Kasarani Hunters Santon maji mazuri jiru na guku mwiki makoro makigeithika thengi muno makiria Serafina Kinyanjui nimeona wewe ukajira mitambo-ini muno makiria tugeithie aikari othe akure mwena wa Ndarugo Ward. Good morning wa Karura kavaru tu hamwe sana ukajira ona wewe mitambo-ini wega kure mwena wa Inoro FM rushiti tikarite dakika oro igire tushi hade wega thaa 11 tukao tukiguthuka tuna no nao wekinyetie mwena ucio kure mwena wa Inoro FM matogorete ni mundu ogwitwo Magi Gerard urajire mitambo-ini Doreen Mugweru ndakuona James Mwaura salimika sana kwa mitambo rodo muna mundu gwitwo Rose Motoga Kenyatta Natala na mundu gwitwo Lucy Kanairo thank you so much Kamau ndakuona Daniel Jega ndakuona Timo Kamau nimeona wewe Bonson Maina wa engineer Simon Jehia Muiruri Faith Mutuma mundu ogwitwo Nicholas Njoki Mirishege rodo muna mundu gwitwo Mirikama thank you muno makiria Isaya Nyongesa urajira very tuned kumakora mwana wa Bungoma ndani sana pamoja na my wife Mase Wafula thank you so much mundu gwitwo Isaya Nyongesa mundu gwitwo Mnyabra ukajira kora mwana wa Sipili Laikipia tuko pamoja sana mundu gwitwo Catherine Maina ukajira wega mitambo-ini na mundu gwitwo Kimotho Lefty thank you muno makiria oro dumwe na mundu gwitwo Cecilia egatho muno makiria ciendete wega thaa 11 dakika ino tukwamba kurugeitha no tugicoka tucokererie no tugucoka turore ndumiriri cianyu ciothe tucokererie na ikerekaria keriria mutungatiri tucokererie na kuhoya Ngai muno makiria ona makiria ma mbere ni thaa 11 cia rucio uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto
niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280 hash. niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
Etagwo Shiro wa GP akihera mitambo-ini kirego kia muthenya wa umuthi agituririkania ati o mundu obetwo tu kuringana na uria Ngai angienda na o mundu ni ari kiheo giake kia mwanya. Mwana witu we ndungituika mundu ucio ungi nake ndangituika werora haria hinya waku uri nake ri haria hinya wake uri tondu o mundu ni kuri njira ria Ngai etanyaga kumurathima nayo. Asante idhani ria keri haha ni heretwa mukagira thimu ciaku kwitukira namba citu ciothe cia thimu waturia kuri mwana wa 0722 0735989989 no tuko tukiamukira thimu yaku. Eni karitoria kerire muthikiriria thaa 10 mweri ina ndagika 10 gatho cia mwanya guthii na mbere na ukinyitana na ithuĩ baba bakorwo na ithuĩ thaa rito ria mbere ubarikiwe zaidi na zaidi. Thengi muno wanyu ikamakani kawikore kwa harakani tona ni warahukite ona murata wito gwetwo Helen Magnesius ndukigeithia muthuri twendete ogwetwo Zakayo Wasubukia kuma Korea Iraq Baghdad. Asante sana Rachel Jenga tukiumaja wa vorori tugacemania na murata wito Sheshe odomwe na Bakito na mutumia wake wa Boimari Korea mwena wa Oxford Korea vorori wa UK tukageitheka muno Stephen Ndungu onawe ugakiuga kwa Korea Scotland gutikire na oru ni murashokeria Ngai ngatho ni amuhete kiheo kia muoyo akamugitira na akamwika wega. Tukagicoka guku vorori-ini thengi muno Panwell Wainaina wa Karatina University ona William Kafugi wa Korea Mathira geitheka posta gatifa mwathani arogocwo. Tukimaja wa vorori hanini tugagicemania na murata ungi witu ugwitwo Peter Gashao ona wewe kura mwena wa Texas Ngai akurathime na gwike wega na ngatho cia mwanya muno ni guikara mitambo-ini ona murata witu ugwitwo Dirago wa Famco wa Korea Sagana ugakiuga patron Dagitari James Mureithi wa Kang'ara awe na siku njema. Niturake nani undu wa ndumiriri iyo kuria tukwiraga SMS citu cikoragwo ciri on head ciothe ni mathaa 24 kanati akanyidansa muri na murata witu gwitwo mutheki wa Kiajata na Jose Kasa maji mazuri ya Eldemrovin ona ene Hemaya wanaishi Korea Joro ini magaida shejetie amina mwarimu maina wakore junior wakore Karatina gaithania muno geithia mwarimu maina na cia Ngugi wa Mureithi kuma Korea Kaju kumwena wa Kamwagi ni kirathimo nima ni gwitikania nawe gukorwo atukinyitanira na rucini ruru muiro wa migoro wikore Mwea Kiratina ona ema malona umepotea sana horo akora gwitagwo Moro Ngai amwike wega njorage mtetezi geithania muno kora gwitagwo Kia Mutigo ubarikiwe zaidi na zaidi ona Mwagida wa Wasubukia MCM tarajiwa mahida mega na kirathimo mwena Pitajo kikuma Korea shuka karimbuni 072-200-720 072-200-720 ona kana 0735989989. Good morning Inoro. Aya iyo ni akoro ya thogo oro uguo tuguthi na bena kwamukira thimu yaku rucini ruru rwega. Aya tujui ni nini inaendelea lakini najua tu mambo itakuwa shwari. Wakarura na biro. Turiega vio horo waku. Niye ndire na karuo na pita kethena de ha country basi ye. Urokire. Niye ndokire kama kawaida ndokaga tene ta inyure murokaga studio. Yara ora patron Mureithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga. Irago wa Famco jamba makuta no mori mojagoni. Amodo weto John Gethenya na getawa mugai na gaceri gake othe maikare hai no raine mucio tukinotana. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Wakarura morning. Good morning. Ocio no wage choi kuma mausame. Ndamo yide ndamo kejero chine rweka mwenda chugo jega boro tachiwa to mera ndizo Habakuk. Asante sana. No rathi na mbere gutwaka wega ndaigua ona he pahinda bara urathi na mbere gutoria chugo cia ndaigua kaikoke ugeciari na njira magania muno. Amina. Ithiria ciro wa posto hau ne wage choi kuma mausame. Ndageithika muno horo wa mausame. Asante sana mutinde mahinda mega. Asante. God bless you so much Sidawega. Good morning Inoro. Wale wa nyoto. Oyo haha. Otio no wa kigogo-ini teto nyere geithia wa bwasto hau. Ndageithika wa Johi. Omothe titibiti manano my sister mwale wa nyoto. Eni. Reke ngwara hurira OGWHC ndagitari Mureithi wa Kang'ara.
Maina wa magoro ni ndaigua ni arahukite wega ari o haria mwena wa Mwiki. Ave nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture ari o haria mwena wa Skuta na mundu gwitwo Ngũnjiri wa kana mundu gwitwo Hosana wa Kutusude mere atiriri. Moke ha nginya mundu gwitwo Gorgeous Michael Jogfa State na mundu gwitwo Drago wa Famcom no wa Kigoko Nyirathi moi muno Inoro FM TBT manenos. Asanti sana tukora tukimenyithia mathaa tucokererie tu thimu yaku tondu wewe wavata tuna dakika ingĩ ta ithano cia gũkorwo tũgĩkũigua we nĩ warahũkĩte wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya no mbere ndaya uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 11 na dakika 15 tukorwo tukiamũkĩra thimũ o yaku mũthikĩrĩria wa Inoro. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Good morning Wakamano. Ajiro. Kwega vio murata witũ Wakamano. How are you? Wena Karura, I'm fine, thank you. Horo wa Kirere. Kirere nĩ kwega nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ngĩmũthikĩrĩria na ngaigua ciugo njega irarathima ngoro ta icio ciathomwo thutha cia Habakuku 3. Ngakena mũno nĩ ũndũ nĩ mũtũmagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai amũrathime na makĩria mwĩke wega. Thiĩ hanene twana twitũ nĩ ndĩmwendete mũno. Asante. Wakamano na ithuĩ tũgakwenda. Amen na niĩ ngakena mũno. Reke njaraure patron witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara Iceci Ojingabire na mũtumia wake. Na already nĩ njũĩ nĩ atũmĩire kiugo kĩrĩa twĩthomerwo Jeff makĩingĩra harĩa mena nyoksi. Irago hapa mkona msemo Ngijogo na Maina wa Magũrũ wa Njohi nĩ ndamũigua hau ithe wa Gaceru Magogothe na Ndendani na Njũgũ na Alison na Mũgwabindani maraũke na mwarimũ Njango ndito ikare wa mitambo-inĩ. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Kwega rũcinĩ mũrata. Ndio wa kuma kijikia. Ndio kama no akirere kitu acha airi. Okay. Thank you so much. God bless you. Thimo igigire cia muthia tukora tukirikia. Good morning Inoro. Hello Akarush. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utheria ciro wa Fasto. Ndagaithĩka mũno mũrata wakwa horo waku. Mwega mũno nĩ wakinya tũrĩ moro. Ĩni. Okora bene gĩthu gũkũ tũrĩ moro na gũkũ tũrĩ moro nĩ Nakuru City. Andũ marikanaga Nakuru City nĩ madara andũ maugaga Naikuru atĩ nĩ rũgũrũ no ti rũgũrũ rũu maugaga Naikuru nĩ City. Ndio mamenyete ũguo. Rĩu reke njara maĩ ani kwetagwo Pastor Francis Ndirago. Akoragwo harĩa kũrigania na kanitha wa St. Bridget, kanitha wa kwetagwo Hosana kũrigania na St. Bridget Secondary School. Wĩya wa iria akoragwo mirima mitatu. Uri mwa gatatu arabu family ya shabiki itũ ndĩrenda kũmehe pole. Etagwo Bishop Paul Wadeto, Archbishop Paul Wadeto nĩ shabiki wa Inoro kuma tene mũno akoragwo kũrĩa Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya. Ona ararĩkirie kũhurũkio nĩ Mwathani Ngai amahe kũmĩrĩria ona makĩharĩria kũmũhurũkia mũthenya wa rũciũ na mwena wa Kĩrũgũya. Okay, poleni sana. Nĩ kuma Turimoro. Asante geithania turi. Thank you so much Ben na ni pole sana kure ndore othe matigitwo ni endo ao gukorwo ngiamukira thimu oro imwe tu ya muthia ni juri ndakuhe kanya kaiganu umuthi. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Wale tu ndio mpaka tu bakajire karatina. Ukutara hukagayo. Yala hore mutagwo mwagigo. Ndikija wayo lipima yetu kwa Maina wa Nyaga. Na rito akajore pa ile moda ya akajore yote. Akijega na pia akajore kwa basi. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Asante sana.
Niji no tugukorwo na mbere tugithoma ndumĩrĩri ciaku no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndumĩrĩri ciaku tũkinyie thimũ citũ hau rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 19 mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ o cemba eharĩirie nĩgetha akorwo agĩtwarĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ warahũkire nĩ ũhoete kwĩraga hĩndĩ ciothe ndũkanage kwĩra Ngai witũ kiugo na kĩmwe mahoya maku no agacokia nĩ Ngai mwĩhokeku ihinda-inĩ rĩake natũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. Tũtũire tũrĩraga tũtũire tũthainaga mũtũmbi nĩkĩhana thĩna tũtũire twĩriragĩria gũkua mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mandũ a Ngai matũmire baramu atukanĩrwo athiĩ kũmarumaye koraga kĩmera rathimoi nĩmo mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Musokia wa mahoya rĩ muoyo Ngai kĩotie nĩtũhotanĩire gwĩ thũ citũ mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ũhotani mũnene ũtorania nĩ waku ithe witũ nĩũtũtirĩire gĩthithi gĩaku gatũhonokia mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte
Asanti sana ni mama ya mahoya Ngai aririkanite andu ake wa Kavura Joseph Riburutha Kamuno makiria wewe na mahoya maria Ngai agitua kumaririkana agigocokeria wewe ni wirite Ngai kaundu akarete gitua kugate Ngai ni agucokeria mahoya maita maingi thini wa mahoya maitu no cio ndu ndeketie kuona na ngagika uthuthuria wakwa ni ati tugaga ni tuhoyaga ati ni hoete no Ngai ndari aranjokeria mahoya no koraga wahoya rita rimwe hari wiki wahoya rita rimwe hari wiki na wahoya ndagika 5 hari ciugo njikagira hinya muno makiria iria Jesu o iria arutu ake akimatwara kirima-ini nigetha mathi makahoya agicoka kiambabata akimatiga acoka agikora metoro akimuria mutingihotire kuhoya nani ona gathaa kamwe even an hour mutingihotire kuhoya nani ngakiyuria tiriri mwana witu koro Ngai arora mathaa mari uhoete ni njui mandiko mangi Jesu ni raturuta horo wa mahoya na gatura ti wingi wa mahoya to ria hinga ciikaga but koro Ngai arora tu listini yaku ya mahoya kana mathaa mari uhoete kana mithenyo ri uhoete no agwikire gatagati-ini ka andu aria manahoya muno makiria tondu undu umwe njui wa Ngai witu undu umwe njui itari na nganja na ciugo ici ndiraria ni undu wa kuhunjerio ciugo ici ndiraria ni tondu ucio niguo mutugo wa Ngai witu ati ni iguaga na agacokia mahoya ni umwirite kaundu rucini ruru rwega utanamba kumagara utanamba guthie wira na ngikoro wi wira-ini ona kana wi ngari-ini gutire kundu tutangimwitira na acoke tuigue mwire kaundu na nini njui ni akuigua na ni gucokeria mahoya maku ni 11 na 26 ni thereruka TBT guku Inoro FM gatho cia mwanya no tuthiite na mbere na gugikiona ndumiriri yaku na nitucoketie gatho ni undu wa ngeithi iria uratutumira na SMS ya 22989 tukona good morning yaku dagitari kama wala net tukona good morning yaku John Kihiti wa Korea mwena wa Rogai tukona ngeithi ciaku cia rucini muthenya wa umuthi murata witu gwetwo chaplain John Jagi wa Faith Based Rehabilitation Center gatho cia mwanya nyina wa Brian na ni orite muno turehoka we mwega ona Esther Karaja geithia kimotho wa lefty na wageshika fio na murata witu tugakimwita Roger Wanyama tuthiete na we o wega ta wega kuma ikereka aria mbere riu turi ikereka ritu aria kere na ni drona ginyagia mundu ogwitwo Kanyi Dance na Peter Joke rucini rwa kirathimo ndukigeithia murata witu Gitawar Magogo na gasheri gake gatikariganire ona Elijah Githua Munyugi kuma Punda Milia Makoyo Ngai agwike wega kuma Korea mwena wa Githumu Kadara kwa Mashani Njuguna geithika Njuguna wa Rachel William Kafugi geithania mucie wa Mathira ina murata witu wa Haria Gakedo ndukigeithike muno Baba Jao na J Bull Junior wa Korea Turimolo wakati mwema murina derito wake fiki kuma Gicira county ya Nyeri ya gutongorie na kuhe TBT ya kirathimo na muthenya waku urotika wa gukwagirira urotika muthenya wina gikeno muthenya wina thayo muthenya kuhota kuhingia maria ubangite umuthi tondu uri na Ngai agiguterefa maundu mothe makoragwo mari mega kana atia Reverend Deacon Gacai wa AIPC Rogai na Ikuru nawe kama broker ndukigeithie aruti awira othe agacharage Tea Factory muri hamwe na Mwangi wa Gasho na Edama wa Karato nitwageithika tinda thayo. Thank you so much. Asante sana. Sigati deka igire tuciade wega. 11 na deka 30 gorogoro adumrishiga nona mundu gwitwo Kariuki Mucibi wa Gathambi. Thank you so much. Mundu gwitwo Dr. Kamau kuma kure mwena wala neto kajira hendra pole kuri my brother in law Mr. Ben Kimata na wa Ahero neko hero ni vava wao retired teacher Jidraf Kimata wa Mairikeda kure mwena wa Bahati Mathiko ukamenyithene muthenya wa umuthi. Good morning wa Karusha na wakia mara geithia Gojiri wa Generation kuma Nyeri na Anita Thobe Maito wa Nyeri ni wa Kamano. Thank you so much. Mogo wa Bidan kuma kure mwena wa Gacarage ukajira we mitambo-ini wega ta wega gona mundu ugutwo Penuel Wainaina onake akajira ni arahukire wega ekure mwena wa Karatina University ukajira arahora patron
murithi wa Kang'ara wa Nyeto Negeta wa Almagogo. Thank you muno makiria. Good morning Drago wa Famko, nimeona wewe. William Kafugi, nimeona wewe. Mudogo Tomiga Steve, salimika sana baba Shiko. Irene Kariba, salimika sana. Nancy salimika. Jerry geithe kama unonoka Jiragu geithiri mudogo to Jerry wa Kariuki nego keire mara hoke babanjao kumekucha wa hara hoke mwena mudogo to Jackson Gay. Thank you muno makiria. Nitha 11 tutabetumenyithia mathaa tugicokereria turacokeriria mutungatiri Tha uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Asante sana rimushi wotigi notana theuri wa engineer, thank you so much. Toko tugethana na mutungatiri witu thini wa ithariri kahinda gatari kuraya. Tugatiri shege wawiri aba uhoreri oro uguo guko kwa Jehova kwi riera-ini, guko kwa Jehova kwi miturire-ini itu gwikaga maundu manene na mamagegania. Tukore tukinyitania na mutungatiri wa muthenya wa umuthi Reverend Kiarie kumaganda wa CFF kuri mwena wa Kitengela. Niwe tukiri nake muthenya wa umuthi. Good morning mutungatiri. Good morning to you. Karibu sana guko kwa Inoro rushini. Asante sana. Geithia Wanjiru twi nake guko studio. Netagwo Wanjiru. Ndamugeithia thini wa Mwathani. Wanjiru wi mwega? Ndi mwega muno mutungatiri we wi mwega warahuka atia? Ndarahuka wega na Mwathani. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana Inoro. Asante sana. Asante. Twire wetagwo atia tungataga ku ucoke tunegererie kiugo kiria Ngai akirite thini wa ngoro yaku. Asante. Muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa umuthi marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Samuel Kiarie na mũhunjagia itũra rĩtagwo rĩa Gĩtengera na kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship, na nĩngenaga mũno nĩ gũkorwo njimenyanĩte na Mwathani na nĩndĩretĩkia ndagĩka nini iria ngũkũhe kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjia mũtũrĩre waku, tondũ mathaa matietagĩrĩra mũthamaki. Ndĩrenda kũrehe o kaũndũ kanini karĩa gagũteithia mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria wa Inoro FM na arĩa matabarĩtie igongona rĩrĩ, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩakũmarathima. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kunanga macoki kwenda kũgweta nĩ maonekete thĩinĩ wa Biblia, ibuku rĩrĩa rĩkũrũ ona ibuku rĩrĩa rĩerũ, na macoki kwenda kũgweta nĩ ukombo, nĩ bondage, nĩ maũndũ marĩa magiragia mũndũ gũkorwo harĩa arĩ, nĩ maũndũ marĩa maimaga mũndũ freedom kana wĩyathi, nĩ maũndũ marĩa maheaga mũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo limitation,
macoki nĩ maũndũ marĩa magiragia mũndũ gũtũũra mũtũũrĩre wake, agatũũra mũtũũrĩre wa ngombo. Ngombo ndĩtũũraga mũtũũrĩre wayo, ĩtũũraga mũtũũrĩre wa mũmĩathi. Na ithuĩ rĩrĩa Mwathani okire gũkũ thĩ, okire agĩtũkũũra kuma moko-inĩ ma ũkombo wa Shaitani. Na assignment ya ngoma kana wĩra wa Shaitani gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gũtũma andũ matũũre na macoki. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambirwo mũtharaba-inĩ, thakame yake yaririe freedom, nake Shaitani agĩũka akĩnyita andũ ũkombo, akĩmaikia thĩinĩ wa macoki make. Thĩinĩ wa Biblia nĩ tũkuona nyamũ nyingĩ cianakorwo ikĩrutithio wĩra mũritũ na ikaga kĩndũ gĩgwĩtwo wĩyathi. We mũthikĩrĩria wakwa ũrathikĩrĩria wa Inoro mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, nĩma wĩna cioneki nene, wĩna meciria manene, no ndũrĩ wakinyanĩra maũndũ-inĩ macio wendaga. Tondũ Shaitani kĩrĩa ekaga, arĩkia kũmenya destiny ya mũndũ, ekĩraga mũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo delay. Delay nĩ kũhũthĩrĩria maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka wĩna mĩaka 40, ũgakoraga ona wĩna mĩaka 70 ndĩrĩ wakinya harimo. Destiny yaku ũrĩa Ngai akũmbire ũhana, Shaitani akamĩtua ndũgakinya hau. No nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai kwenda gũkũmĩrĩria kĩmwe, tondũ nĩ twamenya macoki nĩ ũkombo. Macoki nĩ maũndũ marĩa makũgiragĩrĩria gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka. Macoki nĩ kũhinyĩrĩrio, na gĩthũngũ tugaga nĩ gũtuĩka oppressed. Ndũrĩ na thauti, ndũrĩ na authority, ndũrĩ na identity yaku, na ndũratambũrwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. No he kiugo kĩhaha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 10 na kamũhari ga 27, kĩrĩa twanathomerwo nĩ nginya atungatĩri, gĩkauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, mũrigo ũrĩa mamwĩkĩrithĩtie nĩ ũgathengio ciande-inĩ cianyu. Mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda gũkwĩra ihinda rĩu rĩakinya nĩ ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Mwathani araria nawe. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiunangaga macoki. Tondũ mũthĩ ndĩrenda gũgũtongoria tũkĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aunange macoki mothe ma ngoma, aunange operation ciothe, aunange hinyĩrĩrio guothe, aunange kwaga gũtambũrwo gwaku. Nake Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩakinya, na rĩu ihinda rĩu nĩ ũmũthĩ, atĩ mĩrigo ĩrĩa mũkuithĩtio, mũndũ ũkuithĩtio mĩrigo athiaga kahora. Mũndũ ũkuithĩtio mĩrigo ndakoragwo arĩ na freedom. Mũndũ ũkuithĩtio mĩrigo kwĩ maũndũ atangĩhota gwĩka, atangĩhota kũhanyũka. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũgathengio ciande-inĩ cianyu. Mũndũ angĩkũnyita ciande nĩ agũikia thĩinĩ wa captive kana thĩinĩ wa ũkombo. No Mwathani arauga mũthenya ũcio wa ũmũthĩ atĩ mĩrigo ĩyo ĩ ciande-inĩ ciaku, Ngai no akũninĩre na aciehutie. Ndĩraria na mũtumia ũrathikĩrĩria, ena mũrigo wa mũthuri wake, ena mũrigo wa bamĩrĩ yake, ena mũrigo wa bũrũri wa Kenya, ena mũrigo wa wĩra wake. Nĩ kũrĩ na mũrigo wa mũthemba ũmũthĩ ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa kĩroho ũngiuga mũrigo ũyũ-rĩ nĩ ũnditũhĩire mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mũthenya ũcio wakinya, Ngai nĩ akeheria mũrigo ũrĩa ũkũritũhagĩra. Mũthenya ũcio wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, harĩa hothe ndĩraiguĩka thĩinĩ wa Inoro FM, ndahoya Ngai akũninĩre mũrigo na akũhũthĩrie mũrigo ũrĩa ũkuĩte matukũ maingĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ marĩ na depression tondũ mena mĩrigo ciande-inĩ ciao. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, narĩo icoki rĩrĩa mamwĩkĩrĩte ngingo riunangwo rĩthengio. Icoki, ũngĩkĩrwo icoki ngingo nĩ kuga nĩ wagithio freedom, nĩ wagithio wĩyathi. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ warũire wĩyathi, tondũ wĩyathi nĩ kĩndũ kĩa bata. Andũ me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mena mbia no matirĩ na wĩyathi, mena maũndũ manene na matirĩ na wĩyathi, me ihiko-inĩ na matirĩ na wĩyathi, me mawĩra-inĩ mega na matirĩ na wĩyathi, mena afya ya mwĩrĩ na matirĩ na wĩyathi. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, namo macoki, icoki rĩu rĩkĩrĩtwo ngingo-inĩ
riunangwo rĩthengio. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhoera we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, icoki o rĩothe rĩ thĩinĩ wa ngingo yaku rĩrĩa rĩrakũima freedom. Mũndũ angĩkorwo ekĩrĩtwo icoki nĩ ngoma kana nyamũ iria irĩmaga ingĩkorwo cirĩ na icoki itingĩhota kwĩhũgũra, cikoragwo cirĩ under control ya mũndũ ũrĩa ũracitongoria. Shaitani nĩ ekĩraga andũ a Ngai macoki, ona Jesu akuĩte nĩ ũndũ wa mehia maitũ agatwĩkĩra macoki. No ũmũthĩ ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkia Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ kiunangaga macoki ma ngoma. Thakame ya Jesu nĩ yunangaga macoki ma ngoma. No ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ maya. Hĩndĩ ĩrĩa Elija akorire Elisha agĩrĩma, arĩmaga na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ na macoki. Amwĩrire angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona hinya wa Ngai, cinamĩra wone ũhoti wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaku rĩa kunanga macoki ma mehia, macoki ma waganu, macoki ma ũici, macoki ma ũtharia na maũndũ mothe matakenagia Ngai. Tigana namo. Na niĩ nĩngũkũhoera ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa freedom. O ta ũrĩa mũndũ muohe agĩaga na freedom ahingũrĩrwo, o ta ũrĩa njaũ ĩgĩaga na freedom yarutwo kiugo-inĩ ĩthiaga ĩgĩtũhaga. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrahoera andũ mamirioni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũtũha ta njaũ, tondũ macoki mothe ma ngoma mairumi marĩa mothe ma generation manakorwo me thutha waku ndĩrenda gũkũrehera rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jehova. Kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rũirigo rũnene, nĩ kĩndũ kĩ hinya. Nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda gũkũnengera rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, nĩgetha riunange ciunangi ciothe cia ngoma na macoki mothe ma ngoma. We mũrwaru amũkĩra kũhona. Ndĩrenda gũkũhoera we wĩna cira, amũkĩra hinya wa Ngai ũrĩa unangaga macoki mothe ma ngoma. Na njoke ngũrĩkĩrĩrie kwĩre Ngai nĩ arĩ kĩhoto, na kĩhoto kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kunanga cira ũcio wĩnaguo, operation ĩyo wĩnayo, Ngai nĩ agũkũhe kĩhoto gĩaku. Ngĩkũhoera mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro FM mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, ndagũtigĩra kiugo gĩkĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku na Ngai, na nĩguo cira waku watuo. Na breaking news irauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩunangĩte macoki, tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩ na macoki ma ngoma. Na nĩ tondũ wa mathaa maitũ njĩtĩkĩria tu ngũhoere na ngwĩre wĩ mũrathime, ndagwo mũtungatĩri Kĩarie, na ngeithia andũ othe a CFF nĩ maranjigua gũkũ Gĩtengera. Tũkoretwo twĩna mahoya ma watches, na nĩ tũkoretwo tũkĩra Ngai aririkane bũrũri witũ wa Kenya, na macoki mothe ma ngoma marĩa me makanitha-inĩ na marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maunangwo ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda gũkũhoera we mũthikĩrĩria wakwa, na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo rũcinĩ rwaku rwakinya, tondũ Ngai na hinya wa thakame nĩ waunanga macoki ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke ngũhoere we mũthikĩrĩria wakwa, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 10:27 atĩ mũthenya ũcio wakinya nĩ ũkaunanga macoki na nĩ ũkeheria maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ andũ aku. Rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoera mũthikĩrĩria wothe, mũfanyi biacara wothe, na arĩa othe me matereba mothe, na bũrũri witũ wa Kenya, arĩa me Kenya na nja cia Kenya, nĩ ndamahoera kĩrathimo. Nĩ ndaunanga macoki ma hathara, ma maũndũ moru, ma irumi, ma ruo, ma mĩrimũ, macoki macio mothe ma ngoma, na ũndũ wa hinya wa thakame ya Jesũ. Macoki macio matirĩ na hinya. Na rĩu nĩ ndakũnengera cabi, thiĩ ũkarathimwo, ũkĩra ũkarute wĩra mwega. Nĩ ndakomandi rũcinĩ rwaku, ũkĩra ũtarĩ na macoki ma ngoma. We mũtumia ũrathikĩrĩria wĩ mũciĩ, ũkĩra wĩribaribe, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte. Ndaria kiugo kĩa Ngai na ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ, ũkĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kĩarie, toguo ndauga. Ũngĩenda ngũhoere, mũthĩ ndĩkoragwo kanitha-inĩ ngĩhoera andũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721579196.
0721579196 Kaya murathime na macoki mothe ma ngoma nĩ maunangwo na kuma ũmũthĩ nĩ ndagũtangathĩra wĩyathi wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thegi muno mutungatĩri. Asante sana. Ciugo thaka muno makiria wakorwo gĩtũnengereria Ngai wa muoyo kũrathima na gwĩke wega. Amen, amen. Asante. Nimeshukuru sana. Thank you. Asante sana. Ni mutungatĩri Reverend Kiarie kuma kanda wa CFF kũrĩ mwena wa Gĩtengera. Namba yake ya thimũ nĩ 0721579196. Ado wa Mokai. Munondo toyo arwaru magomete makanegena muno ya omorete odi makoiga manirire dawa icio nĩ nduru atĩ ciaga gũcenjio mũndũ egwĩcokera mũciĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgeni ona wa magegania kũigua mũrwaru akĩra ndagĩtarĩ ũrĩa kũmwĩka ũcio akwĩrire ũtũũro nĩ mũikũrũko nĩgetha negene ũguo nĩtũmagerio kidogo andũ gomokai tũnyue ndawa na irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka agerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Kurĩrĩria kana kwahota koguo gĩtũmi no gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arwaru taya hĩndĩ ĩrĩa wanateta nĩ maũndũ gũthũka wahoteka nĩ ndawa ũkoragwo ũtarenda kũnyua hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie ũgiũka harĩ Jesũ warĩ ũndũ waregete nĩũrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa nakwohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ gomokai irĩ ndawa na irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka agerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩrĩa ũrecirĩria gĩtũmi rĩarĩ igũrũ nayo rĩthi no ya mehia Namani arwara mango nerirĩria kũhona ndakemire nĩ kwĩrwo njegethambe Jorodani erĩraga Jehova Yekuono nene wake amũtũme njũĩ-inĩ ciende Meseki ndete andũ gomokai irĩ ndawa na irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Igũteta iria mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũcehwo mũrutwo njahĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu. Inyuĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake
noguo kiragĩrĩria rĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragia na mwaki andũ gomokai mũyenda wona irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Asanti sana na Hashon Maina ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno makĩria nĩ kĩambĩrĩria kĩa rwĩmbo rũrũ. Ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio? Mũno toyo arwaru magomete makanegena mũno aingĩ ao morĩte wodi makoiga manĩrĩire ndawa icio nĩ ndũrũ atĩ ciaga gũcenjio mũndũ egwĩcokera mũciĩ. Ũndũ ũyũ nĩ mũgeni ona wa magegania kũigua mũrwaru akĩra ndagĩtarĩ ũrĩa kũmwĩka ũcio akwĩrire ũtũũro nĩ mũikũrũko nĩgetha negene ũguo nĩtũmagerio kidogo. Asanti no akwĩrire mũtũũro nĩ mũikũrũko nĩgetha ũkenegene nĩtũmagerio kidogo. You know arwaru gomokai tũnyue ndawa na Hashon Maina TBT Evergreen rotukinyire wega ciarĩte wega thaa 11 na dakika 51. Na tũgĩthiĩ na mbere wega gũgĩthererũka ikereka rĩrĩ itũ rĩa kerĩ ndagĩka no nini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩtiri hatabarĩra itũ arĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka kenda na nĩ wega mũthikĩrĩria niĩ ingĩkĩrora gũkũ gwa 22989 ndagĩka imwe tu nĩgetha ndũgakiuge Wanjirũ gũtũmĩire ndũmĩrĩri na ndũnagĩmĩthoma tũtũmire ndũmĩrĩri citũ na tũtinagĩcigua. Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church kũrĩa Kĩrĩnyaga blessings ona sister Jemu makĩrathimo mwĩna Jerome Kombozi na Jane Wambui Manaba wa Bahama geithĩka mũno asanti sana. Paulo Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ Gĩthĩnji wa Thumani wa Njohi Peter wa kũrĩa Ngoingwa mwena wa Maram Thika Eunice Njũgũna wa CFF Gĩtengera Terry Ann Njoroge wa kaunti ya Murang'a ya kũrathimĩra mũthenya waku mwena wa Gĩcika Biũ Cowgirl ona Danin K wa Hope City rũcinĩ rwega Nancy nĩtũkenaga onawe ũgĩtũtũmĩra message kũrĩa kwa WhatsApp. Thengiũ mũno mwarimũ Karuki wa Acroad Aboni Moiga. Asanti sana mzee Magijogo na mũndũ gwĩtwo Kĩmĩtĩ Mũrĩu na mũndũ gwĩtwo Jaba wa Makutano Sister Jemuma. Thengiũ mũno makĩria njĩtĩkĩria tu hutie rũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo mwarimũ Jagoni and the entire team manĩgetha ngĩrĩki tarĩ thirĩ. That's the TBT. Asante sana tukirĩkĩrĩria TBT Thursday mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa Mwathani. Ikari rĩrĩ nĩ Mwathani rũgĩtũkinyĩra wega ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 54. Ino ndagĩka 6 na team Hagaria tũgũkorwo tũkĩmatigĩra mũciĩ ũyũ nĩ wega tũngĩgĩthoma Isaia 4
muhari wa mbere Isaia inya muhari wa mbere na Gatho Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara no Salvation na member ithika rushini agakiuga kiugo na Isaia inya muhari wa mbere tukamenya ni urikite gukinya ho na rĩrĩ muthenya ucio andũ aja mugwanja makanyita mũndũ mũrume ũmwe mamwĩre atĩrĩ turĩrĩaga irio citũ ithuĩ ene na twĩheage nguo no ureke twĩtanagio nawe twehererie thoni citũ. Isaia inya muhari wa mbere yakora igu atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo atumia mũgwanja makegwatĩra mũndũ mũrume ũmwe makamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrĩcaragia irio na tũkegũrĩra nguo no rĩrĩ reke tũtuĩke atumia aku nĩguo twehererie gĩconoko kĩrĩa gĩtũkorete. Kanitha tuge ameni. Amen. Nikiugo kĩega mũno kĩu nĩ kiugo kĩrarĩa piu gĩtigia ũkenia je na mwaki na arĩa angĩ kwanza hau harĩrĩ atĩreke twĩgũrĩre irio na twĩgũrĩre nguo no ũreke tũtuĩke atumia aku nawe nĩgetha twehererio kĩ ona na tũtirĩ thĩna ona twakorwo twĩ mũgwanja. Atirĩ thĩna by the way reke ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ marĩa mahithe kũrĩ imenyi na njũgĩga Matukuine macio niĩ ndigakorwo kuo. Thank you so much. By the way ugakorwo kuo makinyu matukumo aya makinyu urahora na thuri all of a sudden urachange horera very nice horera wetagwo Wanjirwa Fausto no wetikire tukorwo Fausto mugwanja twitanagio na Fausto turi mugwanja imandiko maiga hari ona hinya kidogo ciro ndangĩtĩkĩra ngera na ndimo ciro ndangĩtĩkĩra. Thank you so much. No rĩu rĩ mwĩre yũmĩrĩrie mũthenya nĩ ũrakinya na nĩ ũrakia matukũ nĩ magoka he Biblia ndiamenya nĩ ibuku rĩrĩkũ ndiuka nĩ Amos 8 atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngakinyĩria bũrũri ũyũ ng'aragu na ti ng'aragu ya irio kana nyota wa maĩ no nĩ ng'aragu ya kũigua kiugo kĩao kĩa Jehova. Have a good one. Bye bye. Thank you so much. Asante sana muthikĩrĩria wa Inoro gena muthenya mwega rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa nyuto. Asante sana tugakwendithĩria TBT ya kĩrathimo twĩtagwo Wanjirwa wa Fausto. Good day. Nĩ ngatho muthikĩrĩria asante sana twĩ haha rũcinĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ nawe na muthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwambia na rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani rwa mũndũ ũgwĩtwo Joan Wairimu. Nikiama
tumwitaga Joan Wairi Mumuhujia ruboro atukinyiria wega thinashara cia rucini ukiri mwega rucini. Good morning muthikiria wa Inoro FM tariki 18 mweri wa kenda mwaka wa 2025 ni kahinda kega ga kunyitanira na muhya wa maina atuthomera mohoro na njira nguhi tucoke tuingire thiini wa tafarira ya kuhagaria miro. Good morning o haria hothe ngikorwo ri gia na muthenya mwega thinashara mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro Oroshine. Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayu ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucine wa Tuginotana. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ni araneirie ati thirikari ni yohotorete guteithurana ngucanio cia migunda kuria mwena wa gicua-ini. Ruto roiga thirikari irongoreirie kuheana taito 30,000 kuria ikari niguo kuhomahotithia kwigwatira migunda na njira ya watho. Ni mwerekero nyititwo mbaru ni atongoria kaunti ya Mombatha toria turamenyithio ni mwandiki witu kuu gicua-ini Francis Madi. Thirikari iri na mubango wa gucabithia taito cia migunda iria itahuthikaga mwena wa gicua-ini. Tongoria bururi akiuga bunge ni hitukitie kigina gia ciringi bilioni 3.8 niguo gukinyaniria mubango uyu. Akiaria mwena wa Chani gicigo-ini kia ubunge gia Changamwe, mutongoria wa bururi niwe Mugathe William Ruto oigite riri ni rimwe ria makinya maria thirikari iratacokia kunina mathina ma migunda gicua-ini. Nimepeleka mambo ya budget kule bunge na wamepitisha shilingi bilioni 3.8 3.8 billion ya mambo ya kutoa hati miliki, kulipa absentee landlords, ndio tuweze kubadilisha watu wa pwani kutoka uskota wawe ndio wenyeji. Oho ni athiete na mbere na kuga mwena utongoria wa gicua-ini ni megukorwo makigura migunda ya ene matariho niguo kunina thikuta migunda-ini iyo. Na tumekubaliana na Speaker Kingi na Waziri Joho na Waziri Mvurya na Wizara ya Ardhi ya kwamba